Theophilus TV, Murata Wagai. Damu ya Yesu yaweza
Kristo katika madhabahu katika biashara yako. Tangaza damu ya Yesu Kristo katika familia yako. Tangaza damu ya Yesu Kristo katika ibada ya siku ya leo. In the name of Jesus Christ. Yaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, yaweza mambo yote.
Ukiwa njiani ukikuja, tangaza damu ya Yesu Kristo. Wakilisha damu ya Yesu Kristo katika barabarani. Wakilisha damu ya Yesu katika nyumba yako. Wakilisha damu ya Yesu Kristo katika madhabahu haya. In the name of Jesus Christ, speak the blood of Jesus. Speak the blood of Jesus. Speak the power of the blood of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ina nguvu. Damu ya Yesu ina mamlaka. Damu ya Yesu inakomboa. Damu ya Yesu inasamehe. Damu ya Yesu inarejesha. Tangaza damu ya Yesu Kristo popote ulipo katika jina la Yesu Kristo. Ukiwa jiani, tangaza damu ya Yesu Kristo. Ukiwa nyumbani, tangaza damu ya Yesu Kristo. Ukiwa hapa kwa madhabahu, tangaza damu ya Yesu Kristo. Ukiwa hapo nje, tangaza damu ya Yesu Kristo. In the name of the Lord, the King of glory, we declare the blood of Jesus. We declare the blood of Jesus. We declare the blood of Jesus upon this altar. In the name of Jesus Christ, we declare the blood of Jesus upon our families. We declare the blood of Jesus in the Lord when your people are coming. We declare the blood of Jesus even the outside the church. Katika jina la Yesu Kristo, natangaza nguvu ya damu ya Yesu. Natangaza nguvu ya damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ambayo ina nguvu, tunaitangaza siku ya leo. Tunatangaza damu ya Yesu Kristo. Tuna speak the blood of Jesus. We speak the blood of Jesus. We declare the blood of Jesus. My Father and my God, we ask the sprinkling of the blood of Jesus katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ambayo iko na nguvu kuliko damu ya kondoo na mbuzi, ambao watu ambao wanaabudu sanamu wana sacrifice. Oh God, the King of glory, we have the better sacrifice which is the blood of Jesus, ambao ni damu ya Yesu Kristo. Na ndio ambao tunatangaza siku ya in the name of Jesus, tukibomoa madhabahu yote ya shetani, tukiharibu madhabahu yote ya shetani katika jina la Yesu Kristo, kwa familia zetu, kwa generation yetu, in our country Kenya. In the name of Jesus Christ, we declare in the name of the Lord, in this sacrifice of today, by the blood of Jesus, there shall be freedom. By the blood of Jesus, there shall be forgiveness of sin. In the name of the Lord, katika jina la Yesu Kristo, by the blood of Jesus, there shall be healing. In the name of the Lord, by the blood of Jesus, oh God, in the name of the Lord, miracles, signs and wonders. Oh God, the King of glory, we be testified in the name of Jesus Christ. Ndio maana siku ya leo tunatangaza damu ya Yesu Kristo. Nikio muthenya wa mothe turatangatha thakame ya Yesu Kristo. Nikio muthenya wa mothe turaria hinya wa thakame ya Yesu Kristo. Andu othe ni marikitie kuohoro kwitukira thakame ino. Nikio turamitangatha muthenya wa mothe. Familia sito, Jehovah God, we declare the blood of Jesus katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu inene mema. Damu ya Yesu inene mema katika madhabahu haya siku ya leo. In the name of Jesus Christ, whatever we shall declare, oh my Father and my God, through this blood of Jesus, let there be freedom katika jina la Yesu Kristo. Whatever we shall lose through this blood of Jesus, we declare that let there be freedom katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambao tutamfunga kupitia damu ya Yesu Kristo, na wacha ifungwe milele katika jina la Yesu Kristo. Tunafunga magonjwa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunafunga poverty by the blood of Jesus katika jina la Yesu Kristo. Tunafunga mapepo yote kwa damu ya Yesu Kristo. And we declare in the name of the Lord, damu ya Yesu Kristo katika
katika madhabahu haya, katika in this realm and in this atmosphere of Jadhaine, tunatangaza damu ya Yesu in the name of the Lord, in the name of Jesus. Na wote mfalme wa wafalme ambao wanajishikanisha na sacrifice of today, we declare the blood of Jesus. Oh God, in the name of the Lord, damu ya Yesu Kristo ifanye kazi juu ya maisha yao in the name of the Lord, katika jina la Yesu Kristo. Damu hii ndio tunatangaza, damu hii ndio ambayo tunatangaza katika jina la Yesu Kristo. We come here to declare the blood of Jesus. We have come here to declare the power of the blood of Jesus. We come here to declare the freedom, oh God, the King of glory, that comes over Father through this blood, katika jina la Yesu Kristo. My Father, we know through your curse, Jehovah Father, oh my God, the King of glory, Jehovah Father, the King of glory, wakaturushubishwa msalabani, my Father, ambayo inasipula kasa, Jehovah Father, in the name of the Lord, tuliodolewa kasa katika jina la Yesu Kristo. Through your stripes, oh God, the King of glory, oh my Father, mapigo yote ulipigwa 40. Tunatangaza ya kwamba Yesu Kristo tumepona katika jina la Yesu Kristo, because you are the Lord of Lords, oh God, the King of glory, and through that one sacrifice, my Father, you are sent unto your people, my Father and my God, they have received freedom katika jina la Yesu Kristo. Tunaharibu sacrifice zote ambazo ni za ule mwovu, sacrifice zote ambazo zimeundwa, ambazo zimejengwa katika misingi yetu. Siku ya leo tunaziharibu, tunazibomoa, oh God, in the name of the Lord. Madhabahu yote ambayo imejengwa katika area ya Jadhaine na katika country yetu ya Kenya, we declare by the name of Jesus and the blood of Jesus Christ, let it be broken katika jina la Yesu Kristo. Tunavuja kila chain zote ambazo zimefunga watu kwa damu hii ya Yesu Kristo katika jina la Yesu, and we proclaim for freedom, and we declare for freedom in the name of Jesus, and we declare today by this blood of Jesus, it is the day of freedom. Ni siku ya kufunguliwa kwa damu ya Yesu Kristo, and with this sacrifice of Jesus, tunatangaza katika jina la Yesu Kristo kutakuwa na kufunguliwa in the name of the Lord. Wengi ambao wamefungwa, oh Jehovah Father, in the name of Jesus, in our families, in our areas, in the street, in our country Kenya, in our village, by this blood of Jesus, siku ya leo natangaza kuna kufunguliwa, kuna kusamehewa kwa dhambi, kuna kuokolewa in the name of Jesus Christ, kwa sababu damu ya Yesu ina nguvu na mamlaka, na hata siku ya leo ni bichi na inafanya kazi. Oh God, in the name of the Lord, katika jina la Yesu Kristo, na damu ya Yesu Kristo haiwezi linganishwa na damu ya yote ile. Oh God, the King of glory, because the blood of Jesus is the blood of King of glory, is the blood of the Lord Jesus, and this is what we proclaim, and this is what we declare katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Vifungu zote, chains zote, we break them by the blood of Jesus. Every chains, every mountains, every hidden laws, oh God, the King of glory, by this blood of Jesus, I break them, I break them, I break them katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila vifungu zote za giza ambazo zimeachiliwa katika spiritual realm ya Kenya, by the blood of Jesus Christ, by the blood of Jesus Christ, I break them, I break them, I
break them, I break them, I break them in the name of the Lord. I declare the freedom of God katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Mungu, oh God, the King of glory, Jehovah Father, overflow in this meeting katika jina la Yesu Kristo, and by the blood of Jesus, let the result and manifestation be seen in the name of the Lord. Katika jina la Yesu, watu wakifunguliwa, viwete wakitembea, watu wakiponywa, watu wakiokolewa, watu wakisamehewa, mambo makubwa yakifanyika, generation curses zikiharibiwa. Oh God, the King of glory, mapepo ya witchcraft ikivujika katika jina la Yesu Kristo, kupitia damu hii ambayo ya Yesu Kristo, ambayo tunatangaza siku ya leo, na kupitia sacrifice ambayo tunatoa siku ya leo. Oh God, the King of glory, ambayo tunaishikanisha na damu ya Yesu Kristo. Oh God, in the name of the Lord, in the name of Jesus Christ, let this manifestation to be seen today katika jina la Yesu Kristo. Oh my Father, my Father, oh God, in the name of Jesus, overflow in the name of the Lord. Let your power overflow in the name of the Lord. Let your power overflow in this meeting in the name of Jesus. Let the glory of God overflow in this meeting. Just oh God, the King of glory, kama vile glory of God ambayo ilikuwa inashuka in the tent of tabernacle katika jina la Yesu Kristo. Na hata siku ya leo naitisha hiyo glory, naitisha hiyo glory ishuka siku ya leo, naitisha hiyo glory ishuka siku ya leo, and to fill this place and to fill this mountain katika jina la Yesu Kristo. Oh my Father, my Father, oh my God, my God, rakiriri wagai oharuka muthanya wa mothe na kuihura handu haha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Oh God, in the name of the Lord, Jehovah Father, in the name of Jesus, kama vile glory of God, oh my Father, was coming upon Moses, na alipokuwa akionekana, his face was shining. We declare the name of Jesus that this glory to come in this altar, na kila mmoja ambaye atakanyanga madhabahu haya, Jehovah Father, my God and my God, their life shall shine, their face shall shine in the name of Jesus. Their areas of joy shall shine, their areas of business they'll be shine katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni Mungu na wewe ni Mungu mwenye nguvu. Zidhirisha siku ya leo, zidhirisha in this mountain ya kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu, ya kwamba wewe unatenda mambo makubwa, ya kwamba wewe unafungua, oh God, the King of glory, ya kwamba Yesu Kristo unafufua hata wafu. In the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, zidhirisha siku ya leo. In the name of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, my Father and my God, we know God, the King of glory, Jehovah Father, it is by your Holy Spirit. Everything, Jehovah Father, the King of glory, is done in the name of Jesus, and we ask Jehovah Father, Holy Spirit of God, Jehovah Father, to manifest today in this altar, oh God, the King of glory, because not by might, it is not by power, but by the Holy Spirit of God, in the name of Jesus Christ, our Father, katika jina la Yesu Kristo. Tawara siku ya leo, tawara Roho wa Mungu, tawara siku ya leo, tawara Roho wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo, because Jehovah Father, you are faithful God, because Jehovah Father, you are glorious God, and you are the Lord of Lords, and you are faithful Father, in the name of Jesus Christ, our Father, katika jina la Yesu, we worship you, we give you glory. Thank you, Jesus. Re
gotuaga minyororo kwina hinya retone Jesu kwina hinya retone Jesu kwina hinya
Jesus. Tangaza damu ya Yesu Kristo in the name of Jesus Christ. Tangaza damu ya Yesu Kristo in the name of Jesus Christ, and break every chains in your territory, in your areas, in the name of Jesus, in your cities, in the name of the Lord. Katika jina la Yesu Kristo, tangaza nguvu ya Yesu Kristo na kuvuja kila chains zote ambazo zinafunga huduma ya Mungu in your territory, in your cities, in the name of Jesus Christ. Oh my Father, my God, we declare the name of Jesus in Nairobi City, in the name of the Lord. We break every chains, every hindrance that they hinder your gospel, in the name of Jesus Christ. We break them by fire, we break them by the name of Jesus in our territories. We declare in the name of Jesus every chains to be broken, every chains to be broken. Tangaza city yako, tangaza area ya kwenyu katika jina la Yesu Kristo, na kuvuja kila chains zote, kila nila zote katika jina la Yesu Kristo. Tangaza kunawiri, tangaza neno la Mungu, tangaza kingdom of God in the name of Jesus. Plant the kingdom of God. You are the Jeremiah of today, wewe ambao umeitwa siku ya leo to tear, to overthrow, to destroy and to plant the kingdom of God. This is what you have been called today. Tangaza siku ya leo, oh God, in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, katika madhabahu haya ya Theophilus Church, in the name of Jesus, tunatangaza in the name of the Lord, in the name of Jesus Christ, kupitia madhabahu haya, oh God, in the name of the Lord, watu, oh God, the King of Glory, wafunguliwe, every chains to be broken, in the name of Jesus, in all cities, oh God, the King of Glory, katika jina la Yesu Kristo, in Thika Town, in Nakuru City, oh my Father, in Mombasa, in Nairobi, oh God, the King of Glory, in Machakos, oh God, the King of Kings, tunatangaza katika jina la Yesu, every chains to be broken, katika jina la Yesu Kristo. Let all chains, oh God, in all counties 47, katika jina la Yesu Kristo, oh my Father, to be broken, katika jina la Yesu Kristo, and the gospel of God to be preached in the name of Jesus. We love freedom in the name of the Lord, katika jina la Yesu Kristo. Tangaza chains zote zifunguliwe, kwa sababu neno la Yesu Kristo lina nguvu na mamlaka, lina nguvu na ushindi. In the name of Jesus Christ our Father, we declare in the name of the Lord, let all chains to be broken, let all chains to be broken, in the name of Jesus, in the name of the Lord, in the name of the Lord, in the name of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo. Na siku ya leo kuwe na ushindi mpya, kuwe na ushindi mpya, kuwe na ushindi mpya, kuwe na ushindi mpya kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza in the name of Jesus, in today my Father, let there be victory, let there be victory. We declare the victory of the Lord in the name of Jesus. We declare the victory of the Lord katika jina la Yesu Kristo, and we plant the kingdom of God in the name of the Lord, katika jina la Yesu Kristo, in the name of the Lord. We overthrow in the name of Jesus, we tear down, we destroy every kingdoms of evil in the name of the Lord, every kingdoms of darkness we overthrow, we tear down, we destroy, oh God, the King of Glory, katika jina la Yesu. And in this time, idarere mudhamaki, toada dhamaki waku na hinya waku, theino areto rea Jesu Kristo, utuki wako dhamaka kumanya na reu, in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Na ibada ya siku ya leo, oh my
my Father, my God, reka ũthamaki waku ũtuĩke wa kũhandwo thĩinĩ wa andũ aku Jehova Ngai, na thĩinĩ wa ndũrĩrĩ ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ ũthamaki wa nduma nĩ ũrĩkĩtie gũthira, nduma nĩ ĩrĩkĩtie kwehera, rĩu ũtheri ũcangarũrũke na ũtheri ũtuĩke kũingĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tweheria nduma thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, tweheria nduma thĩinĩ wa kaunti citũ ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, na twatangatha ũtheri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, ũtuĩke wa gũthamaka, ũtuĩke wa kũruta wĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndatangatha ũtheri wa Ngai, ndatangatha ũtheri wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thamaka mũthamaki mwene hinya wothe, thamaka na hinya waku Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oh my Father and my God, katika jina la Yesu Kristo. Oh Lord, in the name of the Lord, tuĩka wa gũthamaka, tuĩka wa kũruta wĩra, tuĩka wa kwĩonania thĩinĩ wa ndungata ciaku, na ũrĩa wĩtĩte thĩinĩ wa Theophilus Church, pastor ciothe a Theophilus Church, bishop ũrĩa twĩna wa Theophilus Church, ona founders aitũ, God the King of Glory, ArchBishop John Githiri na Reverend Rachel, in the name of Jesus Christ, thamaka igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thamaka, oh God the King of Glory, thĩinĩ wa ũtungata wao, twatangatha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesu Kristo, tũtikũhingĩrĩrio in the name of Jesus Christ. Twatangatha in the name of the Lord, injiri yaku mũthamaki no ĩgũthiĩ na mbere, no ĩgũpenya Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nacio ndũrĩrĩ ciothe nĩ cikũhonokio kũhĩtũkĩra rĩĩtwa rĩaku, tondũ we wĩ Ngai mwene hinya wothe. We no watũmire Peter, Jehova Father, gwĩ Cornelius ũrĩa warĩ Gentiles in the name of the Lord, nĩgetha Gentiles Jehova Father matuĩke a kwamũkĩra ũhonokanio, na rĩĩtwa rĩaku Jehova Ngai rĩtuĩke rĩa kũgocwo. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ twaria hinya waku Jehova Ngai igũrũ wa Theophilus Church, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩthiĩ na mbere na gũtherema, na rĩthiĩ na mbere na kũgocwo thĩinĩ wa ndũrĩrĩ ciothe, cituĩke kũmenya atĩ we nĩwe Ngai, na cituĩke kũmenya atĩ we nĩwe wĩ hinya mũingĩ, atĩ we nĩwe wĩrutagĩra wĩra na ũkahotana Jehova Ngai, we nĩwe ũrũaga mbara na ũkahotana Jehova Ngai. Oh my Father and my God, rĩku rĩĩtwa rĩaku Jehova Ngai rĩtuĩke rĩa gũtĩo, rĩtuĩke rĩa gũtĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesu Kristo, tondũ we wĩ Ngai mwene hinya, wĩ Ngai ũhotaga, wĩ Ngai ũtũũranagia, wĩ Ngai ũrũaga mbara, wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ aku Jehova Ngai, wĩ Ngai ũmenanagia andũ aku Jehova Ngai, ũkamarũĩrĩra kinya me gatagatĩ-inĩ ka mwaki, ũkamarũĩrĩra thĩinĩ ũkinya wa irima Jehova Ngai. Oh my Father and my God, ana me mũkuru-inĩ wa gĩkuũ, we nĩwe mahotagĩranagĩra na ũkamarũĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũrũĩrĩre rĩu mũthamaki, tũhotanĩre Jehova Ngai, ikũra injiri ĩno Jehova Ngai ya kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, nĩgetha ĩtuĩke ya gũpenya, na ĩtuĩke ya kũingĩra matũũra mothe, na ĩtuĩke ya kũingĩra city ciothe, na ĩtuĩke ya kũingĩra thĩ ng'ima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ we wĩ Ngai mwene hinya, wĩ Ngai ũtũũraga tene na tene, wĩ Ngai ũtũũranagĩria andũ aku Ngai. Ndagũtĩĩa, ndakwĩnyihĩria, ndakwambararia mũthamaki wa thamaki, ndauga nĩwe Jehova Ngai ũtũũraga tene na tene. Oh my Father and my God, ũtũũraga tene Jehova Ngai, hakuna mwingine aliye kama wewe, na kutukuza nasema ni asante. Pokea sifa na utukufu in the name of Jesus Christ.
in the name of the Lord. Continue to worship God. Continue to praise the Lord. The Lord of God is here. The Holy Spirit of God is here. Go ahead and worship Him. Dinapena kumugosha, dinapena kumutugiria. Niarekite gikaraine giake, niarekite kuharuka na mwaki, niarekite kuharuka na hinya wake. Mugosha na umwabararie, muthathaie na umutugirie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtwagũthathaiya, nĩtwagũtũgĩria, nĩtwakwambararia. Wĩ Ngai mwene hinya, wĩ Ngai mwene ũhoti. Twagũtĩa rũciinĩ rũrũ, twagũtĩa rũciinĩ rũrũ. Na Ngai mũthamaki wa thamaki, nĩ ũndũ wa hinya waku, nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Jehova Ngai, nĩ ũndũ wa thamaki waku ũrĩa ũrĩkĩte gũtũkinyĩra na ũrĩkĩte Jehova Ngai kũharũrũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagũtĩa, ndakwambararia, ndakwĩnyihĩria, ndakwĩnyihĩria. Ndauga nĩwagĩrĩire kũgocwo na ningĩ kwambarario. Amũkĩra ngumo na ũgooci, amũkĩra ngumo na ũgooci. Ciothe Jehova Ngai nĩwe Ngai twanengera, ciothe Jehova Ngai nĩwe Ngai twambararia. Oh God, in the name of the Lord, twakwengera ũgooci wothe, twakwambararĩria mũtũrĩre witũ arĩ we, twambararia moko maitũ tukiuga nĩwe Ngai. We nĩwe ũtũũraga tene na tene, we nĩwe mũthamaki witũ, we nĩwe Ngai mwene hinya wothe. Ndagũtĩa, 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 ndakwambararia, ndakwambararia, ndakwambararia. Nĩma we wĩ Ngai, we nĩma we wĩ Ngai, nĩma we nĩ ũtwaranagia, nĩma we Ngai ũtũrũagĩra mbara, nĩma we wĩ Ngai wĩ mwena witũ. Twakũgoca na ningĩ twakwambararia, twagũtĩa Jehova Ngai, twakwĩya ũgooci wothe. Amũkĩra ngumo na ũgooci, amũkĩra ngumo na ũgooci. We wĩikaire gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki na gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Jehova Ngai, amũkĩra ũgooci wothe, amũkĩra ũgooci wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na Ngai, nĩ ũndũ wa riri waku, na Ngai, nĩ ũndũ wa ũhotani waku. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Pokea sifa na utukufu kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu. Mudemba mwega.
Niki akupete riri ose wena guo. Niki akupete gikeno kiu wena kio. Niki atumite wingire gikaro giki. Niki atumite okoro handu haha. Niki atumite ukioga irathimo iria arekereirie. Mutiano mwambararia ruci-ini ruru. Ndakwambararia ndagotea. Ndakwenyihiria Nima wewe Ngai. Wewe Ngai Jehova Ngai. Toni utwaranite hamwe na ithuĩ. Ũgaturũĩrĩra mbara nditũ. Ũgatuonia wendo waku. Ũgatuotanĩra mbara nditũ. Jehova wewe Ngai. Kũngĩtwanarigwo nĩ ũrĩa tũgwĩka. Twanakinya mũico. Nowe Ngai mwena hinya wothe. Wonoka na ũgatuhonokia. Wonoka Jehova Ngai na ũgatũruta mathĩna-inĩ mũthamaki. Twagũtĩa rũci-inĩ rũrũ. Twagũtĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Twagũtĩa Mother Prayer mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova Ngai tũkĩririkana mawĩko marĩa ũtwĩkĩire. Maũndũ marĩa Ngai ũtuonetie. Jehova Ngai wendo ũrĩa ũtuonetie. Hinya waku Jehova Ngai ũrĩa ũrekereirie thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku. Mahonokanio maku Jehova Ngai marĩa ũtũhonoketie. Twagũtĩa tũtingĩriganĩrwo Jehova Ngai nĩ ũgũcokeria ngatho tondũ we wĩ Ngai mũthamaki mũnene wa ita. Wĩ Ngai Jehova Ngai ũtũũraga tene na tene. We wĩ Ngai Jehova Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩhuana tawe ana gũtirĩ wa kũringithanio tawe nawe. Jehova Ngai wĩ mũthamaki. We wĩ mũnene wa ita. Athamaki na andũ a thĩ manatũũkĩrĩra. Jehova Ngai nowe tondũ wĩ mũthamaki wa athamaki. Ũgoka na ũgatũhonokia. Ũgoka na ũgatũrũĩrĩra. Ũgoka na ũgatũhotanĩra. Tũtingiuga nĩ hinya witũ. Jehova Ngai tũtingĩũra gĩthũri. Nowe wĩ Ngai mwene hinya wothe. We nĩwe wĩyonanĩtie. We nĩwe ũkoretwo hamwe na ithuĩ. Ana wĩna hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Twakwambararia twagũtĩa. Nĩma we wĩ Ngai. Jehova Ngai wĩ Ngai. Na wĩ mwaki ũcinaga. Mwaki ũninaga. Jehova we wĩ Ngai. Mũrũthi wa Juda. Wararama. Oh God, the King of glory. Oh my God. Thũ ciothe cikera. We wĩ Ngai. Jehova Ngai ũrũagĩra andũ aku. Oh my Father. Guoko gwaku kwĩ hinya wa gũtambũrũkia. Thũ ciothe cikera. Jehova we wĩ Ngai. Twakwambararia. Twakwĩnyiheria. Tũge wewe mũthamaki. Tũge wewe Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩhuana tawe. Wanaringa Jehova Ngai. Oh my Father ciama iria-inĩ tune. Ũgathondeka njĩra kwĩtũkĩra hinya waku. Jehova Ngai wĩ mũthamaki. Wĩ mũthamaki wa thamaki. Wanaruta maĩ. Oh my Father ihiga-inĩ. Jehova Ngai wĩ mũthamaki. We atũũraga tene na tene. Wĩ Ngai mwene hinya wothe. Wĩ Ngai ũtũũranagĩria andũ aku. Ndagũtĩa. Athamaki manarauka. Na Jehova Ngai. Oh my Father, my God. Magokĩra kiugo gĩaku. Na Jehova Ngai waneonania. Ũkĩonania kwĩ mũthamaki Nebukadnezar. Ũkĩonania kwĩ mũthamaki Dailasa. Oh God, the King of glory. Oh my God. Na ũkĩonania kwĩ Ahaba. We wĩ Ngai. Ndũngĩigananio na thamaki. Ndũngĩigananio na mũndũ o wothe. Jehova Ngai ndagũtĩa. Ndakwĩnyihiria. Ndagũtĩa rũci-inĩ rũrũ. Ndagũtĩa ndakwambararia. Oh God, the King of glory. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. We Emmanuel Ngai hamwe na ithuĩ. Ndagũtĩa Jehova.
Jehova ndagutia Ngai mwene hinya wothe ndakwambararia ndagutia Jehova Ngai gutiri Ngai ukwana tawe. Oh God, in the name of the Lord, oh Jesus Christ our God, we worship you, we honor you. Gutiri Ngai ukwana tawe Jehova Ngai, we wagwetigiro Jehova Ngai, we wakwenyeria, we wagotea, we wakwambararia. Oh God, the King of glory, nekio twagotea, nekio twakwenyeria, nekio twagwenyeria, nekio Jehova kautugawe Ngai. Oh God, the King of glory, Israel Jehova Ngai. Oh my Father, my God, man of God Jehova Ngai, nimeuka kwa batakilimaine otoria Musa bataga nawe Jehova Ngai wanaumena na kwa na marurume sena sisi isigetigera we wagwetigira muthamaki we inyamuike. Oh God, the King of glory, oh my Father, kwa sia kuna marurume. Oh God, the King of glory, Jehova Ngai, the King of glory, redia siara rama. Oh God, the King of glory, siona nagia hinya wako noti wako Jehova Ngai. Niwega wewe Ngai mwene hinya wothe twagutia ruci-ini ruru tukiuga wewe Ngai hamwe na ithe tukiuga we Ngai ibada ya muthenya wa mothe tukiuga Jehova Ngai we no rathamaka tukiuga wewe Ngai Jehova Ngai. Oh my Father, my God, muthenya wa mothe uria rathamaka ibada ino no ni urarutira wira wake thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Towe ni uraruta wira wako, we ni urahonokania, we ni ureka maundu manene. Ndagutia ndakwenyihiria naga Ngai ni undu wa hinya waku Jehova. Rima yantarabaraba yando rika yantarabaraba riantakaririaka rikidini makuria aterere mashandara mahande riantakuriri bagadia. I declare Jehova Father, hinya waku Jehova Ngai thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tondu wewe Ngai mwene hinya, wewe Ngai mwene hinya, ndakwambararia ndagutia ndakwenyihiria. Nwega Jehova Ngai, nwega Ngai mwene hinya wothe, amukira ngumo na ugoshi thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hakuna mwingine aliye kama wewe, pokea sifa na utukufu in the name of Jesus. Oh God, the King of glory, kanua gaitu ni ukugosha, ngoro citu ni ciuguthathaia, ni ciukwambararia muthamaki. Oh my Father, my God, in the name of Jesus Christ, ni tugukurugira Jehova Ngai na tuge we Ngai mwene hinya wothe. Ndakwambararia ndagutia thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nwega Ngai we muthamaki, nwega Ngai tondu wi Ngai, nwega Ngai tondu wi Ngai mwene hinya wothe. Ndakwambararia ndagutia. Asante Mfalme, asante Roho wa Mungu. Irima kayantiririantirisha lararabaha rikitigirika yande umashanda mahandi kirimagadaya. I declare rima shanda rabahando. Asante Mfalme, asante Yesu, because your Father ni undu wa riri waku, ni undu wa hinya waku, ndakugosha ndakwambararia. Nwega Ngai, nwega Jehova Ngai, nwega muthamaki wa thamaki, nwega Ngai Jehova Ngai. Twagutia toriria waruka Jehova Ngai, nionagia andu aku Jehova Ngai. Toriria waruka muthamaki wa thamaki, andu aku Jehova Ngai ni makomborago. Toriria waruka Jehova Ngai, niyuragia andu na iheo njeru. Ndakwambararia ndagutia. Asante Mungu, hakuna mwingine aliye kama wewe. Thank you Jesus.
twohana twacokia ngatho. Haleluya. Amen. Ndenda kurekeria kiugo gĩa utangulizi thĩinĩ witũ na thĩinĩ wa atmosphere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Haleluya. Our ArchBishop na our dad nĩ atwĩrire atĩ nĩ mũthenya wa kũruta igongona nĩ ũndũ wa ndũrĩrĩ. Praise the name of Jesus. Bishop Githiri ndaiguire gĩtwo ubumba. Ĩtagwo ubumba. Praise the name of Jesus. Nĩ igongona rĩrutagwo nĩ ũndũ wa andũ arĩa matoĩ Ngai kana ndũrĩrĩ. Praise the name of Jesus. Na ngĩnyitithania na igongona rĩu gũthoma thĩinĩ wa Jeremiah chapter 1 nĩgetha tũmenye nĩkĩ twĩ haha. Praise the name of Jesus. Nĩkĩ tũkire mother prayer ya mũthenya wa ũmũthĩ. Hallelujah. Ndikana nĩtũkinyĩte thĩinĩ wa Jeremiah chapter 1 from verses 1. Na nĩ ndĩ na Biblia ya Gĩthũngũ na ngũthoma na Biblia ya Gĩthũngũ na kiugo kĩa Ngai gĩgakiuga ũũ. The word of Jeremiah son of Hilkiah, one of the priests at Anathon in the territory of Benjamin. The word of the Lord came to him in the 13th year of the reign of Josiah, son of Ammon, king of Judah, and through the reign of Joachim, son of Josiah, king of Judah, down to the 5th month of the 11th year of Zedekiah, son of Josiah, king of Judah, when the people of Jerusalem went into exile. The word of the Lord came to me saying, praise the name of the Lord. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩ mũndũ wĩtagwo Jeremiah, na mũndũ ũyũ arĩ wa umri wa kĩndũ arĩ young person. Praise the name of the Lord. So arĩ na mũndũ umri wa mĩaka 13-12 years. Praise the name of the Lord. Na kiugo kĩa Ngai gĩgĩũka thĩinĩ wa Jeremiah ũrĩa aretwo son of Hilkiah. Na kiugo kĩa Ngai gĩkiuga ũrĩa Ngai amwĩrire. Verse 5. Before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I set you apart. I appointed you as a prophet to the nations. Praise the name of the Lord. No nĩguo Ngai aruga mũthenya wa ũmũthĩ. Hallelujah. Atĩ nĩkĩ tũkĩte haha? Ngai aratũririkania atĩ we ndakũĩ ũtanaingĩra nda ya mamu wanyu. Praise the name of the Lord. Ũtanarĩ na kĩndũ gĩtagwo conception kana conceiving. Praise the name of the Lord. Hĩndĩ ĩyo Ngai akauga atĩ nĩ ndakũĩ na ndakũĩ atĩa atĩ wĩ mũnabii. Praise the name of the Lord. Wa mabũrũri. Hallelujah. Na koguo nĩguo Ngai aratũririkania mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩũka kũruta igongona rĩa gũkombora ndũrĩrĩ, nĩ gũkombora arĩa matoĩ Ngai na arĩa mohetwo thĩinĩ wa family citũ na territory citũ thĩinĩ wa cities citũ. Ngai aratũririkania atĩ we nĩwe Jeremiah mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai nĩ agwĩtĩte agĩkũririkania. Praise the name of the Lord. Atĩ niĩ nĩ ndakũĩ ũtanombo nda ya mamu wanyu. Mũthenya twa ũmũthĩ mother prayer ya mweri wa 11 mweri 3 thĩinĩ wa 2023 nĩ ũgakorwo Theophilus Church-inĩ. Praise the name of the Lord. Na ũgakorwo kuo ũkĩruta igongona na igongona rĩrĩa ũgakorwo ũkĩruta igongona rĩa ndũrĩrĩ tondũ we nĩwe wĩtĩtwo ũkombore ndũrĩrĩ cianyu cia kwanyu. Praise the name of the Lord. Koguo Ngai agatũra atĩrĩrĩ, before I formed you in the womb I knew you. Before you were born I set you apart. I appointed you as a prophet of the nations. Praise the name of the Lord. As a praying Lord, I say, I do not know how to speak. I am only a child. Praise the name of the Lord. No nĩguo andũ aingĩ marauga. Hallelujah. Atireku niĩ kwĩre. Yes, nĩ twetwo nĩ ArchBishop John Githiri wa Theophilus Church Jatha-inĩ. Praise the name of the Lord. Na Theophilus Church thĩinĩ wa thĩ yothe nĩke founder. Hallelujah. Atĩ nĩ aratwĩtire na aratwĩra atĩrĩrĩ, mũthenya wa mweri 11 mweri wa 3 wa mweri wa 11 nĩ gũgakorwo na igongona rĩa gũkombora. Praise the name of the Lord. Ndũrĩrĩ. Hallelujah. Na akauga atĩrĩrĩ, rekungwĩra niĩ kungwĩra ndiĩ kwaria na ndikondĩ talkative we.
Praise the name of the Lord. Ananyo na gwituru gwa satigo gwo. Ruraje agombare gwituru. Andu aitu othe. Hallelujah. Mohetuku ne ndawa cia kurebia. Ingihota ati kumakombora. Hallelujah. Nire kungwire hoete thikũ 40 ka fast na gũtirĩ ũndũ wonekete, koguo gũgũkorwo atĩa atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo gwĩkomboro ndũrĩrĩ. Praise the name of the Lord. Icio nĩcio cigwatia andũ aingĩ maregwatia. Hallelujah. Atĩ niĩ ndĩ mũnini mũno na ndĩrerora kiugo gĩkĩ ngarora atĩ Jeremiah Ngai amwĩrĩte, Ngai akamumĩra face to face akamwĩra rekũngũĩre we mũnabii wa mabũrũri. Agacoka wĩrĩtwo we mũnabii wa mabũrũri ũkauga atĩ niĩ ndĩ mũnini mũno na ndiĩ kwaria. Praise the name of the Lord. Ngeuria tigaba ningĩrĩtwo ndĩ mũnabii wa mabũrũri. Hallelujah. Ingĩrĩ Canada, Asia ngiuga Jesũ nĩ mwathani. Hallelujah. Na nĩkĩona mũthenya ũmũthĩ ndĩ haha tondũ nĩndĩkĩtie kũmenya ndĩ mũnabii wa mabũrũri. Hallelujah. Ndirĩ kana we nĩ ũrĩkĩtie kũmenya wĩ mũnabii wa mabũrũri. Praise the name of Jesus. Warĩkia kũmenya wĩ mũnabii wa mabũrũri, wĩra ũyũ tũraruta mũthenya wa ũmũthĩ ũkũruta wĩna ũguũrio. Praise the name of the Lord. Tondũ andũ nĩ megũkũrwo, andũ nĩ mekuohorwo na andũ nĩ mekuona ũhotani wa Ngai. Praise the name of Jesus. Nake Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, but the Lord said to me, do not say I am only a child. You must go to everyone I said you to and say whatever I command you. Do not be afraid of them, for I am with you and I will rescue, declares the Lord. Praise the name of the Lord. Koguo akĩmwĩra ndũgetigĩre, thiĩ kũrĩa guothe ngũgũtũma. Praise the name of Jesus. Tondũ niĩ Ngai nĩngwĩonania hamwe nawe na nĩngũkorwo hamwe nawe. Praise the name of Jesus. Koguo twaruta igongona rĩa ũmũthĩ rĩa ũbumba. Hallelujah. Glory ya Ngai ĩkũharũrũka igũrũ ritũ na Ngai nĩekwĩonania gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Praise the name of Jesus. Na kũrĩa guothe tũgũthiĩ andũ nĩmekuona ũhonokanio wa Ngai. Hallelujah. Ikwĩtũkia igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ndĩretĩkia andũ nĩmekuohoro. Praise the name of Jesus. Ũrĩhĩtũkaga street-inĩ ũguo andũ makuona makahonoka matahunjĩirio. Hallelujah. Tondũ nĩ tũrĩkĩtie kũmenya ũguũrio ũrĩa tũraruta mũthenya wa ũmũthĩ, igongona rĩrĩa tũrarekereria mũthenya wa ũmũthĩ. Praise the name of Jesus. Tũgathiĩ na mbere atĩ hau verse 9 thĩinĩ wa Jeremiah 1. Then the Lord reached on his heart and touched my mouth and said to me, now I have put my word in your mouth. See, today I appointed you over nations and kingdoms to uproot, to tear down, to destroy, to overthrow, to build, and to plant. Praise the name of Jesus. Koguo after Jeremiah nĩarĩkia kũmenya atĩ niĩ rekũngũĩre ndĩ mũnabii wa mabũrũri. Hallelujah. Na nĩngarĩkia kũmenya ũmũthĩ ta Daniel Maina wa Gĩtaũ. Praise the name of Jesus. Ndĩ mũnabii wa mabũrũri. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai akĩrekeria guoko gwake. Praise the name of Jesus. Twarĩkia kũruta igongona, Ngai arekeria guoko gwake ũrĩ ũkorwo na ũguũri wa kũmenya atĩ ke nĩ mũnabii wa mabũrũri. Guoko gwake gũkũmũhutia rũrĩmĩ-inĩ rwake. Praise the name of Jesus. Na kuo mwaki wa Roho Mũtheru ũharũrũke. Hallelujah. Nakĩo kĩrĩa arĩaragia mwaki. Praise the name of Jesus. Kĩrĩa arĩrekeragia thĩinĩ wake nĩ mwaki. Hallelujah. Rĩaingĩra Mahoya-inĩ ũguo itũra rĩake rĩothe rĩgatuĩka rĩa kuohoro. Praise the name of Jesus. Kuo Ngai akĩmũhutia rũrĩmĩ rwake na akĩmwĩra nĩngũgũ-appointĩte ti over village. Hallelujah. But over kingdoms and over nations. Hallelujah. Koguo hinya ũrĩa ararekereria ũmũthĩ to wa njatha-inĩ. Hallelujah. To wa kwanyu Naikuru, to wa kwanyu kũrĩa Thĩka. Hallelujah. To wa kwanyu kũrĩa Machakos na kũrĩa Flyover na kũrĩa gwitũ Mtwapa. Hallelujah. To wa kũu tu no Ngai ararekereria hinya igũrũ wa thamaki. Praise the name of Jesus. Na igũrũ wa mabũrũri. Hallelujah. Gũtiramakania athamaki acio mena icoka cihuana atĩa, mena hinya ũhuana atĩa, mena matharaita mahuana atĩa, no hinya ũrĩa Ngai arekĩra kanua-inĩ gaitũ, kĩrĩa tũrĩaragia athamaki nĩ marĩkĩgĩtĩaga. Praise the name of Jesus. Na kĩrĩa ũriugaga athamaki nĩ megũgĩtĩĩa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Hallelujah. Tũgakĩrwo atĩrĩrĩ atĩ tũhetwo hinya igũrũ wa mabũrũri na igũrũ wa kingdoms wa ku uproot. Hallelujah.
kweta kwa fruit na giko etago kumunya. Praise the name of Jesus. Kogo nituhetwo hinya wa kumunya. Hallelujah. Kogo kuria turathi kuma tauma haha twarikia kuruta igongona ni ndiretĩkia wakinyaga kwanyu. Praise the name of Jesus. Maundu maria mana handwo itura rianyu kana kwanyu magongona maria mana handwo kwitukira hinya uria kuma naguo haha. Praise the name of Jesus. No kumunyuka kumunyuka na meri thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hallelujah. Na ni ndiretĩkia hakwa kuria kwana handwo gwitũ magongona ma witchcraft magongona macio mothe. Hallelujah. Kwitukira hinya uria urarekerio kigongona-ini mothe ni maathi kumunywo thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndiũ nĩkĩ kĩhandĩtwo kwanyu. Hallelujah. O thiini wa territory kana thiini wa cities kwĩna maroho marĩa mahandĩtwo. Hallelujah. Tarĩu ndĩrarorire ndĩrona mũtu hapa kũhandĩtwo magongona make ũreretheca ũguo ndawa oika statue. Hallelujah. Koguo rĩikara ũguo ndũngĩgwa na ndũngĩinama na ndũngĩkatia na wĩtoro. Hallelujah. Koguo mau nĩ magongona ma ngoma marĩa mahandĩtwo. Praise the name of Jesus. No twaruta igongona rĩrĩ tũraruta mũthenya wa ũmũthĩ magongona macio mothe twakinyagithia kũgũrũ gwitũ kũu no kũmunyũka mekũmunyũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hallelujah. Ndĩrona atĩ ha ĩrauga atĩrĩrĩ and to tear down. Hallelujah. To tear nĩ kũmomorania. Hallelujah. Koguo nĩtũhetwo hinya wa kũmomorania. Praise the name of Jesus. Koguo magongona mothe na mothamaki ma nduma marĩa mahandĩtwo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na thĩinĩ wa cities na thĩinĩ wa regions citũ ciothe tũracimomora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kũhĩtũkĩra igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Hallelujah. Koguo ũbumba ũcio tũraruta mũthenya wa ũmũthĩ wĩna hinya mũingĩ mũno. Hallelujah. Nĩ ndĩrakenera mũno nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ na Ngai arathime ArchBishop nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩigua revelation ĩno ya Ngai na akamĩtĩa. Praise the name of Jesus. Koguo tũkĩruta igongona rĩrĩ menya atĩ kwĩna magongona maramomorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hallelujah. Kwĩna territory ciramomorwo, kwĩna kingdoms ciramomorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hallelujah. Harĩa ũtarĩ wakĩra nĩ ũrakĩra. Praise the name of Jesus. Irĩma iria ũtarĩ wahamba ciramomorwo ũrĩthia ũhĩtũkĩte hatarĩ kĩrĩma. Hallelujah. Tondũ Ngai nĩ Ngai na nĩ Ngai wĩna hinya mũingĩ na nĩ Ngai guoko gwake kwĩ hinya mũingĩ. Praise the name of Jesus. Na kiugo kĩa Ngai gĩgathikagio atĩrĩ and to destroy, gũthũkangia. Hallelujah. Koguo gũthũkangia nĩ kũnina biũ ũndũ matakonekana rĩngĩ. Hallelujah. Koguo tũkũgũithia tu na kũmomora nĩ kuonania ũkinya destroy kĩndũ kĩu gĩtirĩ ndĩkanoneka gĩkonekana rĩngĩ thĩinĩ wa generation yaku na thĩinĩ wa territory cianyu. Praise the name of Jesus. Kwĩtũkĩra hinya ũrĩa tũramũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Hallelujah. Nĩ ndĩrauga gwitũ ndĩkana ũchai nĩ wathiĩ no nĩ kwarĩ na ũrogi. Hallelujah. Anti yakwa na andũ anatũgeria gũtũroga no Ngai no mwega. Praise the name of Jesus. Tondũ agĩtũrogete mũthenya barigici gakaruta nguo na gũthiĩ na nyũngũ. Hallelujah. Nete ageria kũgũtha nyũngũ yatũke. Praise the name of Jesus. Ndio tondũ ndakĩmenyete Ngai no ndiakĩmenyete mũno. Ndamenyire ũndũ ũcio ndũngĩtũ affect twĩna Jesu Kristo. Hallelujah. Ndiragĩtigĩra kuuga ũguo tondũ anake nĩoĩ. Hallelujah. Tondũ ndiretigĩra ngoma. Praise the name of Jesus. Ati kiugo kĩngĩ gĩgakiuga to destroy. Hinya ũcio wa witchcraft gwitũ ũrĩa wanakorwo kwĩtũkĩra igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ to gũthũkanga ona ndũkaiguo gwitũ tene na tene. Praise the name of Jesus. Tondũ nĩ tũrũgamĩte ithenya na rũgamĩte ithenya rĩa territory yaku, cities yaku na thĩinĩ wa region yanyu na family yanyu. Praise the name of Jesus. Reke kĩa mũico igĩrĩ cia mũico nĩ ithatũ to overthrow. Praise the name of Jesus. Overthrow na Gĩkũyũ gwĩtagwo atĩa? Nĩ kwagarara kana nĩ gwĩka atĩa? Gũthiĩ igũrũ kwagarara. Praise the name of Jesus. Koguo nĩ tũro overthrow kingdoms, territories, cities. Praise the name of the Lord. Harĩa tũtarĩ twakinya thĩinĩ wa gospel. Hallelujah.
Tawira Ngai ni mutu hapa ni drama overthrow yothe. Hallelujah. Theophilus ni ariugaga thĩinĩ wa coastal regions. Tondũ nĩ tũroverthrow. Praise the name of the Lord. Kingdoms and territories. In the name of Jesus. Kũhĩtũkĩra igongona rĩrĩa tũraruta mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Anawe tangatha kwanyu, kanitha kwanyu, Nakuru, kũrĩa gwĩtagwo Machakos, na kũrĩa kũngĩ gwĩtagwo atĩa Flyover, na kũrĩa kũngĩ gwĩtagwo Thika, na kũngĩ. Praise the name of Jesus. Na 44. Praise the name of the Lord. Atĩ nĩ tũroverthrow kũrĩa andũ arĩa matanakinya, ithuĩ tũrakinya na tũhĩtũke. Praise the name of Jesus. Kiki gĩtũkerwo atĩrĩrĩ, and to build, kũhanda. Hallelujah. Kuku kwĩna maũndũ merũ marahandwo marĩa matanakorwo kwanyu, matarĩ makorwo cities, na matarĩ makorwo kinya region ya kwanyu. Praise the name of the Lord. Marĩa matarĩ maiguo nĩ marahandwo mũthenya wa ũmũthĩ. Hallelujah. Kwanyu kwanatuĩka gũtigĩrĩ gwathomwo, anga andũ makinya standard 8 magatiga thukuru. Praise the name of the Lord. Ake majaga kũina hanini, mamĩa nĩ mamenya kũina hanini, magatiga kũina. Praise the name of the Lord. Matirĩ makinya levels ya nations and to overthrow kingdoms. Praise the name of the Lord. No tũrera Ngai mũthenya wa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra igongona rĩrĩa tũraruta mũthenya wa ũmũthĩ. Kwĩna maũndũ merũ marahandwo. Praise the name of the Lord. Koguo kwĩna ini erũ marahandwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, na to aini tu a njatha-inĩ, no nĩ aini mekwambaraga thĩinĩ wa mabũrũri mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ona ahunjia, kwĩna ahunjia maraciarwo mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa tu matekũhunjia haha. Hallelujah. Arĩa marĩkaga conference ĩroko nĩ andũ ta 100,000 na makaga kũiganĩra. Hallelujah. Na matirĩhunjagia Kenya tu, marĩhunjagia bũrũri wothe. Hallelujah. Wega gũkorwo na ũguũrio nĩ haku, nĩ nĩguo prophesy ndĩra-prophesy. To mũthenya wa Sunday ndagaithirio ũnabii, na rĩu nĩ ũnabii ndĩraruta wa kwamũkĩra nĩ haku. Hallelujah. Ngai nĩ Ngai. Kĩa mũico nĩ to plant. Praise the name of Jesus. Kwĩna build nĩ gwaka na plant nĩ kũhanda. Praise the name of the Lord. Koguo nĩ tũramũkĩra hinya wa kũhanda. Praise the name of the Lord. Na kĩrĩa tũrahanda mũthenya wa ũmũthĩ, ona njiaro ciaku nĩ cikarĩra. Hallelujah. Ndũrahanda atĩ we ũrĩa wĩ iki, nĩ generation and generation. Ndaririkana mũthenya ũngĩ tũraragia na Apostle Ruben, na twaragia ũhoro wa generation blessings. Tukiaria ũhoro ũcio tũrauga atĩ Ngai nĩ ambararagia mũndũ ũmwe thĩinĩ wa family, na ũrĩa ambararia arũgama wega akamenya atĩ kĩ nĩ ketĩtwo atĩ akombore family yao. Praise the name of the Lord. Kĩrĩa amũkagĩra kĩrĩa yao nĩ generation na generation. Praise the name of the Lord. Gũtangĩmĩa rũciaro rũngĩ rũke rũthũkie kĩrĩa ahandĩte. Praise the name of Jesus. Koguo kĩrĩa ũrahanda mũthenya wa ũmũthĩ to we tu ũgũkĩrĩa, gĩkũrĩo nĩ ciana ciaku, ciana cia ciana ciaku, na andũ othe arĩa a generation yanyu. Praise the name of the Lord. Koguo wamũkĩre hinya ũcio tũkĩruta igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Hallelujah. Ko tũgũkĩra igũrũ tũtongorie na worship ĩmwe. Nĩ njĩtĩkĩtie kiugo gĩoka tũgĩprofesa ũkinya thĩinĩ wa mahoya. Hallelujah. Gĩoka tũgakĩingĩra thĩinĩ wa mahoya tũgakĩaria, tũgakĩactivate. Praise the name of Jesus. Ko tũgũkĩra na igũrũ tũheo worship ĩmwe, tũgũcoka nĩ tũkũhoya kiugo kĩu, and then Pastor Mwai. Nĩ pastor? Pastor ũcio ũngĩ araingĩra. Pastor Mwai nĩ egũka nĩgetha oerere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũhengere worship twarie kiugo kĩa Ngai. We mwega Jesu, we mwega, we mwega Jesu, we mwega, we mwega Jesu, we mwega, we mwega Jesu, we mwega.
ukombora andũ anyu, ukombora territory cianyu, ukombora andũ anyu na family yanyu na bũrũri witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai mwene hinya wothe, twerekereria harĩ we Ngai, twerekereria harĩ we mũthamaki wa thamaki, tũkĩmenya atĩ we nĩ mwega Jehova Ngai, tũkĩmenya atĩ we nĩ mũtugi, tũkĩmenya atĩ we nĩ hinya mũingĩ, nĩ ũtũcagũrĩte mũthenya wa ũmũthĩ, ũgatũthura Jehova Ngai, na ũgatũtua Jehova Ngai a kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũrute sacrifice Jehova Ngai ya gũkomborithia andũ aku Jehova Ngai na ndũrĩrĩ ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na ithuĩ twerekereria harĩ we Ngai, twekerana ngoro citũ harĩ we, tweheana meciria maitũ harĩ we, tweheana mĩĩrĩ itũ harĩ we Jehova Ngai, tweheana indo citũ ciothe harĩ we Ngai, mũthamaki mũnene wa ita, tũkĩruta igongona rĩa ũmũthĩ twarĩ tũrĩkĩtie kũmenya ti rĩa kawaida, nĩrĩo solution ya family citũ, nĩyo solution ya kanitha waku, nĩyo solution ya bũrũri witũ wa Kenya, nĩyo solution ya region citũ na village citũ na territory citũ na generations itũ. Mũthamaki wa thamaki, tũrĩkĩtie gũkũrana na tũkagĩa ũguũrio igongona rĩrĩa ũbumba, tweheana harĩ we Jehova Ngai, tũkĩrĩruta Ngai, tweheana harĩ we Ngai, ngoro na meciria na mwĩrĩ itũ na hinya witũ wothe, twawĩiga kĩgongona-inĩ Jehova Ngai mũthamaki wa thamaki, tũkĩheana ta sacrifice, tũkĩrutĩra mũthamaki wa thamaki nĩ ũndũ wa generation itũ na nĩ ũndũ wa Jehova Ngai ndũrĩrĩ citigĩ ci bũrũri-inĩ witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, na nĩ ũndũ wa kingdom na nations. My Father, my Father, my God, twerekereria kĩgongona-inĩ gĩaku, tweheana kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova Ngai, tũkĩte mũthamaki wa thamaki kũrehe mabũrũri maitũ Jehova Ngai, kũrehe kingdom citũ Jehova Ngai, kũrehe mathamaki marĩa marathamakia Kenya, kũrehe bũrũri witũ Jehova Ngai, kũrehe itũũra ritũ mũthamaki wa thamaki, kũrehe ciaro citũ mũthamaki mũnene wa ita, ona kũrehe city citũ mũthamaki, ona makanitha maitũ mũthamaki wa thamaki Jehova Ngai. Rĩtĩkĩra Ngai, ĩtĩkĩra igongona rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ĩtĩkĩra igongona rĩrĩ tondũ Ngai nĩ tũkũreheire, nĩ tũkĩte narĩo Jehova Ngai. O mũndũ nĩ okĩte na igongona rĩrĩa arehete nĩ ũndũ wa Jehova Ngai wa ndũrĩrĩ, mũthamaki wa thamaki Jehova Ngai. Twakũhoya, igua ihoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ, igua mathathaina maitũ Jehova Ngai, igua Jeremaya ũyũ Ngai ũrĩa ũmũitĩire maguta na ũkamũcagũra. Oh God, in the name of Jesus, tũigua mũthamaki, tondũ nĩ ũtwĩkĩrĩte ciugo kanua-inĩ gaitũ, nĩ ũtwĩkĩrĩte mwaki mũthamaki ũrĩa nĩguo solution ya thĩ. Twakuoya Jehova Ngai kwĩtũkĩra igongona rĩrĩ, reku hinya waku wonekane, reku ũhoti waku wonekane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, reku ũhotani waku wonekane, reku ũkomboro waku wonekane thĩinĩ wa bũrũri witũ na generation itũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, tondũ we wĩ Ngai, wewe mũthamaki, wewe mũnene wa ita thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Reku rĩrĩa tũrĩrũgamaga Ngai tũkĩarĩria kingdoms cigatũiguaga, rĩrĩa Ngai tũrĩrũgamaga Ngai tũkĩarĩria nations cigatũiguaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, tũkĩrũgama matũũra-inĩ maitũ tũkĩmarĩria mũthamaki, reku Ngai magatũiguaga, tũkĩarĩria family citũ Ngai, reku Ngai magatũiguaga, nĩgetha Ngai Jehova Ngai rĩĩtwa rĩaku rĩteo, tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ, na ũgekĩra mwaki Jehova Ngai, ũkaruta rũrĩmĩ rwitũ Jehova
Jehova Ngai nigetha tutuage nigetha tuthukagie twetha tumamorania God the King of Glory magongona mothe ma nduma na turikie kuhanda uthamaki waku Jehova Ngai thĩinĩ wa generation ĩno Ngai na thĩinĩ wa thĩ ĩno Ngai ũtũhete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo koguo mũthamaki wa thamaki rekereria hinya waku igũrũ ritũ rekereria hinya waku igũrũ ritũ mũthamaki nĩgetha wĩra ũyũ ũtũhete Jehova Ngai thĩinĩ wa mabũrũri maitũ Ngai God the King of Glory ũtuĩke wa kũrutĩka na ũtuĩke wa gũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo kĩrĩa Ngai ũtũhete oh my Father kĩrĩa Ngai ũtwĩtĩire oh Lord in the name of Jesus rekuonekane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tondũ we wĩ Ngai wawe mũthamaki we atũũraga tene na tene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo my Father, my God, wĩonanie kwĩ Jeremiah ũyũ wĩonanie kwĩ Jeremia ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wĩonanie Ngai atĩ we Ngai nĩ watwĩtĩte atĩ we Ngai nĩ watwĩtĩrĩria maguta na ũgaitĩrĩria kanitha waku na ũgaitĩrĩria ndungata ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ndagũtĩĩa ndakwambararia oh God you are faithful God oh Lord Jesus you are good God you are precious Father we love you oh God there is none like you Jesus gũtirĩ Ngai ũngĩwana tawe Ngai thank you Father thank you Jesus Christ no Ngai nĩ ũndũ wa ũhotani waku no Ngai nĩ ũndũ wa ũhotani waku no Ngai tondũ wĩ Ngai Jehova Ngai ũrĩa wĩitĩirie Jeremia ũyũ maguta nĩgetha arute wĩra waku ndagũtĩĩa ndakwambararia amũkĩra ngumo na ũgooci wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũnene thank you Jesus thank you Father thank you Holy Spirit of God thank you Jesus thank you Father Jehova twakwambararia Jehova twakwambararia mũrũi bara wa kũgegania Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia
Jehova
bararia roshine roro. Mwereka inedako bararia roshine roro. Mwereka inedako bararia tumuadani. Mwereka inokakwa bararia nie. Nokaja manye nawe motora muoyo. Nokanegada babagai wako ujibue. Nokanegada gai wako kwa bararia tu. Mwereka iroshine roro. Nokakwa bararia muadani. Nokagienda gutongana nawe baba. Nokagienda kwaririo niwe. Nokagienda kurekerwo mehia na mawaganu makwa. Mwereka iroshine roro. Jehova ndakwambararia. Kaine ndakwambararia. Mwerera roshine roro. Ngai ndokajemania nawe. Nokagienda kuigua kuma kuri we. Nokagienda kugairwo niwe. Mwere roshine roro. Jehova ndakwambararia. Mwere kumari kwina wa ngoro yaku. Mwere ndakwambararia. Oi Jehova. Ndakwambararia Ngai. Oh, ndakwambararia Jehova. Ndakwambararia we wiki. Ndakwambararia we wiki. Ndakwambararia wetu. Ndakwambararia kihoti wa maundu mothe. Ndakwambararia munene wa nene. Ndakwambararia Jesu wakwa. Ndakwambararia Ngai wakwa. Ndakwambararia Jehova. Mwere ni arakuigua. Mwere ni arakuigua roshine roro. Ni arakuigua Ngai. Ndakwambararia Ngai kihoti. Ndakwambararia. Thank you Jesus. Jehova ndakwambararia. Jehova ndakwambararia. Oi bara wako gegania. Jehova ndakwambararia. Jehova ndakwambararia. Jehova ndakwambararia. Oi bara wako gegania. Jehova ndakwambararia. Jehova ndakwambararia. Jehova ndakwambararia. Oi bara wako gegania. Simama na miguu yako, mshukuru Mungu. Simama na miguu yako, mshukuru Mungu. Ina hinda rĩa kwĩra Ngai mwĩre tu thengio Ngai. Thengio Jehova nĩ tondũ wa presence yaku. Thengio Jehova nĩ tondũ wa presence yaku. Thengio Ngai witũ nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya ũrĩa tũkoragwo kĩrĩko nawe kĩa mweri. Atĩ nĩ tũgũcemania nawe Ngai witũ. Nawe Ngai witũ nĩ wĩharĩirie gũtũtuga na gũtũtungata. Ona kũhetũkĩra ndungata ciaku. Mũrungu nĩ warĩtie. Na rĩu ithuĩ twĩ haha nĩ tondũ wa kwamũkĩra. Asante Mungu wetu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa maneno yako. Mshukuru Mungu. Toa sauti yako. Wa thauti yaku ira Ngai witũ nĩ thengio. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa nginyagia hau ũtũkinyĩtie. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩwe tũcũthĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Tũcũthĩrĩirie hinya waku na roho waku. Tũcũthĩrĩirie ũguũrio waku. Tũcũthĩrĩirie wega waku Ngai witũ. Tũkire na kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene. We have come here expecting. We have come before your altar expecting. My God and my Father, I thank you for your provision.
Thank you, thank you. Mwira nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa ũheani waku. Mwira nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio waku. Mwira nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũratũtwarĩrĩria. Thank you for that dimension. Thank you for taking us to a new realm. Thank you Jehovah. Mwira nĩ thengio. Mwira nĩ thengio nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtũteithirie gũka, nĩ watwarĩria, nĩ ũratũririkania Ngai witũ atĩ Jehova Ngai nĩ gũtũcagũra ũtũcagũrĩte, nĩ gũtwamũra ũtwamũrĩte, na ti hĩndĩ watwamũra Ngai witũ watuonire na ũgĩtũrũkĩtie ũgĩtũharĩria tũtanagĩa thĩinĩ wa nda cia mami aitũ, ona tũtanoka thĩ ĩno, ona ũtanatũhonokia. Jesu mwega, nĩ watũĩ na nĩ woĩ tũrĩ a kũmomora, tũrĩ a gũthũkangia na tũrĩ a kũhurunja wĩra wothe wa mũcukani. Watwĩtire na ũgĩtũharĩrĩria. Mwĩra nĩ thengio Ngai tondũ wanjĩtire na ũkĩharĩria niĩ, na ũkeĩta rĩtwa rĩaku, njite jina rako. Wanjĩtire na ũkĩharĩria niĩ ndungata yaku Pastor David Mwai, wanjĩtire na ũkĩharĩria ona ndĩ ya mami wakwa, ndĩ ya mami wakwa, wanjĩtire na ũkĩharĩria no kĩndua wa kũmomora na gũthũkangia na kũhurunja mothamaki mothe ma daimono. Ũkĩnjĩta ũkĩndua mwe wa kũrũa na mũcukani, ũkĩnjĩta ũkĩndua mwe Jehova Ngai wa gũthaithanĩrĩra ũthamaki waku. I bless your name. I thank you my God. I thank you my God. Mshukuru huyu Mungu kwa matendo yake mkuu siku ya leo. Mshukuru huyu Mungu ni kwa ajili anazidi kutusongesha mbele. Mshukuru huyu Mungu ni kwa ajili anazidi kututakia mema. My God, my God, my God, my God, I thank you. My God, I thank you. Ndakũgoca na ndakwambararia niĩ ndĩ David Mwai, ndakũgoca ndakwambararia mwĩte na wĩgwĩte rĩtwa rĩaku. We mwĩra Ngai nĩ niĩ ndakũgoca, niĩ nĩ niĩ ndakũgoca, niĩ nĩ niĩ ndakwambararia. Ndakwambararia Jehova nĩ tondũ wa ũguũrio waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, atĩ Jehova Ngai wanjĩtire ũkĩharĩria tene mũno, ona rĩrĩa ndetugunyanagia ndoro-inĩ na gĩko-inĩ nĩ tondũ wa mũcukani. My God and my Father, ona harĩa ndaumĩrĩire harĩ na arĩa mena ũhinga ta wa mũici kana arĩa mategete nyoni. My God, my Father, no wanjũĩ Mũrungu ũrĩ tha, ona hĩndĩ ĩrĩa ndehũthĩtie mũno na ngenyarara, no wanjũĩ Ngai wakwa. My God, my Father, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wakwa wanguũranĩria, nĩkĩo wandirikania atĩ nĩ ũhete hinya na ũhoti na wathani, koguo ndikehũthie, ndikae kwĩnyarara rĩngĩ. Ihinda rĩa kwĩnyarara nĩ ithiru, na rĩu ihinda rĩa kuoya ucukani nĩ ikinyu, ihinda rĩa gũtoria nĩ ikinyu, ihinda rĩa kunanga na kũmomora na kũhurunja daimono iria cianaikarĩra mũtũrĩre wakwa, daimono iria cianaikarĩra famĩlĩ yakwa, daimono iria cianaikarĩra kĩheo gĩakwa, daimono iria cianaikarĩra ũtungata wakwa. This is the time. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũharagania ndũrĩrĩ iria cianaokĩrĩra ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa. My God and my Father, I thank you. I thank you for this revelation. I thank you for this reminder. I thank you. Mwambie asante. Cokeria Ngai ngatho rĩo hau ũrĩ. Mũrĩrĩre Ngai ũkĩmwĩraga nĩ thengio Ngai wakwa, nĩ thengio mũnyũmbi, nĩ thengio mũtũra muoyo, Ngai wa Isiraeli. Wewe mũtheru mũno, ũrĩ mwĩhokeku mũno, ũnyendete ũguo ndariĩ, ũnjũĩ Mwathani, ũnjũĩ na wonje wakwa, ũnjũĩ na ũhũthũ wakwa, na ũkanjĩhokera ũtungata. Ndĩrĩ mũhũthũ ũguo, ndĩrĩ mũhũthũ, ũkanjĩhokera ũtungata, ndariĩ oro ũguo ndariĩ. My God, my Father, kũrĩ monaga ndĩ mũraihu, angĩ makona ndĩ mũkuhĩ, kũrĩ monaga ndĩ mũirũ, angĩ makona ndĩ mwerũ. No, those are their opinion. Those are their opinion. Angĩ monaga ndĩ na wonje, monaga ndĩ na ũhũthũ, monaga ta itangĩhota, monaga ta itangĩkinyanĩra. But I thank you my God, nĩ tondũ wa kũndirikania kũrĩa wanjagũrĩire matiarĩ kuo, kũrĩa waniappointeire matiarĩ kuo. You appointed me, you selected me, you made me as a victor. Wanyũmbire na ũkĩharĩria ndĩ mũhotani, wanyũmbire na ũkĩharĩria ndĩ mũtoria, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Now I have come to realize this. I have come to realize that what you did in me was great, that what you did to me, you prepared me for the greatness, you prepared me to overcome. Arĩa manageria kũmomora
matire na thiri iyo aria manageria kuharagania matire na thiri iyo aria manageria kunina utungata uyu matire na thiri iyo aria manageria kwananga wira waku Ngai wakwa matire na thiri iyo aria manageria kuharagania kigongona giaku Ngai matire na thiri iyo no nie ne oguoreirie nikio ndakwira thengio nikio ndakwira we Ngai wakwa nikio ndakwira we mundu ereri nikio ndakwira niwe nyumite thutha niwe ndihokete niwe ngutura ndihokete Ngai nategemea nguvu yako nategemea nguvu yako Baba yangu. Ndio maana ninakushukuru, ndio maana ninakushukuru, ndio maana ninakushukuru. Thoshia muoyo wakwa citioe, thoshia muoyo wakwa itire na thiri ate Jehova uharĩrĩirie no ũkanjĩkĩra hinya, ũkahe hinya na wathani wa kũmomora na gũthũkangia na kwananga na kũhuruja, kũharagania mĩbango ya thũ, kũharagania wendi wa mũcukani, gũtira makania magongona marĩa manarutwo, gũtira makania mĩario ĩrĩa yanarekererio rĩera-inĩ ya kũhotithia, ya gũtũma njikare thutha, ya gũtũma nderethe, ya gũtũma hotwo. No nĩ atĩrĩrĩ Ngai wakwa, by your authority I overcome all. By your power you have given to me, by your authority that you have given to me, I'm more than a conqueror. I'm more than a conqueror. I'm more than a conqueror. Ugande makeria mamotoria, de makeria mamohotani, de makeria mamotoria, de makeria mamohotani. Ne todo wa hinya waku Ngai wakwa, ne todo wa wĩra ũrĩa waduteire Kalvari, de makeria mamohotani, ne todo wa njĩra Ngai wa matu-inĩ nĩ ũcũthĩrĩirie hotore Jeremia eroreire mũtĩ wa Armod. My God and my Father, ũguo nĩguo wĩroreire kiugo gĩaku, ũguo nĩguo wĩroreire ciĩranĩro ciaku, ũguo nĩguo wĩroreire mũbango waku igũrũ rĩakwa ũgĩkinyanĩra Ngai wa igũrũ. Thengio nĩ kweheria mathangania, thengio nĩ gũtũma ngetaũkwo, ndamenya niĩ njerekeire kũhotana. Gũtira makania nditi cia mũtũrĩre, gũtira makania moritũ ma mũtũrĩre, gũtira makania ihingo na mĩgĩko ya ndaimono. My God and my Father, ndarĩkia kũmenya Ngai wĩ matu-inĩ, wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, nĩ ũnjũthĩrĩirie nginya ndĩkie kũhotana, nginya ndĩkie gũkinyanĩra mũbango-inĩ ũrĩa wabangĩire itanagĩa nda mami wakwa. My God, my Father, thĩno ĩtanombwo Ngai nĩ wanjĩcirĩtie wega, warĩirie mahĩndĩ makwa, ũkĩgathĩkania, ũkĩharĩria ngoro ĩno, ũkĩharĩria meciria maya nĩgetha nduĩke mũhotani, nĩgetha nduĩke mũhotani. And therefore I thank you, I thank you Jesus, I thank you my God, I thank you my Redeemer, I thank you my Father, I thank you my Almighty God, I thank you Ebenezer. Ndagwĩta mũrũi mbara mũnene, ndagwĩta Ngai mũhotani, ndagwĩta Ngai mũtoria, ndagwĩta Ngai wa ihinda rĩkĩ. My God and my Father, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu na ndukoe tarĩ itherũ. Ũcio nĩ ũguũrio wa hinya kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ngai witũ agĩtũcerera na gũtũririkania atĩ niĩ nĩ Pastor David Mwaitĩũ nĩ gũthondekwo thondeketwo ngaharĩrio nĩgetha ndorie mahinya marĩa mathamakaga kwa mbarĩ citũ, mahinya marĩa mathamakagĩra ũtungata ũrĩa ndungataga, mahinya marĩa mathamakagĩra destiny yakwa. I have got that power and authority. I am made to overcome. I'm prepared to overcome. I am organized to overcome. My God has already made a way for me. My God has already arranged my victory. My God and my Father, Ngai witũ nĩ aharĩirie ũhotani wakwa, na ũhotani wakwa wĩho, na ũtorania wakwa wĩho already, nĩ tondũ nĩ kũheo hetwo hinya, nĩ kũharĩrio ndaharĩirio. Ngai akĩra Jeremia thĩinĩ wa Jeremia 1 na kwambĩrĩria kamũhari kemwe atĩ niĩ nĩ gũkũharĩria ndakũharĩririe. Kuoguo ndũkae gwĩtigĩra, ndũkae gwĩtigĩra, ndakũharĩrĩirie nĩgetha unangage, no thũkangagie, no haraganagie mothamaki ma nduma.
My God, my Father. Oh, yes, Lord. My God, my Father. My Mwirorari na muthikiriria thiini wa Theophilus TV. yes, Wendore wa Lord. kuhotwo, In wendore wa Jesus' name. guthira, My wendore wa Lord. kwiremwo. In Jesus' My God, my name. Father. My Thiini Jehovah. waku kwina hinya na uhoti wa kumomora na kwananga aria turi kigongona-ini gia Theophilus na aria twitanitio na kigongona giki na aria turi rungu rwa ArchBishop John Githiri mena Bishop Lesho wa Ngari tuoete hinya na wathani tugitangatha kigongona gia Theophilus tigia kwenyenyio tigia koinainio nigia kurugama nigia kwihanda nigia gutuikania mabururi kigongona giki nigia gukinyia injiri ituri ciothe cia thi and I declare this in Jesus mighty name, in Jesus mighty name. Tangatha uhotani wa kanitha wa Ngai, tangatha uhotani wa kanitha wa Ngai, tangatha uhotani wa kigongona gia Theophilus, tangatha uhotani wa ArchBishop John Githiri, tangatha uhotani wa Bishop Lesho wa Ngari, tangatha uhotani watungatĩri arĩa othe marĩ rungu rwa ArchBishop John Githiri na Bishop Lesho wa Ngari arĩa mekuo na arĩa megũka nĩ tondũ nĩ aharĩrĩtie nĩ Ngai nĩ maharĩirio Ngai already nĩ aharĩirie aruti wĩra wake arĩa mekwagithia hinya mũcukani arĩa mekwagithia hinya daimono arĩa mekwagithia hinya Leviathan arĩa mekwagithia hinya dragon nĩ aharĩrĩrie. We are meant to overcome. Harĩ othe twĩ haha na arĩa tũrathikĩrĩria twĩgũkuĩ na twĩ kũraihu tũgĩe na ũndũ wa gwĩtaũkwo na kwĩmenya tũharĩrĩirio tũtorie in the name of Jesus Christ. Ũmũthĩ twĩ kĩgongona-inĩ na ũtungata wa wĩra wa Ngai twĩharĩirie kũhotana na gũtoria tondũ tũrĩ aharĩrĩrie kũhotana na gũtoria rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. We nĩwe ũrarũgama ithenya-inĩ nĩ tondũ wa bamĩrĩ yaku, we nĩwe ũrarũgama ithenya-inĩ nĩ tondũ wa mũtũrĩre waku, we nĩwe ũrarũgama ithenya-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri, we nĩwe ũrarũgama ithenya-inĩ nĩ tondũ wa mwĩrĩ wa Kristo, we nĩwe ũrarũgama ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, nĩ tondũ wa ngombo cia Ngai, nĩ tondũ nĩ ũharĩrĩirio, nĩ tondũ nĩ wamũrĩtwo, nĩ tondũ you are well able, you are well able. Joshua na Caleb maugire we are well able. Nĩ tũgũtoria, nĩ tũkũhotana, nĩ tũgũtuĩkania, nĩ tũkwĩgwatĩra tondũ tũharĩrĩirio tũtorie mũcukani, tũharĩrĩirio tũhotane. Koguo we are well able because we have already been prepared by our God even before the creation of the earth. Our God predestined us for victory. Oh my God, Ngai witũ atwathĩrĩirie ũhotani na kuoguo twĩ makĩria mahotani ona tũgĩũka kũrutĩrwo igongona nĩ our ArchBishop. Gĩa na ũndũ wa kũharĩria ngoro yaku na meciria na gũciĩra niĩ ndĩ mũhotani, niĩ ndĩ makĩria ma mũhotani. Hallelujah. Abararia wĩtĩkio waku, wĩtĩkio ũkaga na kumana na kũigua, wĩtĩkio ũkaga nĩ tondũ wa kũigua na rĩu nĩ kũigua kiugo gĩkĩ na gũgĩtĩkia ũkambararia wĩtĩkio, naguo wĩtĩkio wa wambararia ũgeka maũndũ manene, ũkamomora thingo, ũkatuanga, ũgatuanga, ũkaharagania. Oh my God and my Father. Maandĩko ma Ngai macio tũgũthomagĩrwo thĩinĩ wa Jeremia 1 ũngĩthiĩ hau ũthiĩte na mbere ũkona atĩ Jeremia oririo nĩ Ngai nĩkĩ ũrona, nake akiuga atĩ nĩ kuona arona mũtĩ wa almond tree, nake agĩcokerio nĩ Ngai akĩmwĩra ũguo nĩguo njũthĩrĩirie kiugo gĩakwa, ũguo we ũrahota kuona na maitho maku. Hallelujah. Ũguo we Jeremia ũrahota kuona kamũtĩ na maitho maku. Ũguo nani nĩguo ndĩ Jehova Ngai ndĩrahota kuona kiugo gĩkĩ ndaria, kiugo gĩkĩ ndakũnengera, ndĩrahota gũkĩona kĩambĩrĩria gĩakĩo na ngona mũico wakĩo, ngona wakĩiyũkia kũrĩa gĩgũkũruta na kũrĩa gĩgũgũtwara.
Oh my God, you have got the potential. I tell you, you have the potential. You have power to overcome. Wedore mundu ora oguo, wedore wa kawaida, wewe muamure na we muthure, wewe wa utoria na uhotani kuhetokira ciugo iria riaragia. Mĩtĩ yothe nĩ ĩgũtuĩkanga, ndigi ciothe nĩ igũtuĩkanga, mĩtĩ ya ngingo nĩ ĩkwaũrwo kuma kũrĩ we, kũrĩ brothers ciaku, kũrĩ your sisters, kũrĩ arĩa mwĩtanĩtio nao. Ngai nĩ areka ũndũ nĩ tondũ waku we warĩkia gwĩtĩkia thauti ya Ngai, na thauti ya Ngai yaiga, ndũgetigĩre tondũ wĩ mũharĩrĩrie. Hallelujah, hallelujah. Thĩinĩ wa 2 Chronicles chapter 7 ũgĩthoma hau 14 maandĩko ma Ngai magatwĩra, if my people who are called by my name, they shall humble themselves. Oh my God, I shall heal their land. I shall answer their prayers. I shall listen to them. It is a conditional promise. My God, nikiraniro kia Ngai ati nawe no nginya ũkĩhingie. Praise the name of Jehovah. Ngai akĩra Jeremia, niĩ no nginya hingie ũguo ndarĩkia kuga. Ngai agokaga kwĩra thĩinĩ wa Chronicles ati wona wenyihia we no here mehia maku, Ngai ũyũ nĩ egũka ningĩ akũthikĩrĩrie. Hallelujah. Ũguo ti andũ othe mathikagĩrĩrio. Praise the name of Jehovah. No nĩ arĩa metereire kũnyiha maigue kiugo magĩathĩkĩre. Praise the name of Jehovah. Nake Ngai witũ akoiga, ngũka ndĩmathikĩrĩrie, ngũka njokie ihoya rĩao, ngũka ndĩmahonie, honie bũrũri wao. If my people who are called by my name shall humble themselves. Hallelujah. Niĩ ndĩ Ngai nĩ ngamathikĩrĩria. Niĩ ndĩ Ngai nĩ ngaigua mahoya mao. Niĩ ndĩ Ngai nĩ kũhonia ngahonia nginya bũrũri wao. Itũra rĩu rĩa ngoro yaku, itũra rĩu rĩa family yaku, itũra rĩu rĩa mũciĩ wanyu, itũra rĩu rĩa kũrĩa ũrutaga wĩra, matũra marĩa mothe Ngai akwĩhokeire, wĩna hinya na ũhoti wa kũmatoria. Wona warĩkia kwĩnyihia no thikĩrĩrie mũgambo wa Ngai. Wona warĩkia kwĩnyihia ũhere mehia. Wona warĩkia kwĩnyihia weherie ũrĩa ũĩ, weherie ũmũndũ waku, weherie meciria ma ũmũndũ, weherie mĩtaratara ya dini, weherie mĩkĩre ĩrĩa ĩkuo mabũrũri-inĩ. Wĩtĩkĩre, listen to the Lord. Wĩtĩkĩre, you listen to the voice of God, and you are there to the voice of God. You respond to the will of the Spirit of God now in the name of Jesus Christ. Ũmũthĩ tũratungatĩrwo na a new dimension. We are being taken to new dimension whereby many will be lifted up, whereby many will be taken to new levels in the name of Jesus Christ. Many will be healed, many will be transformed, many will be changed. My God and my Father, we okire weharĩirie atĩa? We weharĩirie na mwĩharĩrĩrie ũrĩkũ? Mwĩharĩrie ũrĩa weharĩirie naguo nĩguo ũgũtũma wamũkĩre. Mwĩharĩrie ũrĩa weharĩirie naguo nĩguo ũgũtũma kũgĩe na ũgarũrũku thĩinĩ waku. Mwĩharĩrie ũrĩa weharĩirie naguo nĩguo ũgũgũtua we mũndũ wa mũthemba ũhana atĩa? Wewe wa kũmomora kana we wa kũmomorwo? Wewe wa kunanga kana we wa kunangwo? Wewe wa overthrow kana we wa overthrow iwo? Hallelujah. I would rather we stand firm in the Lord. We are there to the word of God. Nigetha tũtuĩke andũ a kwamũkĩra hinya, hinya wa kũmomora, hinya wa gũthũkangia, na hinya wa gũteanĩria ũthamaki wothe wa nduma, ũthamaki wothe wa shaitani ũrĩa ũgeragia kwĩbanga nĩgetha ũtũtigithie kana ũtũhingĩrĩrie gũkinyanĩra ũrĩa Ngai witũ atũbangĩire thĩ ĩno ĩtarĩ yombwo. O ũmwe witũ abangĩirwo maũndũ mega. Maandĩko ma Ngai magatwĩra thĩinĩ wa Jeremia atĩ nĩgũkorwo ndĩmwĩciragia o meciria mega niĩ, nĩgũkorwo ndĩciragia kũmũhe maica maraihu, nĩgũkorwo ndĩciragia kũmũtheremia. Hallelujah. Macio nĩmo meciria ma Ngai witũ, no mũcukani nĩ arũgamaga nĩgetha atũhingĩrĩrie. Na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna hinya na wathani
twina hinya na uhoti wa kumomora tukiamukira magongona ma Ngai magutuongerera hinya kuringana na uria ndungata cia Ngai maharĩrĩirio muthenya wa umuthi. Reke ngoro citu cikorwo ciharĩrĩku. Prepare your heart yourself. Prepare your heart. Prepare your heart to receive. Friday ya muthenya wa umuthi, mahoya ma muthenya wa umuthi ma mweri, reke matigagukire me ma kawaida, matiguka mari ma kawaida, tondu ti ma kawaida. Ngai witu kuma riria arutanirie na ithuĩ o thinacara riria ihandire na o riria tukorirwo nyumba-ini yake, athiĩte na mbere na kwaria na ithuĩ. Wamũkĩra mũgambo wake ũkohorwo, wamũkĩra thauti yake ũkahonio, wamũkĩra wega wake ũgekenera. Hallelujah. Because you have been given this power. He has called us to realize ourselves. He has called us to know who we are. In the name of Jesus. Ati tutiri oguo, we nduri o mutimia uingirire kanitha, we nduri o muthuri uingirire kanitha, we nduri o mundu ukire mahoya tondu ni mahoya ma mweri. Hallelujah. Ukire na purpose ya Ngai, nake Ngai witu ni ekuririkania ati na mubango mwega nawe, na already ni akuharĩirie. We nowe ukurega, we nowe ukwihuthia, we nowe ukwinyarara, we nowe ukuona totari mukinyaniru. No mwena-ini wa Ngai arona mutorania, arona muhotani, arona itharaita riake ria mbara. Ngai witu arona mutoria, Ngai witu arona ngombo ya wira wake. Oguo niguo arakuona we well able. It is now your time to rise up and declare, I am well able, I am well able. De makeria ma mutoria, de makeria ma muhotani, no hote gwika maundu mothe ni tondu wa Yesu Kristo uria uheaga hinya. Simama na miguu yako tunapoendelea na maombi. Jitabirie, jitagasie. Declare and say, I am well able. Uganie demukinyaneru, uganie demukinyaneru, na uganie ne nyamukirite hinya, ne nyamukirite hinya wako noha wira wothe wa mucukani wa guthukagia na kumbura kiria giothe ngoma na handa muturire-ini wakwa. Declare, let the trees of reproach be uprooted. Let trees of evil be uprooted in your life through the power of the Holy Spirit. In Jesus' mighty name. Simama na miguu yako, endelea kuongea. Endelea kuongea na mdomo wako. Endelea kuongea na mdomo wako in that direction. Endelea kuongea na mdomo wako. Jitabirie sasa, jitangazie. Sema mimi am well able. Uga niende makeria ma muhotani, niende makeria ma mutoria. Uga niendire wa kuhotwo, uga ndikwihuthia ringi, ndikwinyarara ringi, ndioyaga hinya na wathani na ngoigereria daimono, ngaciagithia hinya, ngacituanga, ngaciharagania tondu ndina hinya na wathani na nindihokeirwo. Somebody begin to pray now. Begin to call upon the name of Jehovah. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Ngai wa matuine ne kujariria. Thank you, Ngai wa matuine ne kudirikania. Thank you ne kudirikania tene ochagorete de mutoria. Thank you ne kudirikania ne ochagorete de kindu kia wira waku. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Na ni ndatangatha na kanua gakwa atende makeria ma muhotani. Ndatangatha na kanua gakwa atende makeria ma mutoria. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ugande makeria ma mutoria, ugande na hinya wako igana kuhotana. Leto-ini ria Yesu Kristo. Endelea kutangaza ushindi. Endelea kutangaza ushindi. Endelea kuandaa moyo wako. Endelea kuandaa fikira zako. Endelea kuandaa mawazo yako. Oh my God, oh my God. Thiĩ na kuharĩria ngoro yaku na meciria maku nĩ tondũ wa kĩrĩa ũkwamũkĩrithio mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa hinya mwerũ wa kũmomora na gũtuanga. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Worship, worship in Jesus' name. Jesus. Ngome yangu nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. O jina la Yesu, ni ngome yangu. Jina la
Haleluya, kaibito moko mako. Kenera la presence yake. Enjoy the presence of God. Biblia kwamba kila goti litapigwa na kila kinywa kitakiria kwamba Yesu ni Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, jina lako Yesu ni ngome imara. Tunalitukuza jina lako siku ya leo. Tunaliinua jina lako juu ya majina yote, ewe Yesu. Ya kwamba bila wewe Yesu hatuwezi. Ulishinda kifo na mauti. Wewe shujaa wa msalaba. Jina lako tunalitaja siku ya leo. The Bible says that whosoever shall call upon the name of the Lord, he shall be saved in the name of the Lord. We call your name, O God, this day. Tunalita jina lako wewe Yesu. Ramerebiria sakale nibiria shahale berama. Rebiria sahase niberama. Sekele biria sahase niberama. Resi sahale biria masha sekele berama. Holy biria sahale biria sahasa. Shahase na biria shahase sekele berama. We declare your name, O Jesus. Forever, O God, your word abides in heaven. We declare your name, O God. Hakuna jina lingine lililoko chini ya jua na hata juu mbinguni linalopita jina la Yesu siku ya leo. Ninaliita jina la Yesu ngome yangu. Jina lako Yesu ni ngome yangu. Jina lako Yesu ni nguvu zangu. Jina lako Yesu nikilitaja vipofu wanaona. Jina la Yesu nikilitaja viziwi wanasikia. Jina la Yesu nikilitaja makuu yanatendeka katika jina la Yesu.
tunalitaja siku ya leo. Ole beria sele mani mia shase ma. Sele mani ya sele mani ya shase ma. Sele gere mia shase ma. Shekaramayandele bozia, Ramashekaramayandele bazia bagarabayanda. We worship you, we worship you, we worship you, Jesus. Hakuna kama wewe mfalme wa ajabu. Oh, rebaboyandele bozia bagarabayanda. Remazeke tororo bozia bagarabayanda. Thank you, my Father, my God. We declare your name, O Jesus. In the mighty name of the Lord. Tunakiri jina lako siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo. Wewe uliyeshinda ulimwengu. Wewe uliyeshinda kifo na mauti. Wewe ambao una nguvu ya kukomboa mwanadamu na kumshindia shetani. Jina lako ndo tunaliinua siku ya leo. Wewe uliye juu sana. Hosana, Hosana. Hosanna is the most high God. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed is he who cometh in the name of the Lord. Oh Jesus, we call your name this day. We declare your name, oh Jesus. We call upon your name, oh Lord. Whosoever shall call upon the name of the Lord, the Bible says that he shall be saved. We call upon your name, oh God. Holy Media, Sale Media, Shazereba. We call upon your name, oh God. We call upon your name, oh Jesus. The name that has the power to redeem mankind from the curse of the law. We declare your name, Jesus. The name above all names. We raise the banner of Jesus. We raise the banner of the cross. We raise the banner of him who reigns forever. He who sits at the right hand of the Father. We declare your name, O Lord. We declare your power, King of Kings. We declare your name, Ancient of Days. We declare your name from of old. Oh, the first and the last, the beginning and the end. The one who holds the keys. In the mighty name of the Lord. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. We worship you, Lord. We exalt you above all other gods. Kila miungu mingine ni nguvu ya mikono ya mwanadamu, lakini wewe ni Mungu ishia milele. Hakuna wa kulinganishwa na wewe. Oh Lord Father, you reign, O King of Kings. You reign, O ancient Lion of Judah. You are worthy to open the book and to unlock the scroll, O God. You are worthy to loosen up the seven seals, O Lamb of God. Having 7 horns and 7 eyes. You reign, O King of Kings. We exalt your name, Jesus. The name above all other names. Oh yes, Lord. Worship you, Jesus. Oh, hallelujah, Jehovah. Hallelujah, Thank you, Jesus. We worship you. Rebobo zeketelele bahanda bagadoe. Rema shekara mayandele bozia babayanda. Pre. Rema shekara mayandele ramazia. Tayarisha moyo wako, tayarisha moyo wako. Katika jina la Yesu Kristo, Rama shekara mayanda. Rebaba yandele rebo shalamahanda. Rekoria mahandele bozia babarama yanda. Wewe ndio umechaguliwa na Bwana. Wewe ndio umechaguliwa na Bwana. Wewe ndio umechaguliwa na Bwana asubuhi ya leo. Oh, Ramashekara mayanda ramazia. Oh, Remashekara lantorobazia. Oh my God, you are God Almighty, my Father. We worship you, Jesus. We exalt you, King of Zion. There is none like you, Jehovah, the author of our salvation, Lord. Oh, mighty man of war, we worship you and we praise your name, the name that is above every name.
You alone are worthy, you are faithful. There is none like you, Jehovah. We praise your name and we worship you, Jesus. We glorify your name, Lord. We humble before you, my Father, that we decrease and you increase, oh Lord. In the name of Jesus Christ, my Father, may you strengthen your people, Lord, this morning. In the mighty name of Jesus Christ, my Father. Oh, Redeemer, you are highly exalted in this place, oh Lord. We magnify your holy name, Jehovah. You alone are worthy, you are faithful. You alone are worthy, Jehovah. Have your way in our lives, in our hearts, oh Lord, in our minds, my Father, in the name of Jesus Christ. We want to live for you, my Father. Ni wewe tunahitaji, ni wewe haja ya mioyo yetu, ni wewe Jehova Mungu wa Israeli. Tuko hapa kwa ajili yako Bwana, tuko hapa kwa sababu tunakupenda. We love you Jesus, oh Lord. Tunakupenda Bwana, tunakuabudu Bwana, tunakutukuza Jehova. We ambao ulituumba tukiwa na kusudi, unasema ya kwamba ulituchagua Jehova. Jehova Mungu wa Israeli, wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mtakatifu, wewe ni Mungu mwaminifu, usiyebadilika kamwe, usiyeshindwa kamwe. We love you Jesus with all our hearts, oh Lord. Remasheka la mahanda, ribaboria la mazia, rimayanda rebozia. My God and my Savior, tunakupatia nafasi ya kwanza. Remashaka tatala masaya, remashea mahande. In the name of Jesus Christ, our God and our Savior, have your way this morning, Lord. Have your way this day. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made. We shall rejoice and be glad in this day. In the name of Jesus Christ. Because we are chosen of the Lord. In the name of Jesus Christ. We are the chosen generation. We praise your name this morning. Oh, Ramashanda Lalabayanda. Usijidunishe, hallelujah. Reboboze ketala la bayanda, remayanda. Neno la Mungu katika Isaiah 41 inasema ya kwamba usiogope, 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 usiogope. Ni mimi nimekuchagua, ni mimi nimekuchagua, mimi nikiwa Mungu. Usiogope, usiogope hata kidogo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekushika na mkono wake. Mungu amekushika na mkono wake. Ni yeye atakuwezesha kung'oa na kupanda. Ni yeye atakuwezesha. Ni yeye amekushika na mkono wake. Oh my God, you do not have to fear anything in the name of Jesus Christ, because you are not alone. You have a Father who is in heaven, who is holding your hand, who is holding your hand in the name of Jesus Christ. Ni yeye atakushindania, ni yeye atakuwezesha katika jina la Yesu Kristo, maana yeye ni Mungu muweza ya yote. Oh Lord, tunainua jina lako takatifu, wewe ambao umetushika na mkono wako, maana ukitushika hauwezi kutuachilia. Ukitushika huwezi tuangusha. Ukishika watoto wetu hauwezi kuwaachilia, hauwezi kuwaangusha. Ukishika ndoa zetu hauwezi kuachilia, hauwezi kuangusha. Ukishikilia huduma zetu na mkono wako Jehova, haziwezi anguka, hauwezi kuziachilia katika jina la Yesu. Ukishika watoto wetu, ukishika wazee, ukishika wamama, hauwezi kuwaachilia, hawawezi kuanguka katika jina la Yesu, maana wewe ndio umewachagua. Katika jina la Yesu tunakuabudu Bwana wa rehema. We worship you and we praise your name.
We glorify your name, O Lord, the name that is above every name, O Lord. Katika jina la Yesu Kristo, wewe ni mwaminifu mfalme. We praise your name and we worship you, Lord. Ni asante kwa ukuu wako Bwana. Thank you, King of Zion. Urema shekara mayanda. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Oh, yes, Jesus. Hakuna kama wewe Bwana. Thank you, Jesus.
Bwana, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, mfalme wa ajabu uliye tu na wewe Bwana. Wewe ndiye Mungu ambaye uliumba mbingu na nchi. Hakuna kama wewe Jehova, hakuna kama wewe, hatujaona kama wewe Jehova, hakuna kama wewe mfalme. Wewe umeketi katika kiti cha enzi, tunasema ya kwamba hakuna kama wewe, hakuna kama wewe mfalme, hakuna wa kufananishwa na wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Wewe ndiye Mungu na Baba yetu, wewe ndiye mwema na mwaminifu. Hakuna kama wewe Jehova, hakuna kama wewe mfalme, wewe uliye juu zaidi. Hakuna kama wewe mfalme, wewe ambao unatenda mambo makuu, yale ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Wewe ni Mungu ishie milele. Hakuna kama wewe mfalme. Tunakuambia asubuhi ya leo ya kwamba hakuna kama wewe. Wewe ndiye muweza wa yote, wewe ndiye muweza wa yote, wewe ambao haukuumbwa lakini uliumba Bwana. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe. Tunakiri na vinywa vyetu tukisema hakuna kama wewe. There is none like you Jehovah, there is none like you El Shaddai, there is none like you Jehovah Shammah, there is none like you Jehovah Nisi, Jehovah Jireh, there is none like you. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Gutire ngai we hinya ta waku Mwathani, twakwambararia twauga gutiri ungi uhana tawe. Gutire ngai we hinya ta waku Muthamaki mwega, twakwambararia rucini ruomothe, twakunenehia na twagutugiria ngai witu, twakwambararia muno na twagoca ritwa riaku itheru. Gutire we hinya ta waku ngai, maundu maria wikaga Mwathani ngai gutire mundu ungihota kumeka ngai. Ni twagutia na twakwenyihiria muno rucini ruomothe, twakunenehia na twagutugiria ngai wa ngai ciothe. We utacenjagia kana ukagaruruka we ngai, we niwe ngai witu, we niwe ngai wa ma, we niwe ngai mutheru muno na gutiri ungi uhana tawe. Ni twaguthathaia rucini ruomothe, twanenehia ritwa riaku itheru, twagutugiria twauga gutiri ungi uhana tawe. Thengio ni undu wa gutwenda na gutwiguira tha ngai. Thengio ni ututuite matigari maku rucini ruomothe, ni twakwenyihiria na twaguthathaia, ni twagutugiria na twakunenehia muno, ni tondu wa wega waku no tugi waku ngai. Githamakire ngoro citu na meciria maitu Mwathani muthenya wa umothe, Muthamaki wa thamaki, kiugo kihandike thiini wa ngoro citu muthenya wa umothe. We niwe utuhaririirie na ukahaririria ndungata ciaku ni undu wa kanitha waku muthenya wa umothe. Ni thengio ngai ni undu wa wega waku no tugi waku ngai. Mathamakire ni tondu we ngai ndameteria hinya kuma giti-ini gia uthamaki thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni tondu we ngai tuonekanira Mwathani no twiguire tha Muthamaki mwega. Ni twetereire kuigua kuma kuri we Jehova ngai wa matu-ini. We utacenjagia kana ukagaruruka, ni twagutia na twakwambararia na twakunenehia, ni twagoca ritwa riaku itheru. Ni tondu we ngai
nĩ twakwambararia mũno Ngai witũ nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Amũkĩra ũgociriri na gũtĩo nĩ gwaku Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara rĩrotũgĩra tene na tene. We nĩwe Ngai wa ma na mũtugi na mũigua tha. We nĩwe ũtwendete na wendo wa magegania Ngai. We nĩwe Ngai wa ma na mũtugi na mũigua tha Jehova. Nĩ twagoca rĩtwa rĩaku itheru Ngai. Nĩ twambararia rĩtwa rĩaku itheru Ngai. We Ngai wa Ngai ciothe mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ twakũnenehia na twakũgoca. Nĩ twakũinamĩrĩra na twagũtũgĩria rũcinĩ rwa mũthĩ. Ũtuĩke wa kuonekana mũthamaki wa thamaki. Nĩ tondũ wĩ Ngai wa mwanya. Nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhoti mũthamaki mwega. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũrĩa tũingĩrire tiguo tũkuma. Tũkuma tũrĩ andũ arathime. Tũkuma tũrĩ andũ onekanĩre. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma. Twagũtĩa na twagũthathaiya. Twagũtĩa na twakwambararia. Nĩ tondũ wa wega waku Mwathani. Nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani Ngai. Na ngumo na ũgoci gũcokerere Baba. We praise your name and we worship you, Jesus. We glorify your name because you are God. You alone are worthy. You are faithful, my Father. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotĩĩka. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku,
nĩ thengio nĩ tondũ wa ũnene waku. Twakwambararia, twakũnenehia, twagwĩta Ngai tondũ wĩ Ngai, twagwĩta mũthamaki tondũ wĩ mũthamaki igũrũ rĩa thamaki. Nĩ thengio mũtũra muoyo, nĩ thengio mwene riri na mwene ũtugi. Nĩwe waranĩirie na ngoro citũ atĩ ti hĩndĩ watũmenya, watũmenyete na ũgatwamũra na ũgatũthura ona tũtanombĩka nda-inĩ cia maitũ. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru. Twagũtĩĩa, twakũnenehia, twagũtĩĩa, twakũgoca, ona twagũtũgĩria mũthamaki, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũiguatha. Na nĩ thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru, twahoya na ũndũ wa gũcokia ngatho. Amen, amen, amen. Ikatuikare thĩ, ucoke ungeithirie mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwambie karibu kwenye ibada ya mchana wa leo. Mwambie hivyo, karibu kwenye ibada ya mchana wa leo. Pastor David, mwambie karibu kwenye ibada ya mchana wa leo. Mwire uliokuwa na thayo, murie kuma itigana uliokuwa, ndukimurutire wĩra ndagĩka ĩmwe. Ndirarora arĩa matarĩ na wĩra wao nĩ wathira. Ndirona arĩa matarĩ na wĩra wao nĩ ũthirire. Kana nĩ karatathi korire ka wĩra. Wa Ruth Kimani nĩ orire, wa nyina wa Toni nĩ orire. Hai, wĩra wa ndagĩka ĩmwe. Ngina ndũrĩ na wĩra ngina ũmũthĩ. Chatha. Ngina ũmũthĩ ndũrĩ na wĩra. Bwana asifiwe. Uguo kiuke Ngai kiugaga aliye na mwana na nini ana ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. So we thank God. Ona angĩaga maũndũ marĩa mangĩ mothe makwĩra Ngai rĩ, kwarahũrwo ithe to kĩama, ona gũka itũra rĩrĩ ithe to kĩama. Gũkũ tondũ kũrĩa angĩtwĩrĩga last month, no mũthĩ Ngai nĩ atũrehe. Bwana Yesu asifiwe. Ona kũrĩa angĩmeha 44 akina cia ready, na gũkũ merĩga last month, mũthĩ nĩguo macoka. Ithe to kĩama kĩa Ngai, kũgoca Ngai na kũmwambararia nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Irongo Mathani arogoco. Thank you. Gakena na ngagoca Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndĩna thayũ, ngahonoka na kũmenyererwo nĩ Ngai. Harĩ kiugo tũgũthomeirwo nĩ Pastor Daniel thĩinĩ wa Jeremiah 1, na gĩakorwo gĩgĩtũtongoria na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru, na njĩra ĩrĩa njega, na tũgakĩgoca Ngai witũ na kwambararia Ngai witũ nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru. Bwana Yesu asifiwe. No before then, harĩ ũndũ ngwendaga gwĩka oro hanini tu, nĩgetha tũcoke tũingĩre ũhoro-inĩ wa gũthathaiya Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega na nĩ egũtwĩka maũndũ ma ũtugi. Ndũkĩrore mũndũ ũcio mũriganĩtie, mũrie wĩ mũthuri, ũrenda kũmũria? Ye niĩ ndĩrenda akũrie. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ ndĩrenda eke atĩa? Akũrie. Ũnjũrĩrie wakaranja, njũrĩria wĩ mũthuri ũcio wĩ mwana ũcio, njũrĩria ũguo. Ĩ ni ũcio, ũnjũrĩrie ũcio, ndũkanjũrĩrie warora hakuhĩ ikarĩte na mũndũrũme, ũnjũrie hihi wĩ mũthuri kana wĩ mwanake. Akwĩra nĩkĩ? Akwĩra nĩ mwanake. Haya, ndĩrenda arĩa makwĩra nĩ athuri ũmere marũgame. Nĩ njũĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai twĩna athuri. Athuri arĩa moĩ atĩrĩrĩ, nĩ ndĩ mũthuri ti wa ũtukũ, mũthenya ndĩ mwanake, hingo ciothe koragwo ndĩ mũthu. Bwana Yesu asifiwe. Wow, I love this one. Bwana Yesu asifiwe. Tuachapie makofi mazuri. Tuachapie makofi mazuri. Tuachapie makofi mazuri. Athuri matikambe gũikara thĩ. Nĩ athuri ti abata. Nĩ ti abata. Mũtigioke haha mbere hanini. Mahũrĩre irohero wega. Mahũrĩre irohero wega. Athuri ũkai. Ũkai o hanini. Athuri ũkai. Nĩ abata thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ndũgatige kũhũra rũhĩ matarĩ marakinya haha. Ndũgatige kũhũra rũhĩ. Ndũgatige kũhũra rũhĩ matakinyĩte haha. Ndũgatige kũhũra rũhĩ matakinyĩte haha. No ikundi ici igĩrĩ tu ndĩraigua o kwenda. Thank you so much. Wow.
ni afatana ni agoro na ijui ane gatagate kanini haria me haria iguru ndirakiona athuri me haria kai macenjirie kai macenjirie ni ndeta athuri ona uria winja ko ni muthuri ambe atigane na wira ucio oke uria wi haria nje ko ni muthuri atigane na wira ucio oke na uria uriganiirwo kamuririkania niwe uretwo ithe wa ng'ania kamuririkania ithe wa ng'ania niwe ureka atia eni ukandirikaniria ithe wa ng'ania eni kuri marariganirwo matire mararirikana wega no aitu kana tukumaigata George Kiarie asa tuguikara tukimaririkana wa gikundi giki Bwana Yesu asifiwe eni baba bini ukuriganirwo wa guku korogo wa guku no eherire mwena uri ungi na ni Ngai witu ni mwihokeku ngwendaga kuhe athuri a rwimbo rumwe Bwana Yesu asifiwe ngwendaga kumahe rwimbo rumwe na ni Ngai ni ekumarathima o rwimbo tu ni ruo ngwendaga kumahe Paulo ndugitige wiru ndugituhe microphone emi thank you tuhe na mutikoe Pastor Mwai mureke ru athuri acio ange tuigue migambo yao mureke athuri acio ange tuigue rehe no ange ni umeneane na guku gutiri utekuina gutiri utangeinithia ta makai gutiri mundu utangeinithia gutiri mundu utangeinithia kama ndugituhurira keyboard wega na mutigabacie toni athuri turaina aya ndio no matuthukirie nigetha twiro tutiwe kuina aya tuheo rwimbo thank you na toina taturaria no sawa tu aya tuheo rwimbo no ratutongoria haya tutongorie na rwimbo George Kiarie tuhe rwimbo aya Ngai wakwa oye Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa oye Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa we wa magegania Ologerwa we wa magegania Ologerwa we wa magegania Wabarario we wa magegania Wabarario we wa magegania Lero inagiro we wa magegania Inagiro we wa magegania Urogosho we wa magegania Urogosho we wa magegania Haleluya, wachapie makofi mazuri. Ithe matiageria Bwana Yesu asifiwe ithe matiageria Ndukimahurire ruhi rwega. Thank you so much. Akei maikare thi na ni Ngai wa muone akumarathima na ni ekumeka maundu mega na ni ekumagitira ngwenda kwe Sharin na timu ire ashia na cihari ithe matirahingire thukuru just for a minute ArchBishop na ni Ngai ni egukurathima na egutweka maundu mega. Haya watoto wetu ciana iria ciothe cie guku kujeni hapa watoto wote ambao wako huku wakuje hapa ithe hatotoka tukamahoera magithie cukuru na riu ni marahingire no wega tumahe kanya kau. Thank you. Eko hena kana hakuhi nawe kere wewe ndio unaitwa pale Pastor Daniel wewe ndio unaitwa pale kohe kana hakuhi nawe. Thank you. Kambie wewe ndio unaitwa pale onakoneka nini atia kere kuja hapa mbele. Thank you. Hallelujah. Oh, zaidi ya yote. Haya, thank you. Ashari. Mumefika mwisho. Ichuma iwezi songa zaidi ya hapo. So wacheni kuogopa hapa. Msoge hapa mbele hivyo. Tupange laini mbili. Haya, hata tunaweza panga 3 hivyo. Thank you. Kai
hapa, wale warefu kidogo wakae hapo nyuma. Thank you. Hivyo songa hivi kidogo. Haya, karibia hapo. Asante. Wewe umejificha nyuma uonekani. Thank you. It's good to encourage our watoto. Toroneo akina Pastor Dan amuthenya wake wa Ruci. Yesu asifiwe. Ugo ketuma encourage na rohero wega na nijue Ngai ni akomarathi. Haya, Sharin. Thank you. Wanapoondoka wachapie makofi wanapoondoka. Haya, wachapiwe makofi mazuri. Thank you, thank you, thank you, thank you so much. Asanteni sana. Thank you. Wachapiwe makofi mazuri ya kwamba nina siri naye Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Miulizie jirani, je, wewe una siri na huyu Yesu? Mujuririe wega, wewe na thiri na Ngai uyu. Mwathani arogoco. Kana maria mothe wiragwo ni Ngai uthiaga ukimaragia kuria guothe. Mwathani arotuteithia na tuhotithie tutuike andu a kuigaga thiri iria araraniria hamwe na ithui. Bwana Yesu asifiwe. Tondu Ngai witu ni endaga mundu wina uhoro wa kuiga thiri ciake. Bwana Yesu asifiwe. Tokiria giothe mundu erago uthio ki expose kana uthiaga ukiaragia. Ni kuri utungata urutagwo ona ugatuika waima guku na twanerwo ni awa dad. Ukirwo waima guku na kai utungata wa muthe tiguo mundu athia agitonyaga kundu okundu. Mwathani arogoco na ni Ngai witu no mwihokeku na Ngai witu no muiguatha. Kundaga tuthathaie Ngai na rwimbo rumwe nigetha thutha ucio thaithanirire ngore yaku tuki welcome ndungata cia Ngai na ni Ngai wa muone guturathima na ni egutwika maundu mega ni tondu mutugi na ni tondu ni mutheru maundu-ini mari mothe. Kuci ni utuhoreirie ha. Haya, tupewe wimbo kama kwa kiharaka. Ndukaine tuota rwimbo no ine uri wira withirio wa ngoro yaku ati ni mama wiko maku Mwathani ni makugegania ujikago magegania na nduri wa ndihio na ki
utarwimbo rekera ukorwo nĩ wĩira wĩ thĩinĩ wa ngoro yaku mũndũ ahinge maitho make wĩ mbere ya Ngai na ndarĩ akũrĩhio nakĩ riheria gogotokia nananena Joe, where I got to
kera igongona rĩakwa mwĩrĩ ũguo na wĩna ruo ona wĩ thĩinĩ wa ruo mwĩrĩ ũguo wewe Ngai nĩnjũĩ nĩũhonanagia nĩnjũĩ nĩũhonanagia ibashakara maganda riba yantara mamasia ribaganda ora mama masaka baganda mama masaka mayanta mama masaka baganda rabosaya oh my God mwambie hivyo kwa sauti ya chini mwambie tu hivyo kwa sauti ya chini bila vyombo tumwambie tu kwa sauti ya chini bila vyombo mwili uko niguo joy mwili uko tu wa sauti ya kuwe mwene ono kinyete mwisho mwili uko onabio tari na hinya mwili uko onabio reigua tote tari na hinya mwĩrĩ ũguo onabio reigua totegũtũria mwĩrĩ ũguo onabio hunjĩirie ũhoro wa gũthira mwĩrĩ ũguo Mwathani nĩwetwanengera mũthamaki wa thamaki mũthamaki wa thamaki na twambararie rĩtwa rĩaku rĩtwa rĩrĩa rĩrĩ hinya na rĩtwa rĩrĩa rĩrĩ ũhoti twakwambararia twagũtũgĩria twakũnenehia na twagũthathaya thengio nĩ gũtũhe mweke ũngĩ Friday ya gatatũ mweri 3 mweri wa Novemba mwaka wa 2023 tutigarĩtie thikũ nini tukorwo tukĩrĩkĩrĩria mwaka ũyũ wa 2023 na tukoretwo twĩ nawe thĩinĩ wa monthly prayers ũgeka maũndũ manene Ngai twakũraha twakwambararia twagũthathaya na twakũnenehia
tutiroerera ari undu wa kawaida uka January, February nginya umuthi ni November. Nĩ tha ciaku Ngai, imegharimu mkono wako, nguvu zako, neema zako, rehema yako. Tunakushukuru ishie milele. Twakunenehia muno, tikwagirira twagereire. Nĩ tha ciako, twakuhe ugoci, twakwambararia tu. We wĩ Ngai, ũgũtũũra wĩ Ngai, no tũire wĩ Ngai. Ti kawaida ũtũguĩrĩirie thiri ciothe igũna ũtheru na ũhoro wa ma. Ti kawaida, ti kawaida. Nĩ tha tu kumenya wĩ kuo, kumenya wĩ muoyo, kumenya wĩ muoyo, na kumenya no we Ngai nĩ wetu. Amũkĩra ũgoci Friday no kũrĩ andũ mohire mĩrigo, mathiĩ ũgo-inĩ, ũragũri-inĩ, kũrongoria irĩma, kũrongoria riũa, arĩa angĩ kũrongoria andũ. No twĩ haha nĩ tondũ waku tu, nĩ tondũ waku, nĩ tondũ waku. Kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ haha nĩ tondũ waku. Niwe tũkire gwetha, ithi tũgũtũguũrĩria tu, gũtwĩhithũrĩria hitho iria cirĩ ũhitharu-inĩ, ũgatũma tũkũmenye tu, ũgatũma tũgũtaũkwo, tũkamenya nĩ kũrĩ njĩra ciomotho cia kũrongoria ngai cia mĩhianano. Kũrongoria ngai cia mĩhianano. Tũmenye njĩra ya nyĩmbo ciaku, ũtũmĩte tũmenye ũrĩa ũthathaiaguo, ũtũmĩte tũmenye ũrĩa ũhoyagwo, ũtũmĩte tũmenye ũrĩa wĩinamagĩrĩrwo. Nĩwe ũtũmĩte kĩgongona kĩa matu-inĩ tũmenye ũrĩa wĩinagĩrwo, tũmenye ũrĩa wĩragwo, tũmenye ũrĩa ũgocagwo. Twagũthathaia mũno, twakwambararia mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai. Tumũra kanua gaku ĩra Ngai nĩ wega, nĩ gũtũma tu akũmenye tu. Ndagũtĩĩa, ndakwambararia, ndakũgocia tu kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndakwambararia tu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ gũtũma tu ngũmenye. Thank you, thank you Ngai wakwa, ũtuĩkĩte tawa wakwa, wa makinya makwa, wa magũrũ makwa, kĩrĩa ingĩrahĩra mũhuro ũyũ wa riũa. Nĩ gũtũma ngũmenye, nĩ gũtũma ndaũkĩrwo njĩra ciaku, nĩ gũtũma ndaũkĩrwo nĩ kiugo gĩaku. Ndagũthathaiya tu, ndagũthathaiya. Amũkĩra ũgoci. Tũrĩ athuri twakũhe ũgoci, tũrĩ atumia twakũhe ũgoci, tũrĩ anake twakũhe ũgoci, tũrĩ airĩtu twakũhe ũgoci. Amũkĩra ũgoci, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũtũhete ũũgĩ wa gũtonyaga kĩgongona-inĩ, ũtũhete ũũgĩ Ngai wa kũhingũragia kiugo gĩaku, ũtũhete ũũgĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ gĩa kũmathagia ũthiũ waku. Ndagũtĩĩa mũno,
ndagutia muno ni tondu wikai, ni tondu wikai. Ndakugoca tu, ndakugoca tu ni tondu wikai. Wi Ngai no gutura wi Ngai. Ritwa riaku ni itheru, ritwa riaku ri hinya, ritwa riaku riri uhoti, na ni ritwa riagiriire guthathaio. Amukira ugoci, amukira ugoci. Gitio ni giaku Ngai, ugoci ni waku Ngai. Ndaguthathaia muno, ndakwambararia muno. Wewe Ngai no gutura we Ngai. Ndakunenehia muno, ndakwambararia muno, ndagutugiria muno ni tondu wi Ngai, ni tondu wi mwega, ni tondu wi mutheru, ni tondu ni wagiriire kugocwo, gwitigirwo na kwambarario. Ndakugoca muno, ndakugoca muno, ndakugoca muno, ndakugoca muno ni tondu wi Ngai. Ndakwambararia muno ni kuhithuriria hitho cia matu-ini. Ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rirwambarario, na ritwa riaku rirotugira ni tondu wi Ngai. Ndihoyaga Ngai itoyo, hoyaga Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Niwe turongoragia, niwe tumathagia, niwe twethaga. Ndagutia muno, ndakugoca muno ni tondu wi mwega, ni tondu wi mwega, wi mwega Ngai. Riria wanyonirie kuhoya nindakenire, tamenya wakwa akore iguru nikuri woiguaga mundu titogoturagia andu ndatha irangai titogoturagia andu ndatha riria wanyonire kuoya nindakenire, ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru nikuri Ngai. Woiguaga mundu titogoturagia andu getana iguru titogoturagia andu ndatha riria wanyonirie kuoya nindakenire, ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru nikuri Ngai. Woiguaga mundu titogoturagia andu getana iguru titogoturagia andu ngathaithagai. Oguo niguo toiga ni tondu wi Ngai. Niwe watuonirie kuhoya na niwe watuonirie kiugo, tondu na riria wari guku thi Jesu Kristo muru wa Ngai, thutha wa matuku na mithenya 40 ya mathaithana, waumirirwo ni shaitani ari we thu itu,
watuonirie o kugweta kiugo giaku. Ni twacokia ngatho. Twina ngatho nyingi muthenya wa umuthi tugikwambararia tu na gukunenehia. Mwaka uyu ndukoretwo wi muhuthu, gutiagite miambato, gutiagite miikuruko, gutiagite moritu, gutiagite maundu matumite ngoro citu ciname. No ukoretwo wi hakuhi, ukoretwo wi wa mwena witu. Ni twagucokeria ngatho. Ni manini maria wikite, ni manene maria wikite, ni utugi ututugite naguo. Urogocwo Ngai, urogocwo Ngai, urogocwo Ngai. Norobarario, uronenehio, urotugira, urwenyihirio. Ni tondu wi Ngai. Ni twakuhe ugoci ta Theophilus Church, Theophilus online members, Theophilus television members. Twihaha gukwira ni wega. Giki ni kiumia gitu gia kana mweri witu wa gatatu, igomana ritu ria gatatu kuma riria kanitha witu wageire na shake up. Ndakugoca muno, ndakwambararia muno. Rimwe kiugo kiroiga ati mundu ni ahoyagirwo rutha agathunguthio ta ngano katika ndani ya uteo. Ninakushukuru, umekuwa pamoja nasi, umetupigania, ni utwarereirie, ni ututeithĩtie, ni utonyete kuri athuri aya. Ni twarugamire kigongona-ini haha tugikwira uria kurerwo tutingihota guthi tukiraga o mundu tiguo. Tugiguthaitha utonye meciria-ini ma athuri, atumia, anake na airitu. Umahe wira uria uri wama uria ui thiini wa kigongona gia Theophilus. Ni twagucokeria ngatho, ni twakwambararia ihiga riria riathugundeirwo kugutha Theophilus nigetha ndikanaiguike. Ngugutia na ngugoce kigongona kia matu-ini ni tondu wikite uria wikite uri Ngai, wikite uria wikite uri Mwathani. Twakwambararia na twakugoca ni gutuhe kanya ga kugomana. Twambararie ritwa riaku, tunenehia ritwa riaku, twanirire thi yothe, tuge gutari uthingu no theru no horo wa ma, gutiri ukona Ngai. Ndagutia muno ni kuhingura mirango ya Theophilus. Ndakwambararia muno ni gutuhe athuri, atumia, anake na airitu na ciana kigongona-ini. Ndakugoca muno ni gutuma tutungane turianira kiugo giaku. Urogocwo ni tondu wi Ngai, urwambarario ni tondu wi Ngai, urogocwo ni tondu wi Ngai. Twakuhe ugoci tu. Ni kuri aingi macokire na thutha, kuri aingi meherire kanitha-ini, kuri aingi moimire kanitha-ini, kuri aingi ona tugeragia kuhurira thimu matioe. No ndutwageire matigari, ndwagite aria utigite, matenyenyekete, marugamite na wira waku, me kanitha-ini, me online. Ndagutia muno, ndutwageire atungatiri, ndutwageire athuri, ndutwageire atumia, ndutwageire anake, ndutwageire airitu, ndutwageire ciana cia tũĩ na cia tũirĩtu. Twagutia muno, twagutia muno. No utumite guciarirwo thiini wa Theophilus. Urogocwo kigongona kia matu-ini, urwambarario. Ndakuhe ugoci wi gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Twakwambararia tu, twambararia moko maitu, twakuhe ugoci wothe, twakuhe gĩtĩo gĩothe ni tondu wi tha, wi Ngai mwega.
twakuhe ugoci, amukira ugoci, amukira gitio ni tondu wi Ngai. Warĩtie arĩ we Ngai, ugĩte arĩ we Ngai, wĩonanĩtie arĩ we Ngai, wĩhandĩte arĩ we Ngai, twagũtĩĩa tu na twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ mwĩhokeku, wĩ mũtheru, wĩ mũnene na wĩ mwagĩrĩru. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ wega. Harĩa hothe ũrĩ ũrũgamĩte na igũrũ, wĩre Ngai witũ nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega gatũrũme karĩ riri, nĩ wega mũthamaki ũrĩ tha. Ndagũtĩĩa mũno, ndakũgoca mũno, ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria mũno. Amũkĩra ũgoci. Ngoro ĩno yakwa ĩihũrĩtwo nĩ ngatho, ngoro yakwa ĩihũrĩtwo nĩ ciugo cia ngatho, ngoro yakwa nĩ ĩihũrĩirwo nĩ ciugo cia ngatho. Rwĩmbo rwa ngatho rwĩ kanua-inĩ gakwa, ti atĩ nĩ tondũ gũtirĩ na maũru, no nĩ tondũ wĩ Ngai. Thengio nĩ kũrũgama wĩ Ngai, thengio nĩ kwĩhanda wĩ Ngai, thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩonanĩtie wĩ Ngai. Kwambararia ndakũnenehia mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ tondũ wa ũnene waku. We worship you, Jesus. We give you the glory. We honor your word. We honor your presence, God. We worship you, Jesus. We worship you. Ambararia moko maku tukimwira uguo igoro rĩa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana
rĩngĩ na kanua gaku mwĩre wĩ mothe igũrũ rĩa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana wĩ mothe na cia mawe wĩkaga wĩ mothe igũrũ rĩa mothe mwĩre rĩngĩ wĩ mothe igũrũ rĩa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana ciuone na cia mawe wĩkaga Jehova wĩ mothe igũrũ rĩa mothe twakwĩra wĩ mothe igũrũ rĩa mothe ciugo cia kanua gakwa citingĩigana wĩ mothe na cia mawe wĩkaga wĩ mothe igũrũ rĩa mothe wĩra igũrũ rĩa mbara ciothe igũrũ rĩa ndwari ciothe igũrũ rĩa mathĩna mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana wĩ mothe na cia mawe wĩkaga wĩ mothe igũrũ rĩa mothe ũguo nĩguo twoiga wĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai wĩ igũrũ rĩa mothamaki mothe nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ndaria kĩrathimo nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku kĩroiga ndarathima andũ aya kũringana na uge ũrĩa werire Musa ere Haroni atĩ ũũ nĩguo arĩrathimaga Isiraeli ndarathima athuri aya ndarathima atumia aya ndarathima anake aya ndarathima airĩtu aya ndarathima twana twa tũhĩĩ ndarathima twana twa tũirĩtu ndarathima ciana iria cinda-inĩ cia manyina ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao marĩa twĩnao kanitha-inĩ Theophilus Church Njatha-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao arĩa twĩnao thĩinĩ wa Theophilus online members mwena wa Facebook mwena wa YouTube mwena wa TikTok mĩena yothe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao arĩa maratwĩrorera marĩ nja wa bũrũri ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao arĩa maratwĩrorera me thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao arĩa maratwĩrorera mwena wa Theophilus Television ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ ndarathima andũ aku na tondũ wĩ mwĩhokeku ũroiga nĩ umaga matua ma ndungata ciaku atĩ mĩario yarĩtio nĩ mũreki waku nĩ ũmiumaga thutha na ũkamĩkĩra hinya ingĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki tũnyitanĩre na ndungata na ngombe ya wĩra waku Bishop John Githiri twarathima andũ aya twarathima kanitha ũyũ waku twaria kĩrathimo kĩa Ngai thĩ Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru kĩrathimo gĩkĩ kĩrokinyĩrĩra wĩra wa moko mao makũrĩrie wĩra wa moko mao marathime riumagarĩro marathime ihũndũkĩro rathima ndigitho ciao cia kũmandĩra mũtu rathima ndigitho ciao cia kũmandĩra maguta rathima makũmbĩ mao nĩ tondũ wa wĩhokeku waku ihoya rĩakwa no rĩrĩ rĩmwe tu marute mathirĩ-inĩ maiherithia kũrĩa guothe matonyetio mathirĩ-inĩ nĩ mũcukani ndagũthaitha ũhinge mĩanya ya ihera
Thingai mathenya maihera mahoro mothe maihera marutage thire ha magatonyia thire haha ndaguthaitha kigongona kia matu-ini marute mathire-ini ni tondu wa tha ciaku makore ni tondu wa tha ciaku maroerere ni tondu wa tha ciaku ndametiria financial breakthrough kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki ngĩgũtĩa na ngĩkũnenehia nĩ tondũ wĩ mwega. Rirũkia mawĩko maku igũrũ rĩao tu Ngai, twĩkĩra wĩira tũnua-inĩ twao, reke matumũre tũnua twao moige nĩ makwenete. Ngai wakwa mũthamaki ũrĩ tha, Ngai mũthingu, Ngai mũnene, ndagũthaitha tucera kwao mĩciĩ, ndagũthaitha onekana kwao mĩciĩ gatagati-inĩ ka moritũ mothe, gatagati-inĩ ka mathĩna mothe, cera kwao mũciĩ, wĩonanie kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Ndagũthaitha tu tondũ nĩ ũthaithĩkaga, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha gatũrũme karĩ riri, ndagũthaitha tu mũthamaki ũrĩ tha, ndagũthaitha tu Ngai mwene hinya wothe, cera kwao mĩciĩ, wĩonanie, thamaka kwao mĩciĩ, thamaka mĩtũrĩre-inĩ yao, thamaka nyũmba-inĩ ciao. Nĩ ũĩ maithori mao marĩa mararĩrwo ũtukũ na mũthenya magĩgũthaitha nĩ moritũ, magĩgũthaitha nĩ ndwari, magĩgũthaitha nĩ mĩrimũ, magĩgũthaitha nĩ mathirĩ, mũkaya wao ũrogũkinyĩrĩra, kĩrĩro kĩao kĩrogũkinyĩrĩra, maithori mao marokũhutia. Ndagũthaitha, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha tu kĩgongona kĩa matu-inĩ, mũthamaki ũrĩ tha, gatũrũme karĩ riri, ndagũthaitha na ũndũ wa kiugo gĩaku, ndagũthaitha na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai tu, macerere, monekanĩre, tumũra kanua gaku, kĩu ũkoretwo ũkĩra Ngai, tumũra tu. Matũ make matirĩ njinga, maitho make matirĩ njereri, moko make ti makuhĩ no maremwo kũhonokania. Ndagũthaitha tu gatũrũme karĩ riri, ndagũthaitha tu mũthamaki ũrĩ tha, ndagũthaitha tu na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku ũroigua mathaithana mao, mathaithana mao marogũkinyĩrĩra nĩ tondũ wa tha ciaku, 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 nĩ tondũ wa tha ciaku. Macerera tu ũrokinyĩrĩrwo nĩ mathaithana mao, mahoya mao marokũkinyĩrĩra wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Ndagũthaitha tu ũromacokeria, ndagũthaitha tu ũromahũndũrĩra nĩ tondũ wĩ mwega. Maigue tu, ndagũthaitha tu, maigue tu, ndagũthaitha tu magarũrĩra mĩtũrĩre, ndagũthaitha tu macenjeria mĩtũrĩre. Nĩwe ndathaitha tu, ndagũthaitha, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha tu gatũrũme karĩ riri, ndagũthaitha. Wĩ Ngai, wĩ Ngai tu.
Wekai. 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 Wekai tu. Wekai. Ndaguthaithagia tu. Ndaguthaitha tu. Mathaithana mao marogukinyirira aria maragukaira TV-ini ya Theophilus, aria maragukaira mwena wa Facebook, mwena wa YouTube, mwena wa TikTok, othe tu ndaguthaitha mathaithana mao maroetikirika gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, mahoya mao maroetikirika gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku. Cerera ngoro ciao, cerera mĩciĩ yao, cerera mawĩra mao, cerera mĩtũrĩre yao, garũrania nĩ tondũ wĩ Ngai. Kĩrĩa kĩohetwo kĩohore, kĩrĩa kĩohetwo kĩohore, kĩrĩa gĩthundeirwo kũnina ũrokĩhitha na ũkĩririkane, kĩrĩa kĩhingĩrĩirio ũrokĩhingũrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca, tuanga mĩnyororo yothe, haragania mĩnyororo yothe yohete andũ aku matũũre mathĩna-inĩ, nĩyo twatuanga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagũtĩĩa Ngai, ndagũtĩĩa Ngai, ndagũtĩĩa Ngai. Thimi ya mũthenya ũmũthĩ ĩkoragwo ĩ mahoya tu, ũrokinyĩrĩrwo nĩ kĩrĩro kĩao tondũ twĩ thĩinĩ wa monthly prayers. Ndagũthaitha, ndagũthaitha, igua mabataro mao, igua mabataro mao, gatũrũme karĩ riri. Ndagũthaitha tu, cera kwao mĩciĩ, cerera athuri ao ũgarũranie, cerera atumia ao, gatũrũme karĩ riri ũgarũranie, cerera Ngai ciana ciao cianake, ciana cia airĩtu, twana twa tũhĩ na twana twa tũirĩtu. Ndagũthaitha kũrĩa maigĩte mawĩra, thamaka no cere kuo, arĩa mandĩkĩtwo thamaka kuo no cere kuo, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo, ngĩohora gĩothe kĩrohetwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, kĩrĩa kĩrahingĩrĩirio kũhetũkĩra hinya wa kiugo kĩa Ngai nĩ ndakĩhingũrĩra, kĩrĩa mũtũũra muoyo kĩrarumĩtwo kũhetũkĩra hinya wa kiugo kĩa Ngai nĩ ndakĩrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, kĩrĩa kĩrarĩ mathirĩ-inĩ nĩ kĩohoro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagũtĩĩa, ndakũgoca tu, ndakwambararia ũrĩa wothe marakwĩra na tũnua twao, mathaithana mao marogũkinyĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndagũthaitha Ngai, ndagũthaitha Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mũtugi, nĩ tondũ wĩ wama. Mahoya maitũ makinyĩre o Ngai, mahoya maitũ makinyĩre o Ngai, mahoya maitũ makinyĩre o Ngai, nĩkĩo ndahoya makinyĩre o Ngai, mahoya maitũ makinyĩre o Ngai, mahoya maitũ makinyĩre o Ngai, mahoya maitũ makinyĩre o Ngai, nĩkĩo ndahoya makinyĩre o Ngai, mahoya maitũ makinyĩre o Ngai, mahoya maitũ makinyĩre o Ngai, mahoya maitũ makinyĩre o Ngai, nĩkĩo ndahoya makinyĩre o Ngai, mahoya maitũ makinyĩre o Ngai, mahoya maitũ makinyĩre o Ngai, mahoya maitũ makinyĩre o Ngai,
nikionda hoya amakinyere Ngai mwire mahoya mako amakinyere Ngai mahoya mako amakinyere Ngai mahoya mako amakinyere Ngai nikionda hoya amakinyere Ngai aya mahoya mako amakinyere Ngai mahoya mako amakinyere Ngai mahoya mako amakinyere Ngai nikionda hoya amakinyere Ngai mahoya maito amakinyere Ngai mahoya maito amakinyere Ngai mahoya maito amakinyere Ngai nikionda hoya amakinyere Ngai aya mahoya maito amakinyere Ngai mahoya maito amakinyere Ngai mahoya maito amakinyere Ngai nikionda hoya amakinyere Ngai aya na rwimbo rwito rukinyere Ngai na rwimbo rwito rukinyere Ngai na rwimbo rwito rukinyere Ngai nikionda hoya rukinyere Ngai mahoya maito makinyere Ngai mahoya maito makinyere Ngai mahoya maito makinyere Ngai nikionda hoya makinyere Ngai mahoya maito makinyere Ngai mahoya maito makinyere Ngai mahoya maito makinyere Ngai nikionda hoya makinyere Ngai aya mahoya maito makinyere Ngai mahoya maito makinyere Ngai mahoya maito makinyere Ngai nikionda hoya makinyere Ngai mahoya hoyaga ali mwathani mahoya hoyaga ali mwathani donye aliwe Luka githiri-ini ari mwathani Luka githiri-ini ari mwathani donye ariwe ndakuiguĩra tharinga mũrango ndakuiguĩra tharinga mũrango donye ariwe tukonaga arĩ mwathani mwago tukonaga arĩ mwathani donye ariwe donye ariwe ukanikwete ndeuruka gĩtĩ-inĩ arĩ mwathani
ũka gĩtĩ-inĩ nonye arĩwe nonye arĩwe ũka nĩngwete mahoya hoyaga arĩ mwathani mahoya hoyaga arĩ mwathani nonye arĩwe nonye arĩwe ũka nĩngwetereire. Thank you, Lord. Twahoya gũtongorio nĩwe Ngai. Mahoya marĩa tũhoete nĩ tuonete nĩ ũcoketie. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno ta ndungata na ngombo ya wĩra waku ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ririkana ndĩ mũndũ wa kũmbanĩria na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ, no ũkĩnjĩhokera wĩra ũyũ wa ũrĩithi na ũthĩnjĩri. Ndoiga wĩ Ngai. Riboti ĩrĩa wanyitire wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kũgerera harĩ mũrũguo nĩ wamenyithirio na nĩ ũĩ thĩ nĩ nditũ. Wamũtũmire kũrĩ arĩithi na ũkĩmũtũma kũrĩ athamaki makĩmũgĩtĩra hinya. Ndũkae kũriganĩrwo twĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno. Ĩno ĩkoragwo na ruo rũingĩ, ĩno ĩkoragwo na mathĩna maingĩ, na ĩno ĩkoragwo na mĩtandiũko mĩingĩ. Gũkũ nokuo mũrũguo arĩ, gũkũ nokuo Jesũ mũrĩithi mwega arĩ. Nĩ atoririe wĩra ũrĩa wamũtũmĩte, no thĩ nĩ yamwambire mũtharaba igũrũ. Ũkũũrio ũkĩonekana igũrũ rĩa thakame gũitĩka. Ririkana ithuĩ tũtikinyanĩrĩtie ithimi, nĩ kwĩrutanĩria tũrerutanĩria kwaria ũhoro wa ngoga yaku. Wamũrĩte mũrũguo mbere itũ, agĩthĩnĩka mbere itũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndahoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya gũtherio gwa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndahoya ũmahe hinya wa kũũmĩrĩria. Rũhiũ nĩ rũcomore njora ũrĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa Ezekieli 21. No nĩ ũgũconorithia rũhiũ rũrũ. Nĩ ũkũrũconorithia mũrĩithi ũrĩ tha. Ũru nĩ mũharĩrĩrie na nĩ mũthugundĩre nginya rũrĩrĩ. No nĩ ũgũconorithia ũru ũyũ. Ndũgamĩte ithenya-inĩ na mwanya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ngĩtetera kanitha waku gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ta ũrĩa wateteirwo nĩ mũrũguo. Thakame ĩgĩitĩka matihio-inĩ, agĩkĩrwo thũmbĩ ya mĩigua, no akiuga wĩra nĩ warĩka. Thutha wa wĩra kũrĩka na gũthira, kanitha ũgĩkũũrwo. Ũguo kanitha nĩ mũkũũre nĩ tondũ nĩ mũkuĩra mũtharaba-inĩ. Kanitha wĩ igoti-inĩ, kanitha wĩ macira-inĩ, no Ngai nĩ ũherithagia arĩa macirithagia kanitha. Nĩ ũherithagia arĩa morotaga wĩra waku. Na tondũ wanjarĩria na mũgambo mũnene atĩ rũhiũ nĩ rũcomore, thĩinĩ wa maandĩko-inĩ maku matheru, ndahoya ũtũiguĩrĩre tha. Ndahoya ũtũiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega. Jesũ kĩgongona kĩa ma tũiguĩrĩre tha. Tũiguĩrĩre tha Mwathani. Kũrĩ maũndũ andũ aku mehithĩirwo na mahithanĩtio. Jehova, nĩ kũrĩ maũndũ andũ aku matuĩrĩirwo cira.
no tuoka nigetha tureharehe cira witũ kĩgongona-inĩ nigetha ũcire arĩwe. Cira witũ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Twarĩrĩrie Jesu kĩgongona gĩtheru, twarĩrĩrie mũrĩithi mwega, twarĩrĩrie we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Ngai, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Kanitha waku no ũgũthiĩ na mbere na gũthinĩkanio na kũhinyĩrĩrio, no nĩwe wakuĩrĩire kanitha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga we nĩwe Ngai, na twanĩrĩra na mũgambo mũnene tuoiga we nĩwe Ngai, tuoiga we nĩwe Ngai, na cira witũ nĩwe twanengera, nĩwe twanengera cira witũ, nĩwe twanengera maũndũ maitũ, nĩwe twanengera mawĩra maitũ, nĩwe twanengera mĩciĩ itũ. Jehova mũthamaki wa thamaki, ũnjĩrĩte gũgĩkinya mweri wa gatatũ next year maithori nĩ mekuongerereka, no maithori maya ũrona nĩwe twanengera. Na tondũ cira nĩ mũtue wa kũhatĩrĩria thĩni aku, wa kũhatĩrĩria arĩa matarĩ ũhoti, maithori maitũ nĩwe twanengera. Ũhoti witũ Ngai ũkuma harĩwe, hinya witũ ũkuma harĩwe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndoiga wĩ Ngai ũrĩa wohoraga. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndagĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩtĩkia cira wakĩo nĩwe twehokera. Ndungata iria itungataga kĩgongona-inĩ gĩkĩ, gũtiramakania maranyũrũria atĩa, gũtiramakania marahũthia atĩa, gũtiramakania marorotwo atĩa, no cira wao nĩwe ndehokera. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, cira ũrĩa wĩ wakwa kĩũmbe na nyũmba yakwa Mwathani nĩwe ndehokera. Ũrĩa ũtuĩtwo nĩ ũkũgarũra, ũrĩa ũcirĩtwo nĩ ũkũgarũra, na kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ gĩkũmenya nĩ Ngai wĩ thĩinĩ witũ, nĩ Ngai twaragia ũhoro wake, nĩ Ngai tũhunjagia, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngĩtĩkĩria ndathime kĩrĩndĩ gĩkĩ, kĩgerete ruo-inĩ tũkĩgerera, kĩgerete kĩnyũrũri-inĩ tũkĩgerera, kĩgerete mathĩna-inĩ na gĩkomerĩria tũkĩgerera, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ona arĩa moimagarĩte ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, no aya Mwathani makirĩrĩirie, ndambararia moko makwa na igũrũ ndoiga wĩ mũtheru, na ndoiga nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai, na ndakwĩra marathime. Gũtirĩ mũndũ njohete, no gũtirĩ mũndũ njohorete. Ngai wĩ ũtũũraga muoyo, ndoiga wĩ mwagĩrĩru, ndoiga wĩ mwagĩrĩru, ndoiga wĩ mwagĩrĩru, wĩ mwagĩrĩru Ngai. Aya nĩ marĩrĩte tũkĩrĩra, aya nĩ mathaithanĩte tũgĩthaithana, aya nĩ mahoete tũkĩhoya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Aya nĩ morĩtwo nĩ toro tũkĩũrwo nĩ toro, aya nĩ magĩte hinya tũkĩaga hinya. Ugĩte ũrĩa ũgakundia mũnabii tũmaĩ, thĩinĩ wa maandĩko, thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, onake nĩ akagaya ũnabii. Ndagaithĩria andũ aya hinya wa ũtungata, ndagaithĩria andũ aya hinya wa ũrutani, ndagaithĩria andũ aya hinya wa ũthĩnjĩri, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya nĩ matũkundĩtie tũmaĩ o hĩndĩ ĩrĩa tũrabatara, nĩ matũhete gĩa kũrĩa o rĩrĩa tũrĩ ahũtu, nĩ manyitĩrĩire wĩra waku o rĩrĩa ũbatiĩ kũnyitĩrĩrwo. Ndamagaithĩrio kĩrĩa mũndũ erirĩirie, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamagaithĩria ũhoti wa Ngai, ndamagaithĩria hinya wa Ngai, ndamagaithĩria ũthĩnjĩri wa Ngai, na ndameteria rũirigo rwega rũrĩa rũtangĩtuĩkanĩka nĩ ndaimono, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai. Tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ nĩ nderirie andũ aya, mwaka ũyũ wĩna ihenya rĩaguo,
na ngĩaria angĩ makĩnyita na angĩ makĩaga gũtaũkwo. Ngĩmera mwaka ũyũ wĩna ihenya rĩaguo, na ngĩaria angĩ makĩnyita na angĩ makĩaga gũtaũkwo. Ngĩmera magũre iratũ hũthũ mekũhota kuoha ndigi wega, tondũ nĩ mwe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wewe Ngai ũtacenjagia na we Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio mũrĩithi mwega, no ndaririe ngiuga kanitha nĩ igwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Ithi mwega, no ndaririe ngiuga kanitha nĩ igwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Itirahota kwaria tondũ nĩ inyitĩtwo mĩgwate. Ithuĩ nĩ tũkwaria tondũ tũtirĩ gĩkabũ-inĩ kĩa andũ arĩa marĩ hinya, kĩa andũ arĩa marĩ igweta. Twĩ gĩkabũ-inĩ gĩa kiugo gĩaku, twĩ gĩkabũ-inĩ kĩa ũhoti waku, twĩ gĩkabũ-inĩ kĩa ũhoti waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twĩ gĩkabũ-inĩ gĩa kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Mũthenya wa ũmũthĩ ndoka kũgarũra gĩkabũ gĩkĩ ndĩgĩtue gatarũ kaningie kũrĩa guothe ngũthiĩ kwaria ũhoro wa ngoga ya Jesũ Kristo, na karingie kĩrĩndĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki wa thamaki, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai wakwa mũrĩithi mwega, ndũkareke andũ a mahumbwo kanua na ihaki marĩa na manyua mariganĩrwo nĩwe. Reke andũ aya Ngai marute indo ciao kiugo-inĩ gĩaku, thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Ndoiga wĩ Ngai na wĩ Ngai mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama, nĩ wega mũrĩithi mwega. Ndarekereria hinya na ũũgĩ wa ũtaũku wa mĩario ĩrĩa ngwaria na ĩrĩa nguga. Arĩa mekũigua maigue na arĩa mekũnyita manyite, arĩa megũtaũkwo mataũkwo. No ndahoera kĩrĩndĩ gĩkĩ ũũgĩ o toguo mahoeire ũhotani. Twĩna ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel, niĩ na niĩ ndarũgama mwanya-inĩ kũhoera andũ aya ũũgĩ umĩte matu-inĩ, nĩgetha mataũkwo na manyite, nĩgetha mohĩgĩrĩre wĩra-inĩ waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ngai wĩ Ngai, nĩtũkuonete, nĩtũkuonete Ngai, nĩtũkuonete. Turorete kũrũga mwaka ũyũ ũngĩ ũroka, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũkũhanda mbeũ itũ ya mwaka ũrĩa ũroka. Na tondũ Ngai wĩ Ngai, ithuĩ twarũga mwaka mũthenya wa ũmũthĩ, na mwaka ũrĩa maũndũ marĩa tũkuga, tũkwĩrathĩra maũndũ mega, tũkwĩyarĩrĩria maũndũ mega, tondũ maũndũ marĩa twarĩtie nĩ tuonete na tũkona wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Waririe ũhoro wa gĩkabũ, kanitha gũikio gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Nĩ twaregire kũingĩra gĩkabũ-inĩ kĩa andũ arĩa marĩ igweta, kĩa andũ arĩa marĩ hinya, kĩa andũ arĩa marĩ mbeca, tũkĩrirĩria kĩgongona. Mũthenya wa ũmũthĩ cira witũ ndoiga nĩ ũhotanĩte. Arĩa mena macira igoti-inĩ nĩ mahotanĩirwo. Arĩa matuĩrĩirwo kũnyongwo gũtirĩ hĩndĩ mekũnyongwo. Bũrũri wa Kenya nĩ ũtuĩrĩirwo gũitwo thakame, gũtirĩ thakame gũitĩka thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ thakame gũitĩka. Twanĩrĩra twaria thayũ, twaria thayũ, twaria thayũ wa Ngai, twaria thayũ wa Ngai thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya.
thakame ĩrĩa ĩharĩrĩirio ĩitĩke, tondũ rũhiũ rwa njora nĩ rũcomore. Ndaria Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Reke rũhiũ rũrũ rũcoke njora, ũririkane igongona tũkũrutĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũrekererie rũhiũ rũrũ rũcoke njora. Na to rũhiũ rũrutagwo nĩ athamaki, to rũhiũ rũrutagwo nĩ arĩa marĩ hinya. Ithuĩ tũtibatarĩte nĩ Akenya gũkua nĩ tondũ wa mĩtino ya barabara, nĩ tondũ wa ikuũ cia kũũragwo, nĩ tondũ wa ikuũ cia mĩrimũ ya kuma kusimu. Nĩ twamĩrega, nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. Hallelujah. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha, Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya, ndaria ũhotani mwaka-inĩ wa 2024. Njaragĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na no kĩo ndacoka kuuga gĩkabũ kĩrĩa wanyonetie mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ gũkĩngarũrĩra, ũgagĩtua gatarũ ga kumagaria andũ aku, ũgagĩtua gatarũ ga kumagaria andũ aku. Ndahingũrithia njĩra ciothe ihingĩtwo nĩ mũcukani, ndahingũrithia njĩra ciothe ihingĩtwo nĩ ndaimono. Ona kũrĩa kĩgongona kĩrahingagĩrĩrio nĩ ndakĩohora, na nĩ ndahingũra njĩra icio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Andũ aya aku nĩ arathime Ngai, andũ aya aku nĩ arathime Mwathani, na me guoko-inĩ gwaku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wonje wothe ũharĩrĩirio 2024 nĩ twaũrega, nĩ twaũkanja, nĩ twaũkanja. Thĩna wothe ũharĩrĩirio 2024 tondũ magongona nĩ marutĩte na makarĩkia, nĩ twarega mathĩna maya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Mĩtino yothe ĩharĩrĩirio, hinya wothe ũrekereirio wa Freemasons 2024, thikĩrĩriai aruti a magongona, mohoi wa ndaimono. Ithuĩ tũtirĩ ho magongona-inĩ manyu, ithuĩ tũtirĩ ho magongona-inĩ mohoi wa mĩhianano. Nĩ twatagarara ikuũ ciothe cia 2024, na ndirĩ mũndũ ngũthika kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus. Ndigũthika aciari, ndigũthika ciana, ndigũthika anake, ndigũthika airĩtu, ndigũthika twana tũnini thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Magongona mothe mũharĩrĩirie ma mwaka ũkĩrũgwo na mwaka ũgĩthiĩ na mbere, ndohora kĩgongona gĩkĩ na ndagĩtigithũkania na magongona manyu na magongona mohoi wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Mwaka wa 2024 gũtirĩ ona ũmwe wanyu ũkũũra, gũtirĩ ona ũmwe wanyu ũgũthira, gũtirĩ ona ũmwe wanyu ũkũrwara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, mbegũ ĩrĩa ĩkũhandwo nĩ andũ aya ĩkũmera mbere ya igongona iria ingĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Angĩ mateng'eraga December 31 gũthiĩ kũhanda mbeũ. Handa mbeũ yaku mbere, nĩ gũkũra na nĩ gũkinyanĩra, na tũtikũrĩa maitĩka, nĩ magetha tũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ndĩraria ũhoro wa kũhanda mbegũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ gũkararia tũrakararia magongona mothe ma Saitani marĩa maharĩrĩirio mwaka wa 2024. Nĩ twakararia magongona maya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na tũtikuga nĩ twakararia, nguga nĩ ndakararia, niĩ mwenyewe nĩ ndakararia magongona marĩa marutĩtwo
ndetigithũkanĩtie na mĩrimũ yothe, ngetigithũkania na mathĩna mothe, ngetigithũkania na ũru wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Ugai amen. Ndũkarehe ũtekuga amen, tondũ rĩ ũndũ ũngĩgĩkĩka ũtoigĩte nĩgũtuĩke guo. Bwana asifiwe sana. Wĩra wothe ũharĩrĩirio wa 2024 ugai nĩ twaũkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twaũkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ũndũ ũyũ nĩguo tũtũrĩte twĩkĩte mĩaka yothe, na Ngai nĩ atũhotanagĩra. Rĩrĩa kwĩ ũru Ngai nĩ atuonagia kwĩ ũru, rĩrĩa gwĩ thĩna Ngai nĩ atuonagia gwĩ thĩna, rĩrĩa kwĩ ruo Ngai nĩ atuonagia kwĩ ruo. No ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũraratha mbara itũhũthĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gakabũ karĩa to nĩ gagĩkuire andũ, Ngai atũrehere gatarũ kega ga gũtũringia kũrĩa twĩrirĩirie gũthiĩ. Mwathani arogocwo. Na ti matu-inĩ, nĩ kũhunjia thĩ ĩno yothe. Tero ũcio mũriganĩtie niĩ ndirakua, na ndikũguoyohio, na ndigũkirio. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama na gũtua matua mega na marũmu, gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gwathĩka. Na hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na ũtorania wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ĩno nĩ mbegũ, na nĩ ndĩmwĩraga tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria mwaka ũhoro wa mbegũ. Mbegũ ĩno emere mbere ya iria ingĩ, ũgitĩrwo mbere ya arĩa angĩ. Ngai witũ agwĩke maũndũ mega na mohotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Tukamukĩra hinya, tukamukĩra hinya, tukamukĩra hinya, Roho ka igũrũ ritũ tukamukĩra hinya, tukamukĩra hinya, tukamukĩra hinya, Roho ka igũrũ ritũ tukamukĩra hinya, tukamukĩra hinya, tukamukĩra hinya, Roho ka igũrũ ritũ tukamukĩra hinya, tukamukĩra hinya, tukamukĩra hinya, Roho ka igũrũ ritũ. Thank you. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre niĩ nĩ ndamũkĩra kĩrathimo kĩa mwaka wa 2024. Mũgeithie high five, ũmwĩre ũguo nĩguo twĩkaga gũkũ. Ona mwaka ũcio ũngĩ noguo twekire, ona ũcio ũngĩ kũrĩa mbere ti gũkorwo. Bwana asifiwe sana. Na tondũ ihenya rĩa thuri nĩ kwengea na niĩ ndikĩrĩ ihenya, nĩ rĩathirire. Mwathani arogocwo. Andũ makĩng'eng'anĩra andũ ao kũrĩa 31st December, niĩ ndikoragwo na hara, tongoragwo handĩte ko njikarĩte thĩ ũguo njetereire imere. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Njetaire ciĩke atĩa, na kĩrĩa wahanda nĩ ũkũge. Bwana asifiwe sana. Tanyita mũndũ ũcio guoko no mũrore, no mũrore wega haha thithi. Wona agĩconoka ũmenye nĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ, na wona agĩconoka ũmenye nĩ divine. He kĩndũ akuane, he kĩndũ akuanĩtie. Bwana asifiwe sana. Arĩa meoaga ithitũ cia njoero na mongeaga nĩkĩ hau mũtaraina na nĩ mũĩ. Bwana asifiwe sana. Tambararia guoko ũguo, tambararia moko merĩ wega, nyonekana kwĩna indo hithe njegeke. Ugai amen. Ugai ithuĩ tũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ tũrĩ ohore na tũtikuohwo na mĩhianano, na tũtikuohwo na ogona ũragũri, ona magongona marutwo mahoi mĩhianano ithuĩ matiĩtũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
abararia guoko gwaku wega na orore ucio muriganĩtie orore kana nĩ arethigitha ũguo. Wona tambũrũkĩtie wega ũmenye nĩ mũndũ straight. Na noga na ruo menye nĩ kĩndũ araigua kĩragwa. Mwathani arogocwo. Na mũrore no toete Pastor Danny. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai thĩinĩ wa mwaka wa 2024. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwaka ũcio mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na indo cianyu iria ihurunjũkĩte mwaka ũyũ tondũ nĩ mwahanda, amũkĩrai magetha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, magetha mena ũhotani wa Ngai, na mwamũkĩra hinya wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Tondũ ũcio mũriganĩtie katũrũgire mwaka mwĩre no nga wĩ mũgeni Theophilus. Ũguo nĩguo twĩka kana tiguo? Mwathani arogocwo. Kana tiguo? Mũthenya wa ũmũthĩ ũkoragwo wĩ witũ wa prophecy. Ndũkoragwo na maũndũ no rĩa twaria Ngai nĩ atwaranaga hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Ũrĩa tuoiga Ngai nĩ atũthikagĩrĩria, na kĩrĩa twahoya Ngai nĩ atũheaga. Mwathani arogocwo. Amũkĩrai nyũmba cianyu cia gũtũũra, cia gũkomborithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩrai ngari cia gũkaga mandate prayers thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Amũkĩrai biacara njega thĩinĩ gĩkaya, inyuĩ mũtigũkaya thĩinĩ kĩrĩra, ithuĩ tũtikũrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ maragucĩirio bairo ciao makerwo matiĩkinyie next year, na tondũ this year nĩ ĩgũthira ĩrathira, ũgũkĩria next year, na mĩaka ĩrĩa wĩ nayo niĩ ndakuongerera na hinya wa Ngai mĩaka 40. Ũguo akorwo wĩ na 90 wongerere mĩaka ĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Githĩ ti maandĩko? Githĩ ti maandĩko? No wongereirwo mĩaka 15. No aririkanirie Ngai ũndũ mwega. Mũndũ wothe ũtambũrũkĩtie guoko gwake ithandũkũ-inĩ rĩrĩ, Ngai ũmuongerere matukũ, Ngai ũmũraihĩrie matukũ, Ngai ũmuongerere matukũ, tondũ nĩ kũrĩ ũndũ mwega ekĩte. Na tathikĩrĩria ũigue, matukũ marĩa ũkuongererwo rĩ ti ma mathĩna, nĩ ma gũtungata Ngai, nĩ ma kũgocithia Ngai, nĩ ma kwambararithia Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa mareciragia nĩ ũgũkua, hallelujah, mere ona mũtĩ wa gwatũra mbaũ cia ithandũkũ rĩaku ndũrĩ ũrahandwo, ona mbegũ ĩyo ti nyonekanu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa mareciragia Githiri na Wangari nĩ megũthira, mbegũ cia mũtĩ wa ithandũkũ ona itironeka, ona itirĩ hĩndĩ ikuoneka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Ona mabundi ma kũhũra randa rũbaũ rwa gũthondeka ithandũkũ rĩrĩa ngaikio matirĩ hakuhĩ gũciarwo, ona matiũĩwa manyina ona kana maithe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Hallelujah. Arĩa meciragia no mohe kiugo kĩa Ngai mbere ya mũikarĩte thĩ mũcemanio wa mũico, ta ũrĩa Ngai woragire ciana cia Firaũni, ta ũrĩa woragire kĩhĩĩ kĩa Firaũni, irigithathi rĩa Firaũni, nĩgetha andũ aya metĩkie atĩ wewe Ngai eheria marigithathi ma andũ aya, eheria marigithathi ma andũ aya maga kwĩrira, ndeheria marigithathi mao
Bwana asifiwe. Geikaro gegoikarerwo kigongona giki toria Ngai utoraga muoyo githe ndohete hinya na wathani ndagithia marigithathi mao sayo na gikeno na ndamathereria marima-inĩ ma nduma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Marigithathi marĩa maraiyĩrwo mĩgũnda na marĩa maraiyĩrwo mbeca marĩa maraiyĩrwo tonga mũnene ndamathereria cioho ndamathereria cioho na matikwĩrica ugai nĩtuoha ciana ciao. Yes, Jesus. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Mwana wa gatagatĩ-inĩ nĩ akoragwo endetwo mũno nĩ nyina na ithe tondũ irigithathi kangi na kaingĩ rĩkoragwo rĩrĩa Ngai. Hallelujah. Harĩa ruo rwa andũ aya rũkinyĩte na harĩa wendo wao rĩ harĩ ciana ici maciarĩte maga kũgarũrũka na maga kũrekia wĩra wa Ngai kaitubia ngoro ciao kũgerera ciana ici maciarĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na mũhingũrie maitho na mũthikĩrĩrie mũno ũguo nĩguo gũgũikara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Paulo akiuga wĩra ũyũ ti muo akĩra Timotheo kiugo kĩa Ngai tikio Mwathani arogocwo. Arĩa othe maragariũrana na wĩra wa Ngai Ngai ũgarũrane na nyũmba ciao ũgariũrane na nyũmba ciao. Na tũrũgamĩte na maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 35 Ngai gariũrana ambararia moko maku na igũrũ Ngai gariũrana uga na hinya Ngai gariũrana na arĩa maragariũrana na wĩra waku Ngai gariũrana na arĩa maragariũrana na ndungata ciaku na ruo rũrũ twarũcokia kwao mĩciĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Naguo cira Yes. tathikĩrĩria wega na ũnjigue ũrĩa cirĩirwo athĩni bũrũri-inĩ wa Kenya ndarũgama ithenya-inĩ bũrũri-inĩ ũyũ na ndoiga athĩni matigũcirĩrwo ũru atumia ndigwa matigũcirĩrwo ũru athuri a ndigwa matigũcirĩrwo ũru ciana cia ngoria itigũcirĩrwo ũru arĩa mekũmacirĩra ũru thĩna ũrĩa wĩ gwitũ mĩciĩ twaũcokia nyũmba-inĩ ciao twaũcokia nyũmba-inĩ ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Cira ũrĩa tũcirĩirwo athĩni macirĩirwo mahatĩrĩrio nĩgetha maremwo nĩ kwaria tondũ itonga itiathĩkaga ndathĩrĩrio ũtonga wa matu-inĩ thĩinĩ witũ ũtonga ũtegwĩtigĩra hinya ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno ũtonga ũtegwĩtigĩra ũhoi wothe wa mĩhianano na mũndũ ũrĩa ũrataũkwo ataũkwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndathĩrĩrio ũtonga wa kiugo kĩa Ngai ndathĩrĩrio ũtonga wa kiugo kĩa Ngai no ũtonga wa kiugo kĩa Ngai ona kwĩ ng'aragu mũhuro wa riũa Ngai nĩ athaga kĩgogo na gĩgoka gĩgũkuĩire mũgate rĩrĩa kwĩ ng'aragu andũ makĩrĩa mĩanga we ũkarĩa ngima na nyama tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Ũguo ndathĩrĩria kiugo kĩa Ngai thĩinĩ waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre nĩ ngũkuonanga gũkũ nginya ũgĩũka na mũtirima na ndũkorĩrĩria njĩra no kũrũ waku nĩ mũhithe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ mũraigua? Nĩ mũraigua? Hallelujah.
Amen. ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩrahũrwo andũ a Ngai nayo nĩgetha indo ciao ihurunjũke ya kuma kusimu nĩ mũrimũ wa cancer, nĩ mũrimũ wa diabetes, nĩ ndamwehereria mĩrimũ ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndarũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ na ndoiga inyuĩ mũtigũkua na mbeca cianyu itigũtongia mandagĩtarĩ, itigwaka mathibitarĩ, mbeca cianyu nĩ cia gwaka kanitha, nĩ cia gwaka kĩgongona kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ũrĩa ũrwarĩte ndegũkua, ndakanja gĩkuũ, ndakanja gũthira, ndakanja kũninwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Amen. Tori ũcio mũriganĩtie nĩ ũraigua. Nĩ ũraigua. Na wona mũndũ ũragega gĩkũria kũrathiĩ atĩa atĩ kĩ ũkamenya ũcio tũtirĩ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ Ngai nĩ egũcenjia wĩra ũyũ, Ngai ũhe ahunjia ehokeku, andũ matarĩ a mĩnua ĩrĩ, andũ matarakorokera mbeca, andũ mategũthinĩkania ciana, andũ matekũingata andũ arĩa matarĩ na hinya, andũ matekwamũkĩra itonga tu, tondũ wĩra nĩ ũkũgarũra Mwathani, wĩra nĩ ũgũcenjia. Na nĩ thengio nĩ gũthukia, ngamenya nawe nĩ ũthukagia rũme, ngagĩa na meciria magakũrakũra. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kũnyinainia, ngarara itarĩ toro thikũ igĩrĩ, ngĩrigwo ngũroria andũ aya ku. Mwathani arogocwo. Gũteng'erio gũkũ nĩ kũgarũrĩte wĩra, nĩ kũgarũrĩte mũrutĩre wa wĩra. Ũguo ũrona tiguo, noguo ũreciria tiguo, noguo ũrabangĩte tiguo. Nĩ kũrĩ na ũrĩa igũrũ rĩbangĩte, nĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai abangĩte, na nĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai aharĩrĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tero cio mũriganĩtie mũthuri ndendaga kũmakio ona mũciĩ. Ũngĩmakia mũthuri agayaga mĩgũnda nahi. Bwana asifiwe sana. Amen. Ũngĩmakia mũthee ambagĩria kũrora ciana iria ciĩ mwena akagaya kĩ mũthee nĩ mũmakie. Ugai amen. Hallelujah. No ngagoca Ngai wa igũrũ tondũ wa kũnjũkĩria ndĩrarĩ toro. Amen. Hallelujah. Amen. Na rĩu ndigũgĩkoma rĩngĩ. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Muge ndũgakome rĩngĩ ArchBishop witũ. Ndũgakome rĩngĩ ArchBishop witũ. Ndũgakome rĩngĩ Bishop Lecho witũ. Ndũgakome rĩngĩ Bishop, ndigũkoma. Na ndagĩka-inĩ ici please mũkĩhe iheo cia thigũkũ hatikage mũndũ kũhe mũrengeti kana ndube. Mwathani arogocwo tondũ no megũtũma ũkome. Aya ũkomona na ndube atĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa, ndũkambe kũrehe ndube, rehe ciĩmbe. Mwathani arogocwo. Amen. Kei tũikare thĩ tũthome kiugo kĩa Ngai tondũ ndĩrenda kũmũcerera. Tero ũcio mũriganĩtie gũcererwo. Na tũrenda kũigua kiugo kĩa Ngai. Mũthenya ũmũthĩ tũtirĩ na maũndũ maingĩ. Arĩa mamenyanĩte na Mwathani wao marĩkaga maũndũ na ũcabanĩgĩcia mano morirũ. Amen. Amũkĩrai hinya ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ na irekanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na tigai mirito na remi matuine gereno asione siaruo emare gire kiranimo mwegunye wa
tarora mundu ucio muriganitie no muorote na waguthwo ni ha. Bwana asifiwe sana. Mwire wimenyerere ndugakorwo nikuga ugaga ndeto tarugama na maguru maku. Haleluya. Tarora mundu ucio wi thutha waku. Bwana asifiwe sana. Ni wamuona wega. Riu rora na guko. Atiri kindu urona no mugo. Muikirie moko. Wona waga kwimenyerera. Abokinyie hau. Ugo mundu ucio muriganitie ni kiri? Kirimo. Githe timo-ini wa rwimbo. Rekei turutane. Bwana asifiwe sana. Ndukeyone wi mugi weterere witwo kiri tondu ungiuhiga ni guthira gwika atia. Mwathani arogocwo. Mundu muru no Pastor Dani ajite kiri tareke jehehere. Mwathani arogocwo tondu mundu mugi ni uyu urugamaga haha mbe. Bwana asifiwe sana. Wona waga kwimenyerera no mutheru ndari. Bwana asifiwe sana. Mwire riu ni wahonoka. Mwire riu wi mwega. Riu na no ngwambararie na ihoya na Ngai akuigue na njigue. Mwathani ni akagathiriria aria metereire mateguthe. Haleluya. Mwire niĩ ndĩ mũira waku atĩ nĩ nguonangaga gũkũ na nĩkĩo koragwo rurĩte ũguo tondũ nĩ wendete Mwathani. Roho nĩ mũira wa ngoro iria ciendete Mwathani na maitarĩ nganja. Mwire rĩngĩ, mwire nĩwe ndĩrera ona niĩ ndĩ na ũira tondũ kaĩ nĩ nguonangaga gũkũ ĩ. We ndũnarũgama ithenya-inĩ rĩa Baranaba kũrĩra Bishop. Mwathani arogocwo. Kũrĩ andũ tũrahũrĩire thimũ maratwa we kuma kandi register rĩ nĩ tũramwĩkũa. Mwathani arogocwo. Mwire ikara na thĩna waku. No cio roiga ũguo ahothaga kĩbaũ kaba tawe ahothaga 50 na wĩkũ. Roho nĩ mũira wa ngoro iria ciendete Mwathani na maitarĩ nganja. Ikarai thĩ. Ha Roho Mũtheru arĩkia wĩra tũkũina thutha tondũ tũtirĩkĩ. Humbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 41 na tũrĩ o thĩinĩ wa covenant prayers na wĩra ũcio no ũrutĩkĩte wega. Ngwenda ũhumbũrie thĩinĩ wa Isaia nĩgetha tũgĩe na covenant na Ngai witũ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Pastor Dani ndwethe handũ ikare thĩ ũnyitĩte mũthĩgi kana nĩ ũgũka haha. Nĩ twakinya Isaia 41 taingĩra thĩinĩ wa raini ya 21. Rehero haha Pastor Lucy tiga gwĩtigĩra. Ndagwĩtĩkĩria na nĩ rutĩte wĩra mwega. Ngai akũrathime na ndũkagarũrũke na ndigakũhũrĩre thimũ wage kuoya ĩ.
Nitwakinya 21 ugai amen. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, cira wanyu ũrĩa mwĩnaguo rĩ ũreharehei. Ũguo nĩguo Jehova, ũguo nĩguo Jehova. Cira wanyu ũrĩa mwĩnaguo rĩ ũreharehei. Ũguo nĩguo Jehova. Ningĩ ihoto cianyu iria imũgĩtĩire hinya rĩ ta kĩheanei. Ũguo nĩguo mũthamaki wa Jakubu. Nĩtũranyitanĩra. Ndĩrenda tũthome kahora. Mwathani arogocwo. Na uge thutha wakwa. Cira wanyu ũrĩa mwĩnaguo rĩ ũreharehei. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ningĩ ihoto cianyu iria imũgĩtĩire hinya rĩ ta kĩheanei. Ũguo nĩguo mũthamaki wa Jakubu ekuga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ ihinda rĩa kũreharehe cira witũ kĩgongona-inĩ. Na cira ũyũ twĩnaguo ndũroneka nĩ maitho ma mwĩrĩ na thakame. No gwĩ cira ũcirĩirwo hitho-inĩ na ndariri ikambĩrĩria kuonekana. Rũrĩrĩ-inĩ, bũrũri-inĩ, matũũra-inĩ, makanitha-inĩ, mawabici-inĩ, mabiacara-inĩ, ndariri ikambĩrĩria. Twĩna kĩũria Ngai. Cira ũyũ nĩ watwĩra tũũreharehe. Mwathani arogocwo. Nĩ watwĩtia mabataro maitũ. Nĩ watwĩtia maũndũ marĩa tũbatarĩte na marĩa twĩrirĩirie. Uga niĩ nĩndĩharĩirie kũmahanda kĩgongona-inĩ mothe. Ona cira ũrĩa ũtuĩrĩirwo bũrũri nĩndaũrehe kĩgongona-inĩ. Ona cira ũrĩa ũtuĩrĩirwo makanitha nĩngũũreharehe kĩgongona-inĩ. Ona cira ũrĩa ũtuĩrĩirwo nyũmba-inĩ yakwa, ũrĩa ũtuĩtwo wa nyũmba yakwa, nĩngũũrehe kĩgongona-inĩ. Cira ũrĩa ũtuĩtwo wa thĩni, arĩa matarĩ mũndũ ũngĩmorĩria, nĩngũũrehe kĩgongona-inĩ. Na Ngai ũwamũkĩre. Mwathani arogocwo. Cira ũrĩa ũtuĩtwo, uga na hinya, na ũgacirwo nĩ ũndũ wa hũri biacara, nĩngũũrehe mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona-inĩ. Nĩ kũrĩ na mũkayo ũrakaywo, nĩ kũrĩ na mbuĩro igwo, nĩ kũrĩ na maithori maraitĩka, nĩngũmarehe kĩgongona-inĩ. Ũguo mũtui wa cira, Jehova atwĩtie macira maitũ, na nĩtũramakio nĩ atui a macira tondũ mũtituĩte macira wega. Tũkũmarehe kĩgongona-inĩ. Tũrore Ngai na inyuĩ nũũ mũnene. Tũrore Ngai na thĩ ĩno nũũ mũnene. Tũrĩ o hamwe. Nĩtũranyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haya. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 22. Nĩ marekwo maciheane na matumbũrĩre ũrĩa gũgakinya. Ningĩ umbũrai maũndũ ma tene, mũtwĩre ũrĩa matariĩ, nĩgetha twĩcirie ũhoro wamo, nĩguo tũmenye ũrĩa makarigĩrĩria, ona kana matuonie maũndũ marĩa magoka thutha-inĩ. Mwathani arogocwo. Kũrekwo gũciheana nĩ kũrekwo ũrute ũira. Ũrĩa wĩnaguo, wĩna ruo,
thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku. Na ruo rũkaga thĩinĩ wa ngoro-inĩ ya mũndũ rĩrĩa ahaterereka gĩikaro-inĩ, rĩrĩa ahaterereka kwaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ruo rũu nĩ rũnene. No tigai kũrororia kũrĩ magavana, tigai kũrororia kũrĩ maseneta, tigai kũrororia kũrĩ ma MP. Ruo rwanyu na cira wanyu ũrehei kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Thĩna waku tiga kũũroria kũrĩ mũndũ ũrĩa wanyu wĩ igweta. Nĩtũratwarana? Ũrehe kĩgongona-inĩ. Tondũ cira wa Ngai ndegũcira ũrĩa andũ mareciria, na ndegũcira ũrĩa andũ marenda. Mwathani arogocwo. Niĩ nĩ ngũreka warie na uge kĩrĩa gĩ thĩinĩ na kĩrĩa gĩkũhatĩrĩirie, kĩrĩa kĩohete rũrĩrĩ, kĩrĩa kĩohete athuri aitũ, kĩrĩa kĩohete atumia aitũ, kĩrĩa kĩohete anake aitũ na airĩtu aitũ na ciana nyinyi, na rũciũ rwao nĩ rũtharĩtio, rũciũ rwao nĩ rũthengetio. Na tondũ nĩ tũrona nĩ rũthengetio, tũtiĩhota gũkaĩra arĩa me itĩ-inĩ, tũtiĩhota gũkaĩra arĩa mahĩtũkagia mawatho. Arahokai ahoi Ngai na thaithi Ngai, mũtware cira wanyu kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Arahokai athuri na atumia na anake na airĩtu, mũnyitane mũingĩre kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, mũneane ruo rwanyu kĩgongona-inĩ. Na gũkũ nja mũtiĩthikĩrĩrio, mawabici-inĩ mũtigũthikĩrĩrio rĩu, no kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ mũgũthikĩrĩrio. Kĩgongona-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ hinya nĩ mũgũthikĩrĩrio. Bwana asifiwe sana. Ona niĩ ruo rwakwa ndingĩrũtwara kũrĩ mawakiri, ndingĩrũtwara kũrĩ andũ arĩa me itĩ-inĩ. Ngũrũrehe na ndĩrũrehete kĩgongona-inĩ tondũ nĩ ngũthikĩrĩrio. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egũgũthikĩrĩria. Mũndũ wanyu ũrĩa mũciaranĩirwo no age gũgũthikĩrĩria. No Ngai eke atĩa? Nĩtũratwarana andũ a Ngai? Nĩtũratwarana? Ngai eke atĩa? Ngai agũthikĩrĩrie. Biacara nĩ ikũhatĩrĩrĩka nĩ tondũ magoti matiĩcoka na thĩ, no kwambatĩra megũthiĩ na kwambatĩra nĩgetha bũrũri ũkĩone mbeca cia kũhũrana. No ndũgathiĩ bara kuoya mathĩgĩ. Ĩyo tiyo solution. Coka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũthaithane. Wetana nĩ ũkũiguo. Wathaitha Ngai nĩ egũkũigua. Wahoya Ngai nĩ egũgũthikĩrĩria. Na waria ũheane ndeto irĩkũ, waciaria kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, Ngai nĩ egũgũthikĩrĩria. Mũndũ aheanaga ruo rwake thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Na nĩ hegũkinya handũ tũtige kuoya mabataro ma andũ, tũkũrute na tũgũthomithie gwĩtwara mbere ya Ngai nĩ tondũ wa ruo rwaku. Ũkamenya gwĩthaithanĩrĩra, ũkamenya kwĩhoera, ũkamenya kwĩĩtanĩra, Ngai agakũigua. Bwana asifiwe sana. No wehoera no ndwekĩka igongona rĩa ngatho ũkareheha, tondũ no nginya ũhũrĩrwo mũhũ, na we ndũngĩkĩhũra kĩ? Nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩhokeirwo wĩra ho ndagĩka-inĩ ĩyo. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 23, Isaia 41 raini ya 23, kiumbũrei ũhoro wa maũndũ marĩa magoka thutha ũyũ, nĩgetha tũmenye atĩ mũrĩ Ngai. Ti-itherũ mũtiĩke wega ona kana mwĩke ũru, nĩgetha tũcũthanĩrĩrie tũgegete, twĩonere maũndũ macio ithuothe hamwe. Mwathani arogocwo. Arĩa marĩ na hinya mũthikĩrĩrie. Mwĩke wega kana mwĩke ũru, ithuĩ nĩ tũkũmũcũthĩrĩria tũgegete. No nĩ hegũkinya handũ mũmenye Ngai icio mũtungataga ti Ngai, mũmenye Ngai icio mwanagĩrĩra ti Ngai. Ithuĩ twanĩrĩre Ngai witũ, Ngai wa igũrũ, no kene kĩondu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Bwana asifiwe sana. Nituranyitanira kandi mukomire. Haleluya. Gatagati-ini ka ihinda riria tuhetwo turaririkana maundu maria marari thutha. Ndarugamite haha ngimwira ni muona maundu maya mekua mumenyere muno mutikanerire na mutikanoige woi ona kaba Githiri. Ndarugamite ha nituonete maundu maria matugiteire hinya Ngai na tukamenya kuria twahitiirie turekere. Nitumenyete miario twaririe yo turika miario ya andu mahana ta matari ogi. Tuhe ugi waku Ngai. Nitwekire maundu me magigi na maundu macio mothe me thutha witu. Tutiahandire mbeu ya wega, tutiahandire mbegu ya umenyo, no umuthi turaria micatha. Miti ino miruru turaria Mwathani. Tuiguirire tha, tuiguirire tha ni tondu wi Ngai. Ni kuri maranyua mai maruru manyuithitio ni ciana ciao, manyuithitio ni athuri ao, manyuithitio ni atumia ao, ona anake ao na airitu ao. Ni kuri maranyua mai maruru manyuithitio ni anene ao wabici. Ni kuri maranyua mai maruru magerithirio ruo-ini ni magoti, magerithirio ruo-ini ni maundu matiganite. Ngai tuiguirire tha. Na tondu ni njui ni ndirerorerwo na ni ndirathikiririo, ninasema hivi ndiposa muweze kuelewa, mutigatinde mugithie gutafusiri. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali tulikuwa tumesimama na mambo ikapita, tukaongea kama watoto, tukaongea kama wajinga, lakini sasa inatukulia ndani. Mungu tusamehe, Mungu utusamehe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai utuohere na ndukae guturuithiria undu uyu. Uthamaki uyu wa Ngai agayagira urie kwenda na akanengera urie kwenda, na Ngai akwihokera wira wa uthamaki wake abataragio ni uthingu no theru no horo wa ma. Uthamaki wa muhuro wa riua ni kuri maundu maria wendaga, ni kuri maundu maria wiriragiria, no ni tung'eng'anaga naguo muno. Ngai twanang'eng'ana na uthamaki uhitukite no gathira. Ngai turekere. Twanang'eng'ana na uthamaki wanakorwo wina maguta ma murugano tukaunyarara, tuonaga tari undu wa kawaida. Ngai turekere. Kwi maundu mahitukite oguo kiugo kiroiga na nitumarikanite. Kuma riu ndagika-ini no na ithaa riri ruo ruria ruothe tukuigua Ngai tuhotithie kururehe kigongona-ini thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Twira-ini ya kaigana 24. Maandiko maroiga atiriri inyuĩ mutikiri kiene onaguo wira wanyu nduri bata. Mundu uria umwithurĩire inyuĩ atarie o ta kindu ki magigi. Inyuĩ andu aya murahoya Ngai ng'eni mutiri kiene. Inyuĩ andu aya murambararia mihianano mutiri kiene. Ona mundu uria muorotete na akamuhe wira wa gutongoria kirindi kia Ngai, muri uhoi-ini wa mihianano muroneka mutarie ta kindu ki magigi maitho-ini ma Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. We nduri kiene maitho-ini ma kirindi, no maitho-ini ma Ngai uroneka wi kindu kiega. Mwathani arogocwo.
Ngai arokuhe ugi na Ngai arokuhe umenyo na Ngai arokuhe utauku. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tero cio muriganite ni ndikwenda gutuika kindu ki magigi maitho-ini ma Ngai. Ona wira-ini kuria ndiraruta ndikwenda gutuika kindu ki magigi. Wabici iria hetwo ndikwenda gutuika kindu ki magigi. Ni kuri andu matuikite kindu ki magigi maitho-ini ma Ngai. Mawabici-ini maria manetwo, mawira-ini maria manetwo, wira wao ni kuhinyiriria na kunyarara andu na kuherithia andu. Utuikite kindu ki magigi maitho-ini ma Ngai. No uyu mwene ohoti, no uyu mwene hinya ni second tier ataro na ti ndagika. Ona ti ndagika. Akweherie utige kunyarira andu ake. Akweherie utige kunyarira atumia a ndigwa. Akweherie utige kunyarira athuri a ndigwa. Utige kunyarira ngea cia Ngai. Ngai ni aria thini yake niguo maandiko matwiraga thini wa ibuku ria Jeremia ati ni ari uru na aria maherithagia ciana cia ndigwa, atumia a ndigwa na thini yake. Uguo Ngai ni aria thini. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ni oi mekuo. Ngai ni oi meki mekuo. Tiga gutuika kindu ki magigi athini-ini a Ngai. Tiga gutuika kindu ki magigi thini wa atumia a ndigwa. Tiga gutuika kindu ki magigi thini wa athuri-ini a ndigwa. Tiga kuherithia ciana. Tiga gutuika kindu ki magigi ciana-ini. Ni ukuninwo tene. Nduikara ndirekaga research ya gikuo, ndirakora ikuo nyingi ni andu meyethagira na gikuo gia kwiyethera ri ndungikiurio ni mundu. Tariu hindi ndaikaraga kwa mayanti he muthuri umwe wageretie kwiita na akiuga mbu akiuga athie kwiita o ni iba hau. Ngirwo ni mayanti tengero thi urenge mukwa ngimwira uyu akiri muthuri mukuru kungira ni obatie kunjohora ngesu ni kwenda arendago ni ndiathire ni no magirira maandiko. Ugikoya mukanda ri no haisa sturu haha no mireki ugu ndugwiciragia tata kinjira ihi John uma uthio there muoyo ucio tondu ni ukorio ngikiuma ni tondu wa watho wa tata no ndarekirie kiati eka ati nie niguo ndaregire muka ndacokerire. Mwathani arogocwo. Ni kuri ikuo cia andu kwiyethera na ni kuri ikuo cia andu kwimatheria na ikuo ici cia andu kwimatheria nicio cierekeire bururi wa Kenya. No tondu kwi Ngai uiguaga tha garura ngoro cia athuri aya, garura ngoro cia atumia aya, garura ngoro cia anake aya na iritu no mahonokie Ngai. Tondu wira uria mararuta ni wira wi magigi na ni wira ugutuma Ngai arekererie ikuo ciake. Mundu uri na matu ma kuigua ki atia? Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga thiini wa laini ya 25 ni njarahurite mundu oima mwena wa gathigathini nake ni muku. Iti itheru ni njarahurite mundu ukayagira ritwa riakwa oima mwena wa irathiro nake ni agakorerera andu aria maathanaga amarangiririe thi o ta ndaka iria irangagiririo thi o ta uria mumbi akimangaga riumba. Ugai ameni. Mundu ucio ni akorwo ari we urangiririe wathani wothe wa uhoi wa mihianano, urangiririe wathani wothe wogo na uraguri, urangiririe wathani wothe wa magongona maria mataragocithia Ngai witu. Ngai ni akuhe hinya. No korwo niwe umite irathiro, ukorwo niwe umite ithuiro, uke kigongona-ini kia Ngai urangiririe hinya wa thamaki wa ngoma. Ini turatwarana. Bwana asifiwe sana. Ngai arokwarahura na Ngai ajarahure. Bwana asifiwe sana.
na Ngai etikire twakaira ritwa riake, Ngai atuigue, Ngai atuthikiririe, Ngai atwamukirie twakaya, no ria tukumwira Ngai ahingie. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kamukomire mwitoro ni mandiko maroiga ni njarahurite mundu oime mwena wa gathigathini. Toigai thutha wakwa na uge na hinya, na hakinya gataha ukona andu ni mambiriria gwitigira, na we niwe warahuritwo. Uga ni njarahurite mundu oime mwena wa gathigathini, nake ni muku. Eti-itherũ nĩ njarahũrĩte mũndũ ũkayagira rĩtwa rĩakwa, oime mwena wa irathĩro, nake nĩ agakorerera andũ arĩa maathanaga amarangĩrĩrie thĩ, o ta ũrĩa ndaka ĩrĩa ĩrangagĩrĩrio thĩ, o ta ũrĩa ndaka ĩrangagĩrĩrio thĩ, ona ta uria mumbi akimangaga riumba. Urakimakio niki? Torico muliganzi riu uramakio niki? Mwathani arogocwo. Nie ingikienda Ngai akorwo niwe arahurite, nie ingikiririria moko maku Ngai amahe hinya, ta ma mundu uyu ukimangaga ndaka, ukimange oguo hoi wa mihiana no thire. Mwathani arogocwo. Athĩnjĩri Ngai ao arĩa matwaragĩrwo magongona mohoi wa mĩhianano, ugai ameni. Ngai ekĩre magũrũ maku hinya, ũmarangĩrĩrie ũguo ta ndoro, na gũtirĩ ũndũ mangĩgwĩka, na matiĩkũnina na matiĩkũng'aũrania. Ona thamaki arĩa hoi mĩhianano, Ngai ekĩre magũrũ maku hinya, kũrĩa guothe wagerera magũrũ maku makorwo nĩ makũmomora uhoi wothe wa mihianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Akĩrĩ we warahũrĩtwo nĩ Ngai, akĩrĩ we ũthurĩtwo nĩ Ngai, wetereire Ngai athure ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Wetereire Ngai athure ũngĩ? Ta wĩrore. He hĩndĩ aciari aitũ matwĩraga atĩ nũ ũyũ ũtangĩconoka. Ta wĩrore na ũndore. Nĩ igana manerwo ũguo? Nĩ njũĩ inyuĩ mũrĩ ahonoku mũtiarumagwo, inyuĩ mũtiacinũragwo nĩ aciari. Niĩ nĩ harĩa itamakorire ũguo toko ingĩ rĩmwe harĩa nacinũrwo. Bwana asifiwe sana. Rĩu ta kĩrore wĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, ndũkae kwĩira na ndũkae kwĩnyarara, ndũkae kwĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gwĩka atĩa? Ndũkae gwĩka atĩa? Ta wĩrore, wĩmenye na wĩtaũkwo, ndũkae kwĩira. Reke njuge musimu ũyũ ũrarĩ witũ wa kũnyũrũrio. No ũngĩtigĩra kũnyũrũrio ndũngĩtorania, ũngĩtigĩra kuorotwo ndũngĩtorania, ũngĩtigĩra gũkĩrĩrwo ũkirĩrĩria ndũngĩoneka. Ũguo thogora wa kĩgongona ndũngĩwona, tondũ gũkirĩrĩria kũrehaga thogora mũnene mũno. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre ndũgĩtĩkĩre akorwo nĩwe warahũrĩtwo, mwĩre ĩtĩkĩra tu. Kĩrĩa ndĩrona kĩngĩgiria wage gũthurwo rĩ, nĩ guoya, nĩ mwĩtĩo, kwĩyenda na kwenda kwendwo nĩ andũ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩenda kwendwo nĩ andũ ndũngĩto, ndũgama haha ngamwĩra niĩ ndingĩenda bĩba ya andũ, mũkona ta ndĩramũnyarara. No ti kũmũnyarara, tondũ bĩba ya andũ nĩ ikinyagia mũndũ handũ mũi, no bĩba ya Ngai ndĩthiraga. Bĩba ya Ngai ndĩkaga atĩa? Ta mwĩre we nĩwe ũthurĩtwo na nĩwe warahũrĩtwo, na Ngai nĩ egwĩkĩra magũrũ maku hinya
Ngai nĩ egwĩkĩra moko maku hinya uhote gũkimanga rĩũmba kĩrĩa gĩothe Saitani aromba uhote gũkĩũmbũra no uhote gũgĩthengia. Saitani omba we ũkombũra no kaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Magongona maharĩrĩrio wona harĩa maigwo ugathiĩ ũkamanyita ta ndaka ũkamatharũrũkania. Nguo ciaku ciaiywo cigatwarwo go-inĩ, wacinyita na moko maku ukambũra kĩrĩa kĩambĩtwo, ukambũra kĩrĩa kĩambĩtwo ngari-inĩ ciaku, nyũmba-inĩ yaku, biacara-inĩ ciaku, ona nguo-inĩ ciaku. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũmakio nĩ ahoi mĩhianano. Mwĩre na hinya, rĩrĩ ti ihinda rĩa kũmakio nĩ ahoi mĩhianano. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũmakio nĩ ago na aragũri. Ngwĩraga kwanja ũngĩona mũndũ wa kũiyaga cukate athiĩ agakũroge, ũcierebo ya? Ũcierebo ya kĩ? Atĩ mũndũ wakuĩte tũkuo twanyu atĩ twana kũu kĩrĩa tũmakalas athiĩ atware na kũu ũguo atĩ athiĩ agatuohe. Ũcierebo? Na ndabatiĩ kũgirio, na ndũgoke gũkũ ũkĩrĩraga akiuga atĩ nguo ciaku atĩ anga nĩ irorire. Ũcio nĩ wa? Aya twĩrebo ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Twĩrebo kĩ? Twĩrebo ĩngĩ. Ngai ekĩre moko maitũ hinya. Haleluya. Ona mbũri cioka gũthĩnjĩrwo haku thome. Haleluya. Ona magongona moka kũrutĩrwo haku thome. Moko maku no kũnyita tĩri ukambũra kĩrĩa gĩothe kĩambĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ moko maku nĩ mekĩre. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ngai arogũthereria moko macio maku. Bwana asifiwe sana. Ona wakora mũndũ gwaku rũci-inĩ aitĩte nyamũ cia white na maĩ ũtaramenya nĩkĩ na maguta meho magũraga tũguta twĩho tũigana ũguo, ugai amen. Rĩu ũcio ti ũndũ we wa gũkũma. Ũcio na ndũrabatara kũhinga kũrĩa na kũnyua, tondũ moko maku mena hinya. No gũthiĩ gekĩra nĩ ndakanja magongona mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, na ũgaikara thĩ kũrĩa ngi, tondũ moko maku mena hinya. Noguo nĩguo Ngai arenda. Mwathani arogocwo. Mĩtego ĩrĩa ĩgũkorwo ũigĩirwo, tondũ mĩtego mĩingĩ ĩnyitagia kĩ? Ĩnyitagia kĩ? Magũrũ. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Gũkũ kũgũrũ gwaku. Haleluya. Ona ũhoi wa mĩhianano ũngĩkorwo wĩ itũũra-inĩ rĩaku. Uga amen. Ngai ekĩre magũrũ macio maku hinya kũhĩtũkĩra tu ona ũtarĩtie mĩhianano yothe ĩgagũthengera no kahĩtũka, tondũ Ngai nĩ Nga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nikio Ngai aroiga niwe arahũrĩte. Wĩna hinya mũingĩ mũno. Wĩna hinya mũingĩ mũno. Niwe ũteyũĩ. Bwana asifiwe sana. Ona warumwo ũkĩragwo ndũrĩ mbere kana kĩ? Kũrĩ werũ. Mwathani arogocwo kanitha. Aya nĩ arumange. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ona werwo ndũrĩ mbere kana kĩ? Mwĩre na gũkũ mbere gwakwa gũtihanaine na nathu. Na gũkũ mbere nĩ nyonaga Mwathani agĩka maũndũ manene, na matũ makwa nĩ maiguaga kiugo kĩa Ngai. Kanua gakwa ke mbere gatirĩ nathu. Ũguo nĩ ndĩ mbere na nĩ ndĩ nathu. Ona wakorwo ti mũgucũku ndũkama, tondũ angĩ meragwo matirĩ mbere kana thutha, to makorwo mahana rũbaũ na gũkũ thutha. No na githĩ ũguo tiguo ũmbĩtwo nĩ Ngai. Ndũkanenyerare. O ũguo tariĩ nĩguo Ngai arakwĩhokera wĩra wake. O ũguo hana nĩguo Ngai arakwĩhokera wĩra. Ona wakorwo hana thi Nazareti gĩtie kĩ? Aya nĩ mandeithagia kũrumana. Ngai amũrathime. Haleluya. Ngai witũ amũrathime.
we niwe warahũrĩtwo nĩ Ngai. Na we ũkuma mwena wa kĩanda, ũrĩ ũngĩ mwena wa mũhuro, ũrĩ ũngĩ mwena wa rũgongo, na mũgũtũngana ha. Na cira wanyu ũrĩa mũkũrehe haha, Ngai nĩ awetereire aũthikĩrĩrie. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndahũrĩirwo thimũ nĩ gĩtonga kĩmwe gĩgĩtheka, gĩkĩnjĩra to rĩu nĩ gwathiĩ ũguo rĩ, ũgwĩka atĩa? Ngĩmũria, ĩwe kambuni yaku rĩrĩa yatahirwo nĩ auctioneers wekire atĩa? Akĩnjĩra, ndigwĩcirĩtie ndĩrandirwo na mũndũ wa Ngai. No ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, ihoya rĩrĩa wahoire, rĩrĩa kambuni yakwa yainainire na ĩgĩthingitha, tondũ niĩ ndiũĩ kũhoya, ndarĩcokia kũrĩ we rĩkũrũĩrĩre. Mwathani arogocwo. Tondũ niĩ ndiũĩ kũho. Mwathani arogocwo. Ihoya rĩrĩa wahoire, rĩrĩa ndagereire ruo-inĩ na ngathinĩkanio, tondũ ndihota kũnina ndagĩka 3 ngĩkũhoera, na wanarũgama naniĩ, o ciugo icio woigire gwakwa rĩ, tondũ waririe ciugo cihotani rĩ, nĩcio ndacokia gwa tũgĩtheka. Ngĩmwa nĩ wahunjia, no rĩu umenya haha nĩ vice versa, tondũ nĩ marakarengire rĩ, ũkĩruta gĩcunjĩ wongongere, tondũ wĩra waku nĩ wakĩrũgami. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Andũ arĩa mathanaga no hoi wa mĩhianano, we matigũgwatha na matigũgũtoria, ona makũnyũrũria ndwĩnyũrũrĩka, ona makuorota ndwĩngũoroteka, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa mendaga gũkũhukĩria ciana nĩ wagĩa na ũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa mendaga kũnyita mĩgwate gĩtiĩnyitĩka, kĩrĩa mendaga kuoha gĩtikuoheka, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Twĩra-inĩ akaigana tondũ ndorete kũrĩkia, ndĩmwĩre ũndũ ũcio ũngĩ, atĩ nũũ woimbũranĩire ũhoro ũcio rĩrĩa wambĩrĩirio, nĩgetha tũũmenye, ona kana akiumbũra o tene nĩgetha tuge atĩ nĩ mũthingu. Ti-itherũ gũtirĩ ũrĩ woimbũra, ona ningĩ rĩ gũtirĩ ũrĩ wawonania. Ti-itherũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ waigua ũhoro wanyu. Mwathani arogocwo. Laini ya 27, niĩ nĩ niĩ ngamba kwĩra Sayuni ũũ, atĩrĩrĩ, tarora andũ acio, narĩo Jerusalemu rĩ, nĩ niĩ ngarĩhe mũrĩtwarĩri ũhoro mwega. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Atĩ tarora kĩ? Twathoma laini ya kaigana? 27, 26 and 27. Atĩ tarora andũ acio, laini ya 27. Hallelujah. Niĩ nĩ niĩ ngamba kwĩra Sayuni ũũ, atĩrĩrĩ, tarora andũ acio. Hau nĩho ngwendaga tũkinye. Sayuni nĩ kũrĩa gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩ, na nĩkuo tũrutaga hinya witũ. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwendaga twarie kĩrathimo igũrũ rĩanyu, tondũ nĩ mwĩtĩkĩrĩte gũtuĩka itugĩ njega wĩra-inĩ wa Ngai. Twĩre Sayuni atĩrĩrĩ, twĩna Reverend Lecho kayathire, Ngai ta tũrorere andũ aya, ta tũrĩithĩrie andũ aya, ta tũrĩithĩrie athuri aya, matirĩtio ngoro nĩ ithuĩ, matinogetio nĩ ithuĩ, matitũnyararĩte, matituorotete. Aya manyitĩrĩire wĩra waku. Sayuni ĩromũrora, Sayuni ĩromũririkana, Sayuni ĩromũtongoria. Inyuĩ mũtarĩ mwatĩra monthly prayers, inyuĩ mũtarĩ mwatĩra kĩgongona-inĩ, inyuĩ mũtarĩ mwatĩra kanitha-inĩ, inyuĩ mũtarĩ mwatĩrĩria kwĩhoka na gũtwĩhokera indo cia thigino yanyu, Sayuni ĩromũririkana.
na Sayuni ĩkĩmũririkana ĩmũririkane hamwe na njiarwa cianyu. Inyuĩ mũtarĩ mwanoga nĩ kũrumanio hamwe na ithuĩ, nĩ kuorotwo hamwe na ithuĩ, Sayuni ĩromũririkana. Ngai ta ndorera andũ aya, Ngai ta ndeithĩria andũ aya, Ngai ndathimĩra andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Rũgamai na igũrũ o harĩa mũndũ arĩ. Bwana asifiwe sana. Abararia guoko gwaku na igũrũ. Ngai ndathimĩra andũ aya, ndathimĩra kĩgongona gĩkĩ, ndathimĩra ndungata ici, aya matũnyitagĩrĩra mũthenya na ũtukũ, aya marĩraga hamwe na ithuĩ. Cira wao nĩ maũrehete kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Sayuni nĩ macirĩrĩre, Sayuni nĩ marĩrĩrie. Andũ aya mena ruo ngoro-inĩ ciao, Ngai thengia ruo rũrũ. Andũ aya mena maithori maingĩ Mwathani, Ngai magiria maithori. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Igũrũ rĩrĩa Ngai witũ aikaraga rĩromũcerera, rĩromũrora wega. Kiugo kĩa Ngai kĩromũkinyĩrĩra. Wega wa Ngai ũromũhingũrĩra njĩra nyingĩ. Cira wanyu ũromũhũthĩra. Mĩkĩre yanyu ya maũndũ ĩromũhũthĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thank you, Lord. Sayuni nĩ ĩndorere andũ aya. Igũrũ nĩ rĩndorere andũ aya. Ngai nĩwe ndehokera andũ aya. Ngoro ciao nĩ itũgegetie, meciria mao nĩ matũgegetie. Nĩ kũrĩ mathinĩkanĩtio matũũra-inĩ marĩa marĩ, no marũgamĩte. Ndatigithũkania andũ aya na arata oru, akũmahĩngĩca meciria, mamonie kũrĩa marĩ ta gũtarĩ na mbara. Gũkũ mũrĩ nĩkuo Ngai arĩ, gũkũ mũrĩ nĩkuo hinya wa Ngai ũrĩ. Ngai witũ arorathima wĩra wa moko manyu, mũtikũheo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ mũndũ. Ngai arathime wĩra wa moko manyu, Ngai arathime biacara cianyu, na Ngai arathime mĩkĩre yanyu ya maũndũ. Igũrũ rĩromũririkana, Sayuni ĩrondorera andũ aya, igũrũ rĩrondorera andũ aya, igũrũ rĩrondorera kanitha ũyũ, igũrũ rĩrondorera pastors arĩa Ngai ũhete, arĩa matarĩ a mĩnua ĩrĩ, arĩa matarĩ a mĩgarũka, arĩa matarĩ a gũthikĩrĩria andũ, arĩa gũthikĩrĩria kiugo gĩaku. Ngai ũromarathima. Ngai wĩ Ngai. Ngai nĩ ũrĩ hinya na Ngai nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wĩ mwĩhokeku na Ngai wĩ mũigua tha. Ngai ndathimĩra athuri aya, ndathimĩra atumia aya, ndathimĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya wehokeire kĩgongona gĩkĩ, ndakwĩhokera kĩrĩndĩ gĩkĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndaria kĩrathimo na ngĩkwĩra andũ aya Mwathani marahũrĩre gĩkeno, marahũrĩre thayũ, tondũ nao nĩ marahũkĩte nĩgetha makũgocithie na magũtĩithie. Marahũrĩre ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngĩaria kĩrathimo na ngĩrathima andũ aya, Ngai wĩgocithie na wĩonanie. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ngai wĩ Ngai. Ngai nĩ ũĩ nĩ tũkenetio nĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu arĩa me thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV,
nitukenetio nio noguo tukenete urikuine wa ngoro citu leke Sayuni imamukire leke Sayuni imarore leke Sayuni imaririkane leke Sayuni imahotanire Ngai ndorera andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thank you Lord. We wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, we Ngai ndorera andũ aya, ndeithĩria andũ aya, ndeithĩria athuri aya, ndeithĩria atumia aya, rĩithia anake aya na airĩtu na ciana nyinyi. Thank you Lord. Wĩ Ngai ũtacenjagia, ndaria kĩrathimo, ndaria ũtugi wa Ngai, ndaria ũhotani wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hinya wothe wa Saitani nĩtũrangĩrĩirie thĩ, ũhotani nĩ wa Jesũ witũ, kiugo kĩa Ngai witũ nĩgĩtũtongoretie maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Kei tũikare thĩ hanini itanaingĩra igongona-inĩ rĩu rĩngĩ. Nyambe njuge nĩtũkenetio nĩ inyuĩ mũno nĩ tondũ wa ũrĩa mũkoretwo mũrĩ ũteithio wĩra-inĩ wa Ngai na ũrĩa mũkoretwo mũrĩ ũteithio kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ũrĩa mũkoretwo mũgĩtwĩkĩra hinya, mũgĩtũhoera, mũgĩtũthaithanĩrĩra. Nĩtũkenetio nĩ inyuĩ na tũkĩaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Wamũkĩre kĩrathimo kĩu, wamũkĩre kĩrĩa wĩrirĩirie na cira waku ũreharehe, tondũ ũguo nĩguo Jehova aroiga. Na kĩrĩa gĩkũgĩtĩire hinya Ngai nĩakũhũthĩria. Ngai witũ nĩakũhũthĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa ũkuohete nĩ wohorwo thĩinĩ waguo. Ũndũ ũrĩa wohete ciana ciaku nĩ ciohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ maũru no maingĩ makoraga andũ arĩa athingu, mũtigatigithĩrie kũhoya, mũtigatigithĩrie gũthaithana na mũtigatigithĩrie gwĩtĩkia Ngai na njĩra nene. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa njũĩ na niĩ nĩ ndũgamaga ũguo na nĩ njiguaga ruo mũno rĩrĩa ndĩrahoya ihoya rĩrĩ. Kanitha witũ tũtiũhandĩte mĩthingi-inĩ ya thakame, ũguo ndirabatara acirika makue, ũguo mũtigũkua, ciana cianyu itigũkua. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Airĩtu anyu matikũhunithia, matikũhuna, nĩtwarega. Tũtihandĩte kĩgongona mĩthingi-inĩ ya thakame, tũhandĩte kĩgongona kĩa Ngai thĩinĩ wa ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ wa Ngai na kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũrwo nĩ hinya na ndũkae kwaga thayũ. Ũndũ ũrĩa njũĩ niĩ ndigũka mathiko maku, iyo nimekataa, na ndegaga ũndũ ũcio ngwatĩirie na ngera Ngai ahotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie kũrega ũndũ ũcio thikĩte acirika erĩ tu, na mĩaka 8 ũthikĩte acirika erĩ, kĩu nĩ kĩama kana ti kĩama kĩa Ngai? Rekei twarie, mati kĩama kĩa Ngai? Matikĩrĩte atatũ kana tiguo? Ũguo roho wa ikuũ niĩ nĩ ndĩũregete na roho wa thĩna nĩ ndĩũregete, na harĩ rebu ĩngĩ ndĩrenda kũmũkinyia ngĩmũrathima. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Ngai angĩnjĩhokera andũ mena nyũmba ciao, andũ mena manyũmba mao, nĩ gĩkeno kũrĩ niĩ. Haleluya. Ũguo mwamũkĩre mĩgũnda na mwamũkĩre nyũmba cianyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke wega. Ngwendaga gwĩta our mom itanaingĩra igongona-inĩ
nake agie na ciugo igire cia gucokia ngatho itanaingira igongona-ini tondu ni tukenete na tukera Ngai ni thengio na tukiruta igongona ria gucokia ngatho ungikorwo wina igongona ria kwira Ngai ni wega tondu onawe guka mieri 10 na miaka 2 mwaka 3 utari watira ninga ona gukorwo wina hinya ucio winaguo ninga. Bwana asifiwe sana. Na igongona riria tukuruta ria gucokia ngatho uthikiririe wega na unyite ndukoria ati kwerwo atia. Igongona riria ukurutira Ngai ria gucokia ngatho nirio rigukorwo riria kumomora magongona mothe maria mahanditwo ma 2024. Twetigithukanie namo, turegane namo, turegane na mitino ya barabara, turegane na ikuũ cia mwaki, turegane na ikuũ cia mĩrimũ. Nĩ igongona rĩa gucokia ngatho na tukariruta ningĩ 2024 muthenya ta wa ũmũthĩ. Ona hĩndĩ ĩngĩ noguo tweke. Tareke ngwĩre, wona mbara tiga kũingĩra thĩinĩ wayo, thiĩ maru-inĩ. Wona ũru tiga kũng'eng'ana na ũru, thiĩ maru-inĩ. Bwana asifiwe sana. Wona wateng'erio humũkĩra gĩtĩ-inĩ kĩu ũikarĩire, tondũ kĩu nĩ ũkuona thayũ na nĩ ũkuona gĩkeno. Ũka Reverend nĩgetha warie kiugo kĩmwe gĩa gũcokia ngatho nĩgetha tũrute igongona rĩa kũrathima andũ aya, tũmere nĩ tũmwendete na ndũngĩrathima mũndũ ũtende. Nĩ andũ aigana matwendete? Toyai moko wega. Tiga kuoya guoko wega. Angĩkorwo nĩ ũtwendete, kĩrĩa tũgũkwĩrĩra nĩ ũkuona na nĩ ũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Mwathani agocwo. Geithira mũriganĩtie nake ũgĩũkĩra na igũrũ tũkiuga nĩ ũndũ ũrĩkũ mũneneha arĩ we, gũtirĩ kĩrema kĩngĩkũgĩtĩra hinya. Nĩ ũndũ ũrĩkũ mũneneha arĩ we, gũtirĩ kĩrema kĩngĩkũgĩtĩra hinya. Gũtirĩ kĩrema kĩngĩkũgĩtĩra hinya. Nĩ ũndũ ũrĩkũ mũneneha arĩ we, gũtirĩ kĩrema kĩngĩkũgĩtĩra hinya. We Imanori mwĩki wa maya, gũtirĩ kĩrema kĩngĩkũgĩtĩra hinya. Rũciakwa ikamomoka mwena yo ngiri noyo ngiri ikũmi. Rũciakwa ikamomoka mwena yo ngiri noyo ngiri ikũmi. Imanueli mwĩki wa maya, gũtirĩ kĩrema kĩngĩkũgĩtĩra hinya. Imanueli mwĩki wa maya, gũtirĩ kĩrema kĩngĩkũgĩtĩra hinya. Kĩrĩa gĩaku nĩ kĩngũiragĩria. Rũciakwa ikamomoka mwena yo ngiri noyo ngiri ikũmi. Gwaka gwaku nĩ kũngũiragĩria. Rũciakwa ikamomoka mwena yo ngiri noyo ngiri ikũmi. Imanueli mwĩki wa maya, gũtirĩ kĩrema kĩngĩkũgĩtĩra hinya. Imanueli mwĩki wa maya, gũtirĩ kĩrema kĩngĩkũgĩtĩra hinya. Kĩrĩa gĩaku nĩ kĩngũiragĩria. Rũciakwa ikamomoka mwena yo ngiri noyo ngiri ikũmi. Nĩ ũndũ ũrĩkũ mũneneha arĩ we, gũtirĩ kĩrema kĩngĩkũgĩtĩra hinya. Nĩ ũndũ ũrĩkũ mũritũ harĩ we, gũtirĩ kĩrema kĩngĩkũgĩtĩra hinya. Kĩrĩa gĩaku nĩ kĩngũiragĩria. Rũciakwa ikamomoka mwena yo ngiri noyo ngiri ikũmi. Kĩrĩa gĩaku nĩ kĩngũiragĩria. Ikamomoka mwena yo ngiri noyo ngiri ikũmi. Wa Imanueli mwĩki wa maya, gũtirĩ kĩrema kĩngĩkũgĩtĩra hinya. Wa Imanueli mwĩki wa maya, gũtirĩ kĩrema kĩngĩkũgĩtĩra hinya. Kĩrĩa gĩaku nĩ kĩngũiragĩria. Rũciakwa ikamomoka mwena yo ngiri noyo ngiri ikũmi.
Mwathani arogocwo ke tuikare thi hanini na wira ucio ngi arathimwo ni Ngai na mwire Ngai amwike wega ni tondu wa wihokeku wa Ngai na tha cia Ngai na mwire Ngai amwike wega ni tondu wa wihokeku wa Ngai na tha cia Ngai no tugi wa Ngai githe tiguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru nĩ honokete kuma itigana Jesu Kristo nĩ mwathani na nĩ mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa na ngakena nĩ kũgitĩrwo nĩ Ngai na kũrĩithio nĩ Ngai na kũmenyererwo nĩ Ngai na nĩ nderuta ũndũ atĩ cira wakwa ndĩũreherehe kũrĩ ũ kwĩ Ngai koguo na kaũndũ kau karehe kũrĩ Ngai ni mwĩhokeku na ni mutheru gutiri andu mananeana maundu kana cira wao na kuri Ngai manahoto Ngai ni amahotanagira ni to ni mwĩhokeku he mundu akorora ria gatatu ria kana ria gatano okagirio na kindu ati Bishop Rajira ti mundu inukaga muci Ngai amurathime ngwendaga twambe tutonye thiini wa kigoco ni ngwaria kaundu kau kangi thutha wa kigoco rugama na iguru no mwire ucio ngi ndukaini uguo ndona uraina mwire ni ngucenjia giti ndumugeithio mwire ni ugucenjia giti ni ngucenjia giti push mic geithio cio wi thutha mugeithia nginya ucio wi thutha Etitheru twina murata utigire ni wageithia andu mugwanja aiya Yesu ni ritwa riake oe mutu we geithia mundu umwe ni umwendete we moko na iguru goce Jesu geithio cio ngi umwe ni umwendete Mwathani arogocwo kanitha Bwana asifiwe tamakai tutikoinira Ngai uguo ati urerwo geithio cio ngi ukamugeithia ni torakunja guoko Bwana asifiwe ndera tutamburukie guoko guo o mundu ni akioguo no cio wikarite thi angiko wi muhonie ni Ngai ni turugamei nigetha tugoce Ngai na tumugoce ta mahiga mari muoyo Mwathani arogocwo ni tondu kiugo kiugaga twaga kumuinira mahiga ni makamuinira Mwathani arogocwo nigetha twihariririe tuingire kigoco-ini na tuingire kigoco-ini na njira njega Mwathani arogocwo twihariririe Kamau twihariririe nigetha tuhe kigoco aiya ati titharu twina murata utahana ari angi aiya tore Jesu tumorera yoguo kanitha yorera Jesu roe aiya ate titharu twina murata utahana ari angi Jesu ni ritwa riake oe mundu tiigia mundu
Maria. Akitembelea Bwana ni Yesu. Aujaje unyakiula watakaite. Ate anaia toromeka kai. Anaia toromeka kai. Kaya kipende kwa uwebe ya matamagende. Oi, haya. Wapi
Wapi Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Andũ a Ngai mũrĩega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ciama na morirũ cionekanaga kũ? Ũtugi wa Ngai wonekanaga kũ? Nĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, nĩ thĩinĩ wa ũrutani wa ũhoro wa Ngai ũrĩa wonekaga thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ũtaaro wa kiugo kĩa Ngai ũngĩũruta kũ? Ũngĩwona kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũgĩthomithio nĩ ndungata cia Ngai, ArchBishop John Githiri na Bishop Lecho wa Ngarĩ wa Kuria kana wa Githiri. Ũrutani ũcio wĩha no ũkorire na no ũwonire thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kana thĩinĩ wa ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai kũgerera mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Theophilus TV, mũrata wa Ngai, ũhoro wa ma, ũhoro ũtarĩ ũhinga, ũhoro wa Ngai wa gũteithia kanitha wa Ngai mahinda maya. Ngai amũrathime mũkĩrorera Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thĩ yothe ĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩrorere Theophilus TV ũmenye kiugo kĩa Ngai, ũrutani wa Ngai, tũteithĩtio nĩ Ngai, tũhotithĩtio nĩ Ngai, tumenyereirwo nĩ Ngai gũtĩithia rĩtwa rĩake. Ũhoro ũyũ wa gũtĩithia rĩtwa rĩa Ngai no ũrutire thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Karibuni nyote. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ wakinya hau, wakinya hau ũnjĩre haleluya. Maandĩko maroiga Thaburi 30 namba cia gũtara nĩ 666. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga nĩngũ gĩkũgoca ngũtũgĩrie we Jehova, tondũ nĩ ũngucĩtie na igũrũ ũgakĩaga kũreka thũ ciakwa ingenerere. Jehova Ngai wakwa, ndĩrakũrĩrĩire nawe kũhonia nĩ ũkĩhonetie. Jehova, ngoro yakwa nĩ ũmĩrutĩte thĩ o kwa ngoma, nĩ ũnjikairie na muoyo ndige gũtonyerera irima. Inĩrai Jehova mũmũgoce, inyuĩ mũrĩ a ũiguano nake, rĩtwa rĩu rĩake rĩamũre mũkĩrĩcokerie ngatho. 5.
amu marakara make no makahinda kanini, indi mituganire yake ni ya guturia mundu muoyo. Kiriro ni guka kuraririra hwa-ini, no ruci-ini gukaroka ngemi. Turakinye hau. Koguo Ngai witu amurathime na mwike maundu mega. Otoguo kiugo giatwira thiini wa Isaia ati cira witu twero twiki atia tunengere Jehova. Nguga na inyue Ngai amurathime na mwike wega. Ni muonire handu Theophilus atonyagirira irima ukirugama ithenya-ini. Ringi ndwatwirire na njira imwe kare ringi. Bishop ni tuhoretie microphone yaku. Ringi ndwatwirire na njira imwe kana ringi. No ni warugamire ithenya-ini ria guthaithana, ithenya-ini ria kunyitirira wira wa Ngai, ithenya-ini ria kurugama na wira wa Ngai. Undu wothe wikite kiugo waririe, kuririkania waririkanirie Ngai, Ngai arokurathima na gwike maundu mega. Mukaga mahoya o mwisho wa o kiumia gia gatatu hari kiumia kia mbere, Friday ya mbere hari mweri, Ngai amurathime na mwike maundu mega. Niki uraigua Daudi aroiga haha, ngukugoca Ngai na ngutugirie muno tondu ni ungucitie na iguru. Koguo Ngai witu aromurwirira, aromwika wega, aromwaririria na aromutirira. Ningenaga ni undu uyu umwe. Riria Jesu Kristo ambirwo mutharaba iguru, muteini iguru, magomano-ini ma njira, kuna wale waliokuwa wanamdhihaki, aria mendete kumokadu, walikuwa namwambia aje? Riria ugire ni anyota heirwo ki? Ithe tiguo, ithe ona mwisho mwe ndamwirire wihonokio na wiki atia? Gutiagaga ciugo andu aria mari thi maragia, no undu uria ungenagia ino iriukiro riake matiacemanirie na Jesu Kristo. Abere kumuona no Jesu riria ariukire no aumirire aumirire a Maria andu a Ngai atumia githe tiguo no macokire gucemania nake acemanirie na mundurume wa mbere. Mundurume wa mbere uria macemanirie na Jesu wa mbere ariuka ni acemanirie na atumia. Mundurume ucio ungi wa mbere macemanirie nake no macemanirie nao atumia maheire wa mbere uhoro. Niki muretigira tomaka no nginya muthi muthuthurie ndikumwira. Koguo ngwenda kuga atiriri, andu acio mamumokigi haha thi kumunyururia ti wacemanirie nao iriukiro riake, ririukire na kihinguro ya kwa ngoma, ndacemanirie nao. Na aria marianire nao na makinyuanira nao no ndagika ya muthia, ithe ti arutwo ake. Koguo ri Ngai witu amurathime na mwike maundu mega, ni tondu ni mwihokeku na ni mutheru, na mutiekua mutonete uria Ngai arenda gwika na Theophilus. Mutiekua na inyu ni inyu mugakorwo mbere gwiko atia ni kwionera. Atumia ciakire nio marokaga ruci-ini tene, matiari no horo, mathia kuthorora mwiri wa mwathi wao na kuiga wega na kuutilia ile manukato maua. Lakini walipokuwa wanaenda makirwo atia murathi kujeria na ona tomaga gwitikia ni erirwo riria cemanirie nao akiaga gwitikia, augire nguthie nginya haria. Koguo na inyu mutiekua muteyoneire uria Ngai arenda gwika. Koguo Ngai amurathime na mwike maundu mega. Ni tukenete muno makirio na andu a online, kanitha wa online, kanitha wa Theophilus television. Ngai amurathime na mwike maundu mega, ni tondu ni mwihokeku na mundekere na ni Ngai mwega na Ngai munene, na nwe guthie na mbere gwika maundu manene ni tondu ni mutugi haitu. Ni kwihoka Ngai, gweterera Ngai na kwirigirira Ngai ni tondu ni mwega. Na ndungata cia Ngai, Ngai amurathime Pastor Lucy, Ngai amurathime Pastor Karo, Pastor Dan, Ngai amurathime na mwike wega. Pastor Gladys, Ngai akurathime, na Ngai akurathime Pastor Joyce, Ngai akurathime Pastor David,
Pastor kama nawe Ngai akurathime. Pastor Irungu ngumuonete ha. Pastor Irungu Ngai akurathime. Kai Pastor Moya thire nja. Owe hau. Ngai amurathime nginya Pastor Mwai ni tondu wa kurugama ona ithui. Ngai aromwika maundu mega. Ona inyu mutikoretwo mutariho. Mukoretwo mugitunyitirira. Ngai witu aromurathima na mwike wega. Turenda gutonya thiini wa igongona ria kumurathima ni tondu wa wira mwega. Uguo niguo Ngai athanite kirathimo kia Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru kiromwerekera ni tondu ni mwihokeku. Reke turugame na iguru twire Ngai aturathime aturirikane na twike maundu mega ni tondu ni mwihokeku. Jehova ni wega, nikureka ritwa riaku rijikarage ikuhi. Jehova ni wega, haya nendo igane wega, nikureka ritwa riaku rijikarage ikuhi. Ndoiga Jehova ni wega, Jesu ndoiga ni wega, aya ndikureka ritwa riaku rijikarage ikuhi. Ndoiga Jehova ni wega, ndoiga ni wega, nikureka ritwa riaku rijikarage ikuhi. Aya Jehova ni wega, ndoiga ni wega, nikureka ritwa riaku rijikarage ikuhi. Thank you. Mwathani arogocwo muno. Tarora mundu ucio muriganitie mwire giki ni kiama ona gukorwo mwaka urorete guthira ihenya inene nitutengerete no Ngai ni ekirite maguru maitu hinya nitugereire ruo-ini no tukagoca Ngai ni tondu wa undu ucio nituorotetwo nitwaririirwo no ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Ngai witu tuteithie no tuhotithie ona mwaka uyu ungi uroka gukorwo twi wira-ini waku tuhotithie guikara twiiguite no tuhe kwimenya na gwitaukwo naguo wira waku ureke tuurute uria wagiriire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ndenda kurugama haha ndagika-ini na ithaa riri njarie kirathimo iguru rianyu na nijui Ngai ni egutuhotanira. Pastor Dani ni ukurehe maguta na nitukenetio ni Ngai uria muhuthirite, Ngai uria utumite mugie na hinya, Ngai uria utumite mutunyitirire, niwe Ngai uria tugutungata. Mwathani arogocwo na tondu ni njui ni kuri na uru ututungiirie ta itu ria mbura, cira witu tuurehete kwi Jehova. Kigongona kia Ngai tukineanite hari Jehova, onawe nguneanite hari Jehova. Mwathani arogocwo. Mundu gwitwo Esteri uthamaki wake wagacirire ni tondu wa gwitikirika moko-ini ma muthamaki wetagwo Ahasuerusu.
na ũthamaki wa Esteri wagacĩra na wonekana, Ayahudi makĩhonoka. Ngai ahonokie kĩgongona gĩkĩ na Ngai ahonokie rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Rũtikae kũnyaganio, rũtikae kwaga kũnyitana, rũtikae kwaga gũcokanĩrĩra. Athuri aitũ arĩa mũcokanagĩrĩra mũcokanĩrĩre, atumia aitũ arĩa mũcokanagĩrĩra mũcokanĩrĩre, anake aitũ na airĩtu aitũ mũcokanĩrĩre, nigetha mũrongorie Ngai wa Isiraeli. Nĩtũkenaga, nĩtũgocaga Ngai na nĩtwĩtĩkagia Ngai atĩ nĩendete rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ ngagoca Ngai mũno ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri, na harĩ ũndũ ũmwe niĩ ngoragwo njĩtĩkĩtie, na ũthikĩrĩrie wega na ũnyite. Ngai nĩaiguaga mahoya ma Alawii na macokagia immediately. Mwathani arogocwo. Ũngĩthoma ũhoro wa Alawii arĩa Ngai athurĩte atene, gũtirĩ Mũlawii ũrĩ watorio nĩ mbara. Na ũngĩmenya wewe wa mũhĩrĩga ũrĩkũ, ciana icio nĩ irorwo, ũngĩmenya wewe wa mũhĩrĩga ũrĩkũ na ũtaũkwo nĩ area yaku, gũtirĩ mbara ingĩkũgĩtĩra hinya ona cia athamaki a thĩ. Na ndũrĩ mũndũ ũngĩtigĩra ona angĩkorwo ahihagia ta ndegwa ndũi. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ ũretaũkwo na nĩ ũremenya na nĩ ũĩ Ngai ũrĩa wendete na Ngai ũrĩa waragia ũhoro wake. Na tondũ moko maitũ nĩ maamũre, Bwana asifiwe sana, na nĩ tũrutĩte magongona maingĩ mũno kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũtimarutaga tũrĩ apostles, ndimarutaga ndĩ bishop, ndimarutaga ndĩ Mũlawii. Ũguo gũtirĩ igongona rĩgũthata, na gũtirĩ ũndũ twĩrĩire Ngai ũgũthata no gũthaha. Ngai ndarũaga mbara cia andũ angĩ narua ta mbara cia Alawii. Mwathani arogocwo. Ona we wĩigue wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Alawii, kĩrĩa kĩhotanagĩrwo mũthenya na ũtukũ, na gĩtikoragwo na ũingĩ wa andũ, gĩtikoragwo na ũingĩ wa indo, gĩkoragwo na ũingĩ na ũnene wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũraga muoyo, ndaria kĩrathimo, ndaria ũhotani igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ, arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, ona arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mwena-inĩ wa online, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, ndĩretĩkia kĩrathimo gĩkĩ nĩ gĩgũkinyĩrĩra andũ aya. Theria moko makwa, theria rũrĩmĩ rwakwa, cira wa andũ aya makĩũrehe kĩgongona-inĩ, Jehova wamũkĩre. Ruo rwa andũ aya makĩrũrehe kĩgongona-inĩ, Jehova ũrũthengie. Ũrĩa merirĩirie kũhotanĩrwo, Ngai witũ ũmahotanĩre. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie we Ngai wa igũrũ, wĩgocithie we mũrĩithi mwega, wĩgocithie we mũthamaki. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩama, tondũ andũ aya managa toro nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, mana tũnyitĩrĩra mũthenya na ũtukũ, mana tũthaithanĩrĩra Jehova, na manehinga kũrĩa na kũnyua, mana kuua mũrigo wa wĩra ũyũ. No mũthenya wa ũmũthĩ ũtwĩtĩkĩririe twarie kĩrathimo, nĩkĩo ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo. Kĩambĩrĩria gĩa gũtuonia gũthaithana nĩ kwama, Jehova mwĩtĩkĩrie ahonokie mĩoyo ya andu na nyoni cia rĩera-inĩ. Gũthaithana nĩkuo kwama
Elisha neathaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtira nguo na inyuĩ mwĩtĩkĩtie elo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tũroiga gũthaithana nĩkuo. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa ithuĩ tũngĩmũhe no kĩrathimo. Hatirĩ na ũndũ ũngĩ mũnene tũngĩmũhe. Na mwena ũyũ noyũ ndũhanaine. Laini ĩyo yanyu neno itihana. Kenyambĩrĩrie mwena ũyũ. Mwathani arogocwo. Kenyambĩrĩrie mwena ũyũ. Hallelujah. Gũthaithana nĩkuo kwa ma. Elisha neathaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo na ithuĩ tũngĩthaitha Roho tũtarĩ no hinga ngoro nake nĩagatwarĩrĩria kũrĩ Roho na Jesu. Gũthaithana nĩkuo kwa ma. Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. No niĩ ti gũgĩthiĩ ndĩreka atĩa? Nĩ wĩra tũrambĩrĩ. Ndĩrenda gũka nginya hau ũrĩ. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Ngũka nginya hau nĩ gũkũrehera ndĩrakũrehera kĩrathimo. Mwathani arogocwo. Ndigũkarata kona nguĩte thayũ ona umithio wa wĩtĩkio nongwete nĩkĩo ndamũra ĩra maya ndĩ namo tondũ nĩ ndoimire itũũra eni thagania ikiugo kĩa Ngai nĩ gĩũku tondũ nĩkĩo bũthi wa maroho manyu nĩkĩo kĩandaga na gĩkeringũria gĩkeaka na gũtirĩ ũngĩ rĩtwa rĩakwa rĩ o ibuku-inĩ rĩa muoyo nĩrĩo ndua Kurenya moike
inya etwa ya kure inya moike etwa ya kure inya etwa ya kure inya etwa ya kure inya moike etwa ya kuni odikubiso etwa ya kuni odikubiso etwa ya kuni odiku etwa ya kuni odiku etwa ya kuni odiku biso etwa ya kuni odiku etwa ya kuni odiku etwa ya kuni odiku Etwa ya kulio
Koboine misirio kimbaono kia Wekalama odo makoge gania Ongarona nagia maodo mode Shamawari gerashana jasira eri Oke maruto koboine misirio Kimbaono kia muera weta wagai ke oti wa moda weta wagai monane waita tire na gotikare ga Yohana tawe morodi wa juda gai monane que oti wa moda weta wagai unane waita otire na otikaga ga Yohana tawe morodi wa juda Koboine misirio kimaono kia Wekalama odo makoge gania Ongarora nagia maodo mode Shamawari gerashana ezira eri Oke maroto koboine misirio Kimbaono kia muera weta wagai ke oti wa moda
Muruti wa Juda Namoira weta wagai Keoti wa moda weta wagai Monene waita Utire na wotikage Ga Yohana tawe Muruti wa Juda Jehovah,
ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Ciakwitire mĩhaka kuona mũthĩ tũrĩ muoyo, hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie itherũ rĩa Ebeneza, niwe mũtũhe hinya, amũkĩra ngatho citũ, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Ndagũtĩĩa mũno Ngai kĩgongona kĩama, ndarathima kĩgongona gĩkĩ na ndarathima andũ arĩa maikaragia mwaki wa kĩgongona, nĩgetha ndũkanae kũhora. Moko maya matikaruta mĩaki ya kũngĩ moke marehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Moko maya ndarathima matikũhunithia na matikũhurunja Mwathani. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, Ngai kĩgongona kĩama ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩao o mũndũ o mũndũ. Arĩa marĩ na maguta marĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte, makĩhũthĩra maguta maya moko-inĩ mao ndaria kĩrathimo. Arĩa matarĩ na maguta ma Theophilus ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, tondũ no aitũ na no matwendete. Igongona rĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩa kĩrathimo nĩ ndarĩruta ta ũrĩa gwathanĩte. Nĩ thengio nĩ tondũ ndamakinyĩria wega waku kũrĩa marĩ, ndamakinyĩria anointing yaku kũrĩa marĩ, ndamohorera o harĩa mũndũ aikarĩte, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagitĩrithia andũ aya mwaka-inĩ wa 2024, ona matukũ maya matigarĩte ma 2023 twĩ moko-inĩ maku. No nĩ twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani, na tũgetigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono. Narĩo igongona rĩrĩa tũkũruta rĩa ngatho nĩ rĩaku rĩkũgocithie na rĩgũtĩithie. Nĩrĩo twaruta na nĩrĩo tũkũruta ithenya-inĩ rĩa magongona mothe marutĩtwo igũrũ rĩa mwaka wa 2024. Cikaro ciothe cikarĩtwo igũrũ rĩa mwaka ũcio ũrĩa ũgũikara, na thakame ĩrĩa ĩgũitĩka na kĩrĩa kĩrendekana. Twarũgama na igongona rĩa ngatho mwaka ũyũ ũgĩthira, na twarutua igongona rĩa kũng'aũra na kũmomora magongona mothe ma Saitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Ndaria thayũ wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ndaria gĩkeno kĩa Ngai igũrũ rĩanyu. Ndaria ũgitĩri wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ndaria ũhotani wa Ngai igũrũ rĩanyu. Na kĩrĩa gĩothe mũndũ erirĩirie amũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩra nyũmba ĩyo wĩrirĩirie, amũkĩra ngari ĩyo wĩrirĩirie, amũkĩra mĩgũnda ĩyo wĩrirĩirie, amũkĩra biacara ĩyo wĩrirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ambararia moko maku na igũrũ. Ndaria ũgitĩri wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru.
ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarathima mĩĩrĩ yanyu, ndarathima meciria manyu, ndarathima ngoro cianyu na nĩmbe cianyu, magũrũ manyu nĩ ndamarathima, na ndamũtigithũkania na itindo-inĩ iria itagĩrĩire, ndamũtigithũkania na nyĩmbo iria itagĩrĩire, ndamũtigithũkania na waganu wa kũgocithia ndaimono, ndamwathĩrĩria ũtungata wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ Ngai nĩ ũtũiguĩrĩire tha, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, arĩa megũkĩorota nĩo mekwĩorota mathire. Wĩra ũyũ nĩ waku, nĩwe twehokera, ũtungata ũyũ nĩ waku, nĩwe twehokera, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ, na arĩa twanagomana, na arĩa tũrĩgomana, me guoko-inĩ gwaku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ũnyite igongona rĩaku ũrehe haha, twarĩkia kũruta igongona ngwĩre ũndũ ũcio ũngĩ ũrĩa tũgwĩka. Igongona rĩa ngatho ũrĩnyitithanie nĩ Ngai gũkũtũma ũnine mwaka ũyũ, na oho rĩrũgamĩrĩre igongona rĩa kũmomora magongona mothe marĩa maharĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2024, na mwĩgwatĩre kĩrathimo mwaka-inĩ wa 2024. Na namba 4 no ya Ngai witũ, namba 4 nĩ ya kũririkanwo nĩ Ngai, o ta ũrĩa twĩrĩte ririkanaga mũthenya wa Thabatũ wamũrage, ũguo nĩguo Ngai ekũririkana hekarũ yake theru, na nĩwe. Na arĩa marahũthĩra namba cia thimũ cia screen-inĩ 0720 44 34 64 kana 0721 237 982, 0722 470 544 kana paybill number 400 1981. Twina namba ingĩ itikĩrĩtwo screen-inĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Nĩ namba hũthũ, icio ciothe nĩ citũ na no ũcihũthĩre. 0742 38 38 38, 0742 41 41 41. Paybill number ni 400 1981. Paybill number ni 400 1981. Nĩtũkenaga nĩ arĩa mahũthagĩra paybill number kana na account cia kanitha. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ amuonekanĩre. Ndĩrenda warĩkia kũruta ũrũgame na igũrũ, nĩ tondũ nĩ tũkwĩgwatĩra mwaka wa 2024. Na tũgĩũka igongona-inĩ rĩu rĩngĩ rĩa December 1, tũgoka hamwe na ciana citũ nĩgetha tũmũ-release wega-inĩ wa Ngai na ũtugi-inĩ wa Ngai. No nĩ tũgũgĩtangatha ũrĩa tũgũkorwo tũgĩka. Rũgama na igũrũ warĩkia kũruta igongona rĩaku nĩgetha Pastor Monica niwe ngwendaga kũnengera kanya gaka andũ mambe mamũkĩre mwaka wa 2024, gĩkeno, kĩrathimo, ũtugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana tondũ ithuĩ nĩtwaruta igongona rĩa kũmomora magongona marĩa mahandĩtwo mwaka wa 2024. Ũguo nĩ kwamũkĩra gĩkeno, kwamũkĩra kĩrathimo, kwamũkĩra ũhotani wa Ngai, kwamũkĩra ũtugi wa Ngai na kwamũkĩra ũgima wa mwĩrĩ na kũregana na mĩrimũ yothe, kũregana na mĩtino yothe. Noguo gũgũikara. Na angĩkorwo nĩ ũronete baba wanyu takinya mũthia tegũkua ndegũkua, angĩkorwo nĩ ũronete mamu wanyu takinya mũthia ũkona tegũkua ndegũkua, tũtirĩ na ihenya rĩa gũthika nginya aciari aitũ, tũtirĩ na ihenya rĩa gũthika arĩa tũciaranĩirwo, tũtirenda ikuũ ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na arĩa mararuta magongona nĩgetha tũthire, ithuĩ nĩ tũrenda gũikara kwao mĩciĩ gũkuo kuo, tondũ nĩo marenda cimba, ithuĩ tũbatarĩte gũtũũra muoyo. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ igongona rĩa gũkũngũiya, o ũrĩa andũ makũngũyagia happy new year, ũguo nĩguo twĩkaga gũkũ mwaka ũgĩthiĩ gũthirĩrĩkĩra, nĩgetha andũ makĩara raini 31st. We okorwo wĩ kũraihu kũndũ tangĩkinyĩrĩ, ũkahaha Pastor Monica mũhũrĩre irũhĩ. Ndĩronire rĩu areita reverend. Andũ gũkũ manenehire.
Bwana asifiwe sana. Githe mutio uria ekaga ati mwena tu gakwa geko Kei twikage practice kamuira mwene gwika uguo karibu uko haha tiga gwitigira uka haha indiki urathana ta gitonga homa nä gå ikarä ire tiga kå maka. Haleluya, Bwana atukuzwe. Bwana asifiwe. Iko wapi bendera ya Yesu? Bwana atukuzwe. Ona inyuĩ mũraigua rĩera nĩrĩcenjetie kũndũ mũndũ ararĩ na macegera, nĩraigua mũndũ ako at least free kana mũtinaigua tũkĩina kĩgoco. There is a certain glory iliririziwa tukafeel tuko poa. Thank you. Na kaka ndigũcokia rĩu bishop. Ũrenda karĩa ũtegũcokia tũgĩke gaka. Thank you. Bwana tukuzwe. Iko wapi bendera ya Yesu? Ambao wamefunguliwa, iko wapi bendera? Ambao wamewekwa huru, iko wapi bendera? Ambao wameokolewa, iko wapi bendera? Ambao wamepiganiwa, iko wapi bendera? Ambao wamekombolewa, iko wapi bendera? Amen. 1, 2, 3 tuone. Ilikuwa kuangalia kama miguu inaweza fanya nini? Ilikuwa kuangalia kama mikono inaweza fanya nini? Sasa nataka ujiweke tayari. Bwana tukuzwe. Nduru ya ujiweke nini? Tayari kwa sababu ya nini? Nduru ya Hallelujah. Hallelujah. 1, 2, 3. Moja ya mwisho na utoke bali ushikae hapo. Bwana tukuzwe. Uko tayari? Na sauti kidogo, mnatunyima sauti. Bwana tukuzwe. Amen. Hallelujah. Amen. Breathe in, out, in, out. Pita. Pita unaitwa hapa. Pita ukiwa uko nyuma. Ukihomokaga. Breathe in, out, breathe in,
Peter wa 44. Peter wa 44. Out. Breathe in. Out. Breathe in. Relax. Etia hinya. Wa keyboard. Peter wa keyboard. Itaye. Yuko ya kuzungusha nini? Itisha nguvu ya kuzungusha kitamba. Pastor Carlos uitishe mu. Na kama uko na high heels utoe kidogo. Na kama uko na jacket utoe nini? Kama uko na mtoto mweke chini kidogo. Pita mara. Bwana tukuzwe. Hallelujah. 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 Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani kabathie. Uyu nake ihenya i. Ndigugwitia kau ni ndakuhe. Nikio gwitirie gaka. Bwana asifiwe sana. Ndirenda tu ashe in 2024. Ugiririe mirimu yothe. Mathina mothe. Gutahwo gutahwo we. Gukua gukua we. Nduguthika andu anyu we. Aciari aitu matiekua. Aria tuciranirwo nao. Ni twarega na tuharaganie magongona mothe mohoi wa mihianano 2020 ukaha Monica ngauranio thamaki ucio wothe wa daimono wa 2024 Peter ni mutwaranaga nake muno keyboard-ini nijo ni murata mwena-ini wa ciara Peter koguo na ndagucokia wira
tunaingia 2024. Kwa hivyo si tuko happy? Hebu ambie mwingine happy new year. Happy 2024. Hebu muishi all the best. Tamwere 2024. Ngai arokorathima. Arokoririkana. Arakoroerera mbaro ciaku ciothe. Tumwere ithenye wa ndari cigana. Muhari wa cigana. Mwere ndakwirira ithenye wa 2024. Amen. Jehova arokorathima. Aha. Na kumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova arogotirira githiri giake na tume ugiage na thayu. Hallelujah. Hallelujah. Nenda toile atiriri. Oh, nego deinaga. Tondu wake wabo tokinyia 2020 tokiugereria merimo yothe tokiugereria ndwari ciothe tokiugereria mathire mothe tokaina gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki tondũ nĩ atũkomera. Uko tayari? Uko tayari? 3. Tuthia maita matatu ndenda tuthigo ku matatu tuga matatu ni undu wake ni undu wa gukua na guthikwo na kuriuka kwa Jesu. Bwana tukuzwe. Riu ni guthi turenda gutake ni gukua turenda gukua
afu tuthikwo afu turioke na ndo matone kurioka matiriokaga marugamite mundu ni mbugaga endiria akwira oya gibari giaku wikeke mundu ni guikara ikaraga ni gibari ekaga ki na utakire uroya gibari tondu ndurauma hari uri na kanitha ni munene Bwana tukuzwe ati meriro mathiururukeke maita maigana we niki ureka hau Bwana tukuzwe urathi ni warikia kurutwo ati ni tuohorwo mundu muohore ahana tawe mundu muohore ahana atia tanyonie mundu muohore ahana atia Hallelujah. ainaga atia athiururũkaga atia aceraga atia atenyeraga atia atenyeraga atia tenyera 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 Ogoranyona de mukuo ngithiite guthikwo arafu ndariuka ndugeterere mundu tanie tondu ndirariukio ni roho wa Ngai uria wi hinya muno arauga mundu uria wi wa thiini ena hinya gukira wa nanja ndagira mundu wa na thiini ti guthira thirite ti kuhuka hukite ne hinya ndirongererwo ti gucoka ndiracokete na thutha ti kumenya ati ndioi kuhoya ne hinya ndirongererwo Bwana tukuzwe ya pili ndio tuingia ngapi 1 2 3 ufunguo nema mudhaka ni kutokelezea mwambie sana ni kutokelezea erosho ni kutokelezea kisasa kidijitali Bwana tukuzwe uko tayari ne kumatrauma kuri ari akuo ne kumatrauma mathena-ine kumatrauma ndwari-ine ne kumatrauma cancer-ine ne kumatrauma diabetic ne kumatrauma pressure-ine ne kumatrauma merimo-ine ne kumatrauma mathiri-ine ne kumatrauma kioho-ine tando ciro witũ nĩ tũrehete harĩ Jehova nĩ gũthiĩ tũrathiĩ tondũ nĩ ena cira 1 2 Hallelujah. Amen. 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 Bwana asifiwe sana. Hurira Jesu ituruhiro wega.
Uguo niguo mukarikiriria mwaka wa 2024 na gikeno kiu tondu no kio twari nakio tukiambiriria mwaka uyu noguo niguo tuthiaga. Ni twendaga kuhoera mwaka uria twerekeire mbere ni tondu tutiri agirie na tutiri ohe. Mwathani arogocwo. Kuri monaga ari urimu no tondu ni ogire ni mekio uria andu ongi mekaga. No ithuĩ tuhuthagira ũrimũ wi. Haleluya. Tuhuthagira ũrimũ ki? Tondu kuria mbere ti gukoro kana gukoroka. Ugai Pastor Monica arathimwo. Ugai mami wa Defora arathimwo. Ugai mami wa Jaji arathimwo. Kana ndũĩ Defora arĩ jaji? Arĩ jaji. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ugai arathimwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ithuĩ nĩ tũmwendete na wendo wa Mwathani na tondu Ngai nĩ Ngai na Ngai nĩ aiguaga mahoya maitũ. Igongona rĩrĩ twaruta Mwathani nĩ cira witũ wa 2024 twahotha kĩgongona-inĩ. Nĩ cira witũ wa 2024 twareharehe harĩ we. Nĩ cira ũrĩa ũtuĩtwo wa 2024 Ngai kĩgongona kĩama twahotha moko-inĩ maku. Ũtonga witũ nĩ mũcirĩre. Ũthii wa na mbere witũ nĩ warĩrĩirwo. Ũingĩ witũ nĩ worotetwo. No rĩrĩ Ngai twaũrehe kĩgongona-inĩ. Ũcire cira witũ arĩ we, ũtue cira witũ arĩ we, na wĩhokeku waku wonekane. Ndungata ici ciaku nĩ mahotha indo cia mwaka wa 2024. Nĩ kũhanda mahanda, nĩ igongona maruta rĩa kũmomora magongona mothe marutĩkĩte nĩ ũndũ wa 2024. Metha ciothe cikarĩirwo cia kũng'aũrania wĩra wa andũ aku 2024 nĩ twacing'aũrania. Magongona marutĩtwo nĩ twamamomora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambararia guoko gwaku na igũrũ kuorio uge Ngai, mwaka ũyũ wa 2024 ndirikana arĩ we, hotanĩra arĩ we. Nĩwe ndehokera mwaka ũyũ, ũhũthĩrie ũru ũrĩa ũrĩ kuo, mbara iria iharĩrĩirio, ũhũthĩrie ikuũ iria irĩ kuo. Gwitũ gũtiĩ kuo, niĩ ndiĩkua, nĩ ngũtũũra muoyo. Namo magongona mothe marutĩirwo kusimu, marutĩirwo tũburi-inĩ, marutĩirwo nyũmba-inĩ cia members only, niĩ matiĩnginyĩrĩra. Ndetigithũkania namo, ndetigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, ndetigithũkania na mikosi yothe, ndetigithũkania na mĩrimũ yothe mwaka-inĩ wa 2024. Na tondũ wĩ Ngai rũa mbara ciakwa ciothe, nĩwe ndehokera kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus rũa mbara ciakĩo. Na arĩa marakĩorota nĩo meyorota mathire, na arĩa marakĩarĩrĩra kiria tũnua twao Ngai. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, haha nĩho ndarutĩra igongona, haha nĩho ndutagĩra magongona makwa, na nĩho ndamomorera magongona mothe ma 2024. Ũguo nĩ ndamũkĩra hinya, nĩ ndamũkĩra gĩkeno, nĩ ndamũkĩra ũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa oetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma, nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamuoera ngwatanĩro tura na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra na ngĩmeciragia nĩmekũhinyĩrĩria narĩa ndĩendani akĩmeciragia nĩmekũhinyĩrĩria hĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro tura na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũra muoyo gwakwa nĩ maciaro irũndũ ingĩkiuga Mwathani arogocwo gũtũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro tura na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro tura na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũra muoyo gwakwa nĩ maciaro irũndũ ingĩkiuga Mwathani arogocwo gũtũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro tura na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. nĩ thengio Ngai tũkũhunjia ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Tũtirĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame tũkũgathĩrĩria rĩtwa rĩaku, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai ng'eni, tũtikũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ hinya. We nĩwe tũgũtũgĩria, we mũrĩithi mwega, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thank you, Lord. Lowe kuga koimbura gũkũ ndarĩ na ihinda, nĩekwambata matu-inĩ, ambate na rĩa theru narĩo ihinda rĩkinye rĩa gũcoka kwa Jesu. Haleluya. Uberiri waku, haleluya Mwathani, tũthathage uberiri waku. Wĩ mathangania na nganja na thieya na mũthia, nĩ thigari cia ngoma, mwĩrutei naro tondũ we nĩ mwathĩki mwendani na mũiguaga. Haleluya. Haleluya Mwathani, tũthathage uberiri waku. Haleluya Mwathani, tũthathage uberiri waku. Wĩthambia nguo ya ngoro, mũikane hakuhĩ na matawa makanio,
ya kiriro kingine giboneka tonya rungurwa utheru. Hallelujah. Hallelujah, Mwathani roto thagathage Tuberiri waku. Hallelujah, Mwathani roto thagathage tuberiri waku. Withambia nguo ya ngara moikanie akuwe na matawa makanio. No taibu ciaria ritho gĩũka kwĩra theru moime thĩno ya thĩna. Hallelujah. Hallelujah, Mwathani roto thagathage tuberiri waku. Hallelujah, Mwathani roto thagathage tuberiri waku. Ĩmathangania na ngaja Na njĩra na mũthia nĩ thigari cia ngoma. Wĩrutei na roho tondũ we nĩ mwathĩki mwendani na mũigua tha. Hallelujah. Hallelujah, Mwathani roto thagathage tuberiri waku. Hallelujah. Hallelujah, Mwathani roto thagathage tuberiri waku. Thank you. Nĩ twagũtĩa mũno Ngai witũ na nĩ twakwambararia na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Homa nĩ thirathirire. Okay, ndũgĩũke nĩgetha ona ũgĩtwĩtĩrie sadaka na ũtũrathime hau hangĩ twatigarĩrĩra. Niĩ maũndũ marĩa mothe nyuma namo mathirire. Amen. Mwathani agocwo. Twahitha igongona rĩu thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ngai mũikare thĩ hanini. Ngwendaga tũtanarĩkĩrie ngwendaga kũhoera andũ erĩ. He twana ngwendaga kũhoera. Twĩha. Twana twĩ gũkũ. Pastor Dan, twana tũu twĩha. Ngwendaga kũhoya na twana tũu. Thutha wa twana tũu he mũtumia ũmwe tũkũhoya nake ndiũĩ kana nĩahotire kũrehe sani yake. Na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Meha. Triza na Daniel Kushira Meja. Kana mũtumia ũcio nĩagĩkinyire mũira wa twana tũke. He mũtumia tũrarĩ tũhoe nake marokaga na sani yake. Ndiũĩ kana nĩokire. Nĩagĩkinyire. Nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu. Nisikie sauti yako. Bwana nena nami. Nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu. Nisikie sauti yako. Bwana nena nami. Imonekana. Nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu. Nisikie sauti yako. Bwana nena nami. Ndagũtĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai. Microphone icio nĩ ihorie.
Ndagucokeria ngatho Ngai. Ici nĩ ciana Triza na Daniel. Ndamaneana guoko-inĩ gwaku. Ndahera mehia na mawaganu ma mamu wao. Ndahera mehia na mawaganu ma Triza na Daniel. Ndahitha ciana ici na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai. Watwĩra tũreherehe cira witũ na kũrĩ we, na nĩ ũgũtũhotanĩra. Nĩkĩo gĩatũma ndehe twana tũtũ na kũrĩ we, Triza na Daniel na kũrĩ we. Na tondũ wĩ Ngai wa ma, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mũnene. Ndũtoragio, we nĩwe ũtoragia. Nĩ ndagũtĩĩa. Ndoka kinyume na roho wothe wa rejection werekeirio kũrĩ ciana ici. Roho wothe wa rũmena, roho wothe wa kũmenwo, roho wothe wa gũthinĩkanio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na tha ciaku. Ndarũgama na kiugo gĩaku, ngĩaũra twana tũtũ nguo ya kĩnyararo, nguo ya gũthĩnio, nguo ya kũmenwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndatherithia marĩtwa mao Triza na Daniel thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaregana na roho wao wa kwĩmena, onao matikenyarare na matikemene. Ndari ũtugi waku na tha ciaku. Ndahumba ciana ici nguo ya kwendeka, ya kwĩyenda, ya gwĩtĩĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndamarĩria ũtugi waku Ngai, waonekanie ni kwa sababu wewe ni mfalme. Na nena baraka juu ya Triza, na nena baraka juu ya Daniel. Naomba baraka juu ya majina yao, ni kwa sababu unastahili sifa. Nĩ tondũ wĩ mwega Ngai. Nĩ ndamatigithũkania na kĩhumo kĩao, ndamatigithũkania na kĩhumo kĩrĩa kwa kũrĩa moimĩte, kĩhumo gĩa baba wao na kĩa mamu wao. Ndamahanda thakame-inĩ ya Jesu Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mutheru. Ndari ũtugi waku na tha ciaku na wega waku, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru. Nĩ ndamarathima na kĩrathimo gĩkĩ gĩkinyĩre mamu wao nĩ nja wa bũrũri, athiĩte gwetha nĩ tondũ wa ciana ciake. Onake ndamwathĩrĩria kĩrathimo, kwendeka na gũtĩĩka nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai. Nĩ ndakũgoca kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Ciana ici kũrĩa iramenetwo nĩ ikwendeka, kũrĩa itaraheagwo gĩtĩo nĩ ikũheo gĩtĩo, kũrĩa matarendeka na gũikara metha-inĩ rĩa matangĩraikarire nĩ ũkũmatonyia kuo nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndamahingũrithiria mĩrango ya kwendeka, ndamahingũrithiria mĩrango ya gũtĩĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndakũgoca na ndakwambararia. Ndari ũtugi waku na tha ciaku. Ndamahoera nginya me cukuru, kwendeka na gũtĩĩka. Ndamahoera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, kwendeka na gũtĩĩka. Ona kũrĩ families members arĩa mena thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ndamahoera gwĩtĩkĩrĩka na kwendeka. Ndamarathimĩra ũũgĩ. Ici nĩ ndungata ciaku, na tondũ nĩ watwarĩria mũthenya ũmũthĩ, nĩ ndamagaithĩria ũtungata. Nĩ makarũgama, onao nĩ makarathima njiarwa na njiarwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndakũgoca na ndakwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ ndahoya na ndacokia ngatho. Hamwe na macio Ngai nĩ ndarathima ciana ciothe iria cirĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndamahitha na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru. Twana tũrĩa tũkire twĩ nda-inĩ cia manyina, twana twa ngenge, twana twa tũhĩndĩ, twana twa tũirĩtu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndamahitha na thakame ya Jesu Kristo, na ndaria ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai na wega wa Ngai. Ona ciana citũ iria ci secondary school, arĩa me colleges, arĩa me universities, othe anake na airĩtu, ndamahitha na thakame ya Jesu Kristo, na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ndarathima nginya athuri, atumia, anake na airĩtu nĩ tondũ wa wega waku. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen. Sema amen. Umebarikiwa, si ndio? Niko kerehe. Unaitwa nani? Abraham. Ngai nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ Abraham. Ndahera mehia na mawaganu ma mwana ũyũ ona maciari ake.
atondu kerehe kigongona-ini oguo gatonya kigongona-ini ndakagaithirio tungata thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tondu wa wihokeku waku na ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa wega waku ndamwariria kirathimo utugi wa Ngai na tha cia Ngai wega wa Ngai ni tondu wi Ngai ndamuhoera ugi na umenyo ndahitho tungata uria uri thiini wa mwana na thakame ya Jesu Kristo ni tondu wa wihokeku waku ni ndakugocana ni ndakwambararia ni tondu wa hinya waku wohoti waku na tha ciaku thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho amen. Sumebarikiwa, asante. Thank you. Ndaigua kwina twana turaiyukio he ciana ciraiyukio mutikimarehe ndona maroima na kuria thutha hamwe na macio onanie ni ndarathima njiarwa ciakwa ukirathima ciana ciao to ndarathima ciana ciao ndarathima njiarwa ciakwa ndarathima Johnny ndarathima Gladys ndarathima Benson ruciaro rwakwa ni rurathime ndamakunika na thakame ya Jesu Kristo ona ndari utugi wa Ngai na tha cia Ngai ndahitho tungata uria wikirite thiini wao thakame-ini ya Jesu Kristo ndamahoera ugi na umenyo na kirathimo kiumaga na miena yothe ndari utugi wa Ngai na tha cia Ngai ciana iria ciri nja wa bururi kanitha wothe wa online na wa Theophilus television ndarathimo na ciana ciao thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo ndametiria ugi na umenyo na ndaria kirathimo kia Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen, amen. Bishop ito totwana twaku. Wow, watoto ni baraka. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya baraka na Mungu ni mwaminifu. Pastor Margaret danarehe gake kana dionete tena. Amen. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ ndamũiyũkia kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru ndamũtigithũkania na kĩhumo gĩake ndamuohithania na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona gĩkagarũrũka we nĩwe woigire ciana irekwo ciũke kũrĩ we ũgĩciũkia moko-inĩ maku ũgĩcirathima ũgĩcigagĩrĩra moko. Semeni amen. Ngai nĩ karathime. Nĩ gaku kau nĩ gacũcũ ka nyina wa irimũ. Miezi mbili nĩ ũcokete kanitha-inĩ tamba ũnyitĩre haha tũtigathogothanie igongona. Ndatheria mutumia ũyũ na thakame theru ya gatũrũme ndamwamũkĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We nĩwe ũmuohorete ũgwati-inĩ mũnene wa gĩkuũ mĩnyamarĩko na mĩtandiũko mĩingĩ no kamwĩhokera mwana ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũtumia ũyũ agĩcoka kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ũramenya ndamũtheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Rĩu ona wamuona kanitha-inĩ ndũkamũrie ndũce wanyita mwana no mũtho nĩngera mwana no ũrĩo tũtũ nĩ twa mwana wa ũrĩo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaiyũkia mwana ũyũ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru Mwathani ndamũtigithũkania na ruo ruothe na mathĩna mothe
ndario tugi wa Ngai uria utamenyekaga uria utari. Mwana uyu ndamwathiriria gukura akiendagwo ni Ngai ona akiendagwo ni andu. Ndamwathiriria uthamaki wa gutura uthamaki uria utathiraga. Ndamutigithukania na kihumo giake ona ndamutigithukania na ritwa riria etagwo. Ndaria kirathimo iguru ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mutumia uyu na thakame theru ya gaturume ngagutia Ngai kigongona kiama ni tondu wa kureka ohoke ni tondu wa hinya waku. Ni wega muthamaki wa thamaki ni tondu riria wohire kirumi iguru ria mundu wanja Jehova ni agiaga ciana na ruo. Ni wega ni kumuruta ruo-ini ruru, ni wega ni tondu wa kumuthengia ruo-ini ruru, ukamuohora gikuo-ini, ukamuohora mathina-ini. Ndamwihokera gucoka nyumba-ini yaku Mwathani kigongona-ini giaku githeru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaiũkia mwana uyu kigongona-ini kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamutheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo. Ndamutigithukania na cioho ciothe cia Saitani. Ndamuohora kihumo-ini giake. Ndoiga mwana uyu ni muohore thiini wa ritwa ria Jesu. Ndamuyukia kigongona-ini giaku Jehova turi agwitigirite na kwendete na gutiite thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Mwathani agocwo tukahitha igongona riu thakame-ini ya Jesu Kristo na thiini wa mwaki wa Roho Mũtheru. Ni kuri ringi muthuri wi guku kana mutumia tuhoe nao mundu toi kiria guthi kurugira ciana umuthi arugame na iguru. Mundu toi kiria arathi kurugira ciana andukarie maheni. Mundu wi guku mutumia kana muthuri ndoi kiria arathi kurugira ciana kana kwirugira we mwenyewe. Mwanake wi guku utoi kiria arathi kuria nigetha uke tuhoe nake haha mbere. Mundu toi kiria arathi kuruga wi guku no ndoi kiria urathi kuruga uka nigetha tuhoe haha. Ni kuri mwanake wi guku kana muiritu ndoi kiria arathi kuria utasimama tu hapo. Ni kuri mundu ungi wi guku ndoi arathi kuria ki kana ringi roikara ukauga ati ndiri ringi na mutu wa guthi kuruga uke tuhoe. Ni kuri ni hari mundu na ndugoke gutuona wabici wire Pastor Dan ati nditigirire kumira. Mwathani arogocwo. Pastor Dan ndutira mitwiri hau negere mutumia uyu ndaria kirathimo iguru riigi mutumia uyu. Ndario tugi wa Ngai, tha cia Ngai na wega wa Ngai. Ndamurathimira mutu uyu kigongona-ini na ndukareke gwake gukaga gia kurio kana gia kunyuo. Ndarathima wira wa moko make. Ndarathima gwake muci uguo atanetigana na ndanaigua guoya thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwikirire tatu tondu mutheri ni thiku ya gatatu. Ngai witu amurathime na mwike maundu mega na ni mutu wa kigongona na Ngai witu akurathime na gwike wega. Ni twarikiriria ibada ya muthenya wa umuthi. Geithio ria muriganitie nake mwire rathimwo ni Ngai. Mukirie na iguru pita tuingie wewe rutagira muno aya wewe rutagira muno na wewe ngoro ya kuheana rathimo we ngoro ya kuheana rathimo. Ndwire mundu ucio ngi nie murakindora na wina mundu hau ndurathime mundu ucio ngi ubati gukorwo toha Biblia yaku wikire Biblia yaku giveti-ini wega wohetwo indo twaku mwino geithia andu atatu mere ni ihinda ria kugeithania aria mari nja mutonye thiini nigetha twamukire kirathimo koguo aria othe mari nja matonye thiini na muke nginya na haha mbere nigetha turathimane. Kevin ungia set camera undu koi mundu individual woe andu mari othe misetere haha
nigetha woe andu mari othe ndiaririkanio sadaka nimekuruta tukiinaga seti kamera yoe andu othe kanitha na wewe rutagira muno Gira muno aria mari thutha moke mokite na mundu excuse kidogo mundu wina sadaka yake ni etikiritio gukorwo akirehe koguo nduri mugiriririe tukirathima no kimenya mundu ria uma kanitha-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo no mwire Ngai amurathime githe tiguo koratha kana kanitha mugima andu mena kiria marathi kuria hwa-ini githe ti kirathimo Ngai ucio nge mwira ni wa kirathimo mwire ni Ngai atwikite wega mwire Ngai ni aturirikanite Ngai ni atuonekanire Ngai ni aturuiriire mwire ujoaga motoro wao tinegwo ndikae kuninwo Edo siakwa ueaga maguruma kwa ihenya ngatengera twaringa uyoaga motoro tinegwo ndikae kuninwo Edo siakwa ueaga maguruma kwa ihenya ngatengera twaringa Kati ya Ngai wakwa ikoneka oya mwatoro wao tinegwo ndikae kuninwo Edo siakwa ueaga maguruma kwa ihenya ngatengera twaringa twagoma oya mwatoro wao tinegwo ndikae kuninwo Edo siakwa ueaga maguruma kwa ihenya ngatengera twaringa akoria thini niwe mahoreria na nowe wekeneane. Hizo mashini haziendi pamoja tafadhali. Ni moderate down mashini tiratwarana. Keyboard murerwo muhure mo ni bishop. Thank you. Rema umathutha ni nyutweteine mutonye fiu muke nginya ha mbere. Nigetha mukia mukire kirathimo mutikarugame thutha ukai mbere fiu. Ukai mbere fiu. Na Ngai witu ni ekumwika maundu mega tuhe rwimbo rungio magiukaga Paul Hallelujah. Thank you. Adocio meja ni maigira. Adocio meja ni maigira. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndendorore mundu ucio umwire mwaka uri ungi ni urarikia. Ono uyu ni turarikia. Na ni twacokeria Ngai ngatho. Tondu ni kwaga mundu muhutu kanitha-ini gwitu. Twera Ngai ni thengio. Ni gutuhe itonga kanitha-ini. Githĩ tũtiathomire maandĩko. Ona Paulo kwĩ hĩndĩ ehokeirwo gutiga Kalidei agithie kuhunjiria andu aria to uguo ni ithuĩ tũtũmĩtwo kũrĩ inyuĩ. Githĩ tũtiathomire maandĩko macio. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Uga ndĩ thĩinĩ wa ndari ithathatũ na ndĩrenda gũkũrathima. Na itana kũrathima rĩ njĩtĩkĩria nyambe nyingĩre mabũrũri ma nanja ndathime arata a Ngai arĩa tũnyitanagĩra nao wĩra ũyũ wa Ngai. Tũmere atĩrĩrĩ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja Jehova aromũrathima.
Ugai amen. Ngai amuririkane na mutoranerie. Marathime irĩngĩ andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arata a Ngai a kĩgongona gĩa Theophilus, aya manyitĩrĩire wĩra wa Ngai na njĩra ya mahoya, na njĩra ya kiugo kĩa Ngai, twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, kĩhumo kĩa irathimo citũ, na nĩkĩo tũrenda kũmũrathima mũndũ arĩ o bũrũri-inĩ ũrĩa arĩ. Jehova aromũrathima. Merei Jehova nĩ amwendete na twamwĩkĩrĩra rũirigo rwega mwĩ mabũrũri-inĩ marĩa mũrĩ o mũndũ o mũndũ rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Arĩa marĩ bũrũri wa Isiraeli kũrĩa kũrĩ na mbara nditũ, twarathima bũrũri wa Isiraeli na twera Ngai aririkane bũrũri wa Isiraeli. Na arĩa aitũ marĩ bũrũri wa Isiraeli, ciana cia Kenya iria irĩ jeshi-inĩ ya Isiraeli, twaria kĩrathimo igũrũ rĩao na twaria ũgitĩri igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai hotanĩra Aisiraeli, Ngai hotanĩra andũ aku a kĩrathimo gĩaku arĩa wendete. Ithuĩ twaria kĩrathimo igũrũ rĩao na twakwĩrwo mahotanĩre Ngai kũrĩ thũ ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova aromarathima. Amen. Amen. Ũmũthĩ tũkwambĩrĩria na thutha. Nĩ ihinda rĩa kũrathima kĩgongona. Sawa sawa? Mwathani arogocwo. Mũmenyerete gũthiĩ na irathimo. Mũkĩrathima kĩgongona mũrĩ anogu. Na mũkĩrathima andũ a mabũrũri ma nanja mũrĩ ano. Bwana asifiwe sana. Ambararia moko maku na igũrũ. Uge Jehova Ngai. Cira wa kĩgongona gĩkĩ wĩ moko-inĩ maku. Ũhotani wa kĩgongona gĩkĩ wĩ moko-inĩ maku. Niwe twehokera ũrute wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku Bishop Lecho na ArchBishop John Githiri. Jehova aromarathima. Jehova aromarathima. Jehova aromarathima na mamenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmarĩre na makinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme magĩage na thayũ. Rĩa gatatũ. Jehova aromarathima na mamenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmarĩre na makinyagĩrie wega wake. Jehova aromatirĩra gĩthithi gĩake na atũme magĩage na thayũ. Amen. Nĩa? Bishop John Githiri na Bishop Rachel Wangari. Nĩngũtũma Pastor Ruci kwanyu. Pastor Ruci agĩtũhoera ndatondoiraga, oigaga ArchBishop John Githiri na
wenda gukiongerera waku umai nimukuinuka mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Watu wa kuhoera Pastor Mwai mugwete na ri, ndatu wa kuhoera Pastor Daniel mugwete na ki, tondu nduri no hinga. Mwathani arogocwo. Ndatu wa kwaria kirathimo iguru ya Pastor Gladys na munyinyi wake ngamagweta na mari. Mwathani arogocwo. Undu ucio ni ukoragwo wi mwega muno maitho-ini ma Ngai, tondu ni uramenya kiria urahoe. Ndatu wa kuhoera nene ya bururi aria nguhota kugweta na maritwa ngamagweta na ki, na maritwa. Okay, tucokere kirathimo gia kigongona. Bwana asifiwe sana. No gwete aria Ngai ehokeire wira na maritwa, na ndukende mahoya-ini maku. Nithikagiriria ningenagio muno. Okay, ndikiuka ni tondu niwe wi guku. Ningenagio muno ni ihwa ria Pastor Ruci. Kwi hindi ahoire ndi munogu nginya ndarutite iratu akira Ngai ati ningenagio muno. Okay, ndikiuka ni tondu niwe wi guku. Ningenagio muno ni ihwa ria Pastor Ruci. Kwi hindi ahoire ndi munogu nginya ndarutite iratu akira Ngai ati nduri no ndungi turathima naguo utabugatite andu. Amen. Riu kirore mundu ucio muriganitie umwire njitikiria ngurathime thiini wa ritwa ria Jesu. Mwire njira maritwa maku meri tondi kurathima mundu itoi nie. Githĩ ndũramenya ona Jakubu nĩoririo nĩ Isaac no akihenania kiuga nĩ Esau. Wahenania ritwa rĩaku nĩ thĩna waku. Kĩrathimo gĩkuoywo nĩ mũnyinyi waku nakĩo gĩkũgererie werũ-inĩ. Mwathani arogocwo. Mũria wĩtagwo atĩa? Ta mũgwete marĩtwa maciakwĩra o ũguo wanjĩra wĩtagwo rĩ. Nĩ wona mwaka ũrĩa ũngĩ nĩ ũgũtobora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ mwera na marĩtwa mwĩre nĩ wona rĩtwa rĩrĩ wagwetera kĩgongona-inĩ kĩa Ngai
akorwo nĩ rĩkũneanĩtwo kwa ndaimono, akorwo nĩ rĩkũneanĩtwo hoi-inĩ wa mĩhianano, nĩ twarĩruta na cira wa rĩtwa rĩrĩ twaũrehe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, kuma kĩhumo-inĩ nginya kũrĩa ũtũũraga na kũrĩa ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Cira waku ndaũrehe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwĩre, no mwĩte na marĩtwa make merĩ. Jehova arokũrathima. Mwĩre rĩngĩ, ndĩrenda gũkũrathima rĩngĩ. Noguo wanjĩra wĩtagwo, rĩtwa rĩaku nĩ rĩarutwo ibuku-inĩ rĩa mathĩna, nĩ rĩarutwo ibuku-inĩ rĩa mathirĩ, nĩ rĩarutwo ibuku-inĩ rĩa ikuũ, nĩ rĩarutwo ibuku-inĩ rĩa mĩrimũ, nĩ rĩarutwo ibuku-inĩ rĩa mathĩna, na ndĩrenda kũrathima rĩtwa irathime. Jehova arokũrathima. Amen. Toima hau harĩ ũcio thiĩ harĩ ũcio ũngĩ, ũmwĩre nĩ niĩ ndoka na njĩtagwo mũndũ akera ũrĩa ũngĩ rĩtwa rĩake. Mwĩre njĩtagwo, na nĩ ndamũbatithia rĩtwa rĩngĩ, thikĩrĩriai. Ũkĩrĩkĩrĩrio mwĩre njĩtagwo gĩkeno kĩa Ngai. Na rĩu twabatithĩrio kĩrĩma-inĩ, ngũtũũra ngenaga nĩ tondũ wa Ngai, ngũtũũra ngocaga Ngai, na ndũngĩgoca Ngai wĩ mũrwaru, ndũngĩgoca Ngai wĩ na ruo, tondũ nĩ ndatuĩka gĩkeno kĩa Ngai. Cira wakwa wothe ndaũnengerana kũrĩ Ngai. Mwĩre njĩtĩkĩria ngũrathime, na ndĩrakũrathima ndĩ gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ ngũkenia Ngai. Jehova arokũrathima. Mwĩre na atũme ũgĩage. Harĩ ũndũ ndaririkana, ithe tiwega kũririkanio nĩ andũ aigana maragimaria ciana cia tũhĩĩ. Ũkai haha, mwena tuo gũkũ. Ikarai ithe hanini, ndagĩka nyinyi tu, mũtikae kũrakara. Onawe njatha nĩ ũragimaria mwana. Nake njathe maũndũ. Ciana iria iragimara cia tũhĩĩ. Mwathani tarĩ atumia thikũ ici magĩmarithagia ciana cia tũhĩĩ. Kaĩ no thĩ yagarũrũkire atĩa? Athuri Mwathani arogocwo. He mũthuri wĩ gũkũ mũtumia wake haha. Pastor Dani ndĩroiga andũ arĩa maragimaria ciana nawe no gũka. Harĩ mũthuri wĩ gũkũ mũtumia wake haha. Hey. Ngai akĩmũrathimia atumia. Nĩ mũrigo ũcio mũkuĩte. Nĩ ndĩramenya aingĩ anyu mena athuri no matinagĩũka ũmũthĩ. Na arĩa matarĩ mũikare ta mũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ciana icio irathiĩ kũgimara nĩ maandĩko, nĩ metĩkĩrĩtie. No ithuĩ andũ a kĩgongona gĩa Theophilus
tutire na kundu tungigimariria ciana icio na Ngai ndarĩ atwĩhokera wĩra ũcio. Makanitha marĩa mehokeirwo marute wĩra ũcio wega, no matigatwarwo maũndũ-inĩ ma ũndũire. Nĩ matwarwo makanitha-inĩ. Ithuĩ ciana citũ tũtwaraga kanitha-inĩ. Nĩ kũrĩ kũrĩa tũdirectaga andũ. Nĩ kũrĩ mũciĩ wĩtagwo wa ciana cia ndigwa Githĩga, na kanitha wa Njatha-inĩ nĩ tũsupportĩte mũciĩ ũcio mũno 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 na irio, iratũ, mawĩra maingĩ tũrutaga na tũtitindaga tũkiuga. Ũguo kũu nĩ njũĩ nĩ makoragwo na program ĩyo, na makoragwo mahostĩtwo nĩ kanitha wa PCA. Na mũndũ ũrĩa woimire na rĩciria rĩrĩ rĩa kũgimarĩria ciana makanitha-inĩ nĩ mũtungatĩri wa kanitha wa PCA. Ũguo nĩ njugaga arĩ o harĩa arĩ Ngai amũrathime, tondũ nĩ agĩire na rĩciria rĩa mwana wa kahĩĩ arĩ mũtungatĩri wa kanitha wa PCA. Ngai amũrathime arĩ o harĩa arĩ. Nĩ nderĩtwo nĩ tũrĩnyitithanio nake na andũ arĩa moigĩte matianyitithanirie, na ngĩkiuga ihinda rĩa gĩkinya no wega. Kei tũhoe nĩ tondũ wa ciana icio. Ngai niwe warĩtie ũhoro wa ciana cia tũhĩĩ gũkorwo tũkĩgimara thĩinĩ wa maandĩko-inĩ maku matheru. Ona mũrata waku Ibrahimu nĩ agimarire. Joshua nĩerirwo oe arũme amatware kĩrĩma-inĩ kĩa Nyaigĩ nĩgetha merũhĩrio irua. Kĩrĩro kĩrĩa kĩarĩ kuo na maithori marĩa marĩ kuo marĩ maingĩ, no warutanaga ũhoro wa andũ gũthirwo nĩ guoya. Mũndũrũme atua gũtuĩka mũndũrũme atuĩke mũndũrũmeki. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana citũ iria iroimagara, iria igũkorwo ikĩingĩra thingira kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndamahitha kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩmatongorie maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ nĩ kũrĩ makanitha marĩa wĩhokeire wĩra ũyũ, Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana citũ kũrĩa igũthiĩ, marangĩre no meke maũndũ mega. Niĩ ndarathima ciana iria igũthiĩ igongona-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Morutani marĩa mekũrutwo kuo reke makorwo me ma gwĩtigĩra Ngai na ma gũgũtĩĩa, no ti ma kũnyarara atumia, ti ma kũnyarara airĩtu, ti ma kũnyarara single mothers kana single ladies kana single fathers. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici, itĩe maithe na manyina nĩgetha matukũ mao ma gũtũũra thĩ mongerereke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Ugai ciana citũ nĩ ndathime cia tũhĩĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Gĩikare ithe. Nĩ kũrĩ na ciana irambĩrĩria form 4 kana nĩ mambĩrĩirie? Marambĩrĩria rũciũ. Mũciari wĩ na mwana wa form 4 ũrĩa harĩa ũrĩ tarũgama. Ũkai haha mbere na mũtikanoge. Negenere kĩrĩa ũtete. Ndũkanegenere kĩrĩa ũtete. Ndũkanegenere kĩrĩa mwana ũcio waku ahũthĩrĩte. Menya nĩ mwana waku. Bwana asifiwe sana. Menya nĩ mwana kĩrĩa ũhũthĩrĩte na njĩra ĩtagĩrĩire. Ũkarĩha thukuru tamu ĩno akamĩtiga agacitiga kũu, akwĩra ndĩraigua gĩthomo kũu, arenda thukuru ĩngĩ. Na kuo gathiĩ ũkarĩha na ũkagũra uniform. Nĩ ũitangi. Ndũkaigue wĩna thĩna. Tera ũcio mũriganĩtie nake horera. Nona mbeca icio ũitangĩte, agoka na ndege gũkũrĩha agĩkũinagĩra kũngũ maitũ. Bwana asifiwe sana.
Uguo ndukanegene ihinda rĩa gũkena nĩ rĩgũki nĩ kũhanda ũrekaga atĩa na mbegũ ciothe itigũaga kũndũ kũmwe. Githĩ mũtiũĩ ũguo? Nĩ kũrĩ igũaga tĩri-inĩ, nĩ kũrĩ igũaga mĩigua-inĩ, nĩ kũrĩ igũaga mahiga-inĩ, nĩ kũrĩ igũaga njĩra-inĩ ikarangwo na nĩ makinya ma andũ ikĩrĩagwo nĩ nyoni. Mbegũ icio ciothe ũhandĩte nĩ tondũ wa mwana ũcio, ũhandĩte tondũ wa kũmwenda. Korwo nĩ ũmũthũire ũngĩamũtiganirie tene. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na atumia nĩ mũrutaga mũrigo mũritũ. Tau naniĩ kwĩ hĩndĩ ndagĩirwo nĩ John, nyina nĩwe wahangaga na agathiĩ visiting, na ndĩ mũthuri na ndĩ mũhonoku. Mwathani arogocwo. Tondũ atumia nĩ marĩ ruo rũrĩkũ? Niĩ ngoiga atĩrĩ si ni mwanaume siakanyage barabara kama wanaume wale wengine. Tondũ mwana wothe wa bishop, wa mũrĩmi mũnyinyi, wa mũrĩmi mũnene akũraga o ũrĩa ciana iria ingĩ ikũraga. Na ihinda rĩa mwana ũcio kũgimara rĩa kinya nowe ũrĩkena. Na ciana cianyu itikũhurunjwo nĩ njohi, itikũhurunjwo nĩ ihiko cia arũme kwa arũme, itikũhurunjwo nĩ ihiko cia atumia gwa atumia, na itikũiywo maiyo nĩ ndaimono. Na ciana icio itumĩte mũrĩre no mũrĩkena. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici Mwathani, itumĩte aciari aya magerere ruo-ini. Angĩ magũrĩte uniform makanoga, angĩ marĩhĩte school fees makanoga, mathukuru matiganĩte, angĩ maturĩirie nginya principal maru, principal mataiguaga meciongo nyũmũ. No Ngai nĩ tondũ wa kũmaingĩrĩra ũgĩtĩkĩra ciana cia andũ aya ciĩtĩkĩrĩke. Na tondũ wĩ Ngai iguatha igũrũ rĩa ciana ici, makĩambĩrĩria kĩgeranio kĩa form 4 mũthenya wa rũciũ, ta ũrĩa ũtũraga muoyo. Kĩrĩa aciari mahandĩte igũrũ rĩa ciana, ĩtĩkĩra marĩ Ngai, ĩtĩkĩra marĩgetha na gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aciari matikũnegenera mbeca iria mahũthĩrĩte na ciana, matikũnegenera uniform iria magũrĩte. Nĩ kũrĩ manoka wabici na uniform ĩmwe igĩrĩ ithatũ inya ithano, atĩ ici nĩ thukuru ithano, o cukuru na uniform na school fees yayo. No ũmũthĩ nĩ marakena. Gĩkeno kĩu nĩkĩo ndathĩrĩria kũrĩ aciari aya, na matikanegenere ciana ciao. Cirĩ cianake cirĩ cia airĩtu, no irĩrehe gĩkeno nyũmba-inĩ yanyu. Ndahitha ciana ici thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndamatigithũkania na roho wa guoya, ndamatigithũkania na roho wa kwĩnyarara. Arĩa marwaraga igeranio ikĩambĩrĩria, ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa mahandĩtwo mĩthingi-inĩ ya kiugo gĩaku Ngai, maririkane. Nĩ kũrĩ ciana ihandĩtwo mĩthingi-inĩ ya ũhoi wa mĩhianano, ndamatigithũkania na ciana citũ, no mohore o nao nĩ tondũ wĩ Ngai. Ciana ciothe iria irĩ bũrũri wa Kenya, arĩa mareka kĩgeranio kĩa form 4, to manengera na moko-inĩ maku. Arĩa marĩ mabũrũri ma nanja mareka igeranio itiganĩte, to manengera na moko-inĩ maku. Ndahitha ciana ici guoko-inĩ gwaku, ũmarĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Hũrĩrai Jesu itũrũhi. Karai thĩ. Mathaa nĩ mathire mũno. He handũ mũgũthiaga? Ondũ ndiendaga kuoha andũ na ndiendaga kũrakaria andũ. Hena atumia aritũ me gũkũ kanitha-inĩ. Mũtumia mũritũ, ona korwo nĩ rĩa mweri ũmwe na rĩtiũĩkaine, wakorwo ndũrĩ na mũbango narĩo kunja hapa. Mũtumia wothe mũritũ ũreigua na niĩ kai mata marĩa ndĩratua ti ma kawaida. Hatirĩ ũtingiaga tatwana ũkai haha tero ũcio mũriganĩtie ũrakĩhitha rĩake kwa ndũrĩ na mũbango narĩo rĩ, ndũtware cira warĩo harĩa mbere. Mwathani arogocwo haha. Eni hari ũngĩnyonire na ngũmũgĩra harĩa rĩ, ũguo kaba wĩrehete, tondũ nĩ thoni bishop akĩmenya wĩna rĩo na ti rĩake, na we ndũramenya. Mwarĩ wa ithe witũ Mwathani arogocwo. Ndũrĩ ũratanahĩrwo. Ketũhoe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwarĩ wa ithe witũ ũyũ.
ndahitha mwana ũyũ wĩ nda yake thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndamutheria na ndamwamũra na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Mwana ũyũ ndegũkua na ndagakua, atatuĩkĩte gĩkeno kũrĩ mũtumia ũyũ. Maithori marĩa mũtumia ũyũ anarĩra mũgirie, ndathĩrĩria mwana ũyũ kiugo kĩa Ngai, ndamwathĩrĩria ũhotani wa Ngai. Arĩa marutaga magongona ma ciana cienda cia atumia, gũtirĩ igongona rĩkũgacĩra rĩa mũtumia wothe mũ Theophilus thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Bwana asifiwe sana. Kĩrũgamei na igũrũ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Pastor Dan, mũcemanio ũcio ũngĩ nĩ warĩ mweri 1 December. Yeah. Gwakorwo arĩ Friday. Na nĩguo tũgakorwo tũkĩrĩkia covenant prayers. Korwo no kũhotekeke thikũ ya 40 gathirĩra hau. Korwo no kũhotekeke no tũke na ciana citũ nĩgetha tũkĩmohora mathiĩ Christmas na mathiĩ kũrĩa kũngĩ, mathiĩ na kĩrathimo kĩa Ngai. No menye Christmas nĩ thiagwo gũkarema gũco. Andũ manoimagara meharĩrĩirie gũcoka makaga gwĩka atĩa. No ithuĩ tũrĩthiaga na tũgaco nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo korwo hĩndĩ ĩyo no tũhote gũka na ciana citũ, no tũkene mũno nĩgetha twarie kĩrathimo igũrũ rĩa ciana, twenyũre mũgate twĩ hamwe, tũnyuanĩre, tũrĩanĩre gĩathĩ twĩ hamwe nĩ tondũ wa gĩkeno gĩa ciana citũ gũkorwo itũcokereire, na twarie kĩrathimo igũrũ rĩanyu na igũrũ rĩao magĩthiĩ Christmas. Mwathani arogocwo. Harĩ ũndũ ũngĩ marenda kũndirikania? Atirenda gwĩtia kĩ? Ndũkiuge. Nyambe njikare thĩ. Thank you. Tũgĩikare thĩ. Tunyagwo boy nĩ gũciara. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Mũrĩ okuo na thayũ. Niĩ no ũndũ ũmwe tu nĩkĩo ndahoya ihinda rĩu, our mom na ArchBishop na ĩni Ngai amũrathime. Thank you. Asante. Mehere nĩgetha ndamenya mũndũ ũrĩa gũkinyia ũhoro ũcio no George Kĩarie, no ndegũkinyia ũmũthĩ. Ũkaha George Kĩarie kwĩrĩria haha ũguo. Pastor Carol ndũkĩnguhĩrĩrie, Pastor Lucy ndũkĩnguhĩrĩrie na ihenya. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Wanyambura ndũkĩnguhĩrĩrie haha ũguo. Na arĩa angĩ othe reke aya makorwo marĩ ithenya-inĩ rĩaitũ, ithuothe twĩ gũkũ na njũĩ Ngai nĩegũtũrathima. Mwathani arogocwo. Na kanitha ũrĩa wĩ online kuria ndũkehere tondũ nĩ ũndũ wa bata na nĩ ũndũ wa goro. Mwathani arogocwo. Mwaka mũgima tũkoretwo twĩ gũkũ kana itiguo na tũkoretwo ndungata cia Ngai igĩtũtungatĩra. Why don't we tarĩki 1 December tũgũrĩre aciari aitũ, our mom na our dad, tũmarehere thigũkũ mũthenya ũcio tarĩki 1. Tuge Pastor Carol mtarie matarĩ marakũhe mambe mahe bishop, na niĩ na Ikuru wa Nyambura mtarie mũrahe mambe mũheu 44 mtarie mũrahe Pastor Monica mtiambe mũrehere bishop kana tiguo. Ũndũ ũcio nĩ mwega andũ a Ngai. Ũndũ ũcio nĩ mwega. Ũguo rekei o hĩndĩ ĩyo. Thank you. Rekei hĩndĩ ĩyo twĩtĩkĩre kũmarehera thigũkũ ĩrĩa makarĩa mweri-inĩ ũrĩkũ? Mweri-inĩ ũcio wa December, na nĩ njũĩ Ngai nĩegũtũrathima. Kĩrĩu ũgakorwo wĩnakĩo, gĩkĩnene kana gĩkĩnini, ũka nakĩo. Waigua ũgakua mũtu, waigua ũgakua mbeca, ũka nacio. Na ciakorwo ciĩ thimũ-inĩ ndũkanamake, ũka nacio na no cigakinya. Ũguo nĩkĩo ndeta ndungata ici, nĩ njũĩ nĩũkũririkania Pastor Monica arĩ o kũrĩa, no ũkũmũririkania Pastor mũndũ wetĩrwo George Kĩarie, Pastor Lucy nĩ njũĩ nĩũkũruta wĩra ũcio gũkũ, na Pastor Gladys nĩ njũĩ nĩũkũruta wĩra ũcio, na nĩ njũĩ Ngai nĩekũmũrathima na nĩekũmwĩka maũndũ mega. Expect kũigua riboti ĩyo na Ikuru ya mũthenya ũcio tũkĩrehe thigũkũ. Na kanitha wa online twĩbange, na nĩ njũĩ no tũkarahĩra aciari aitũ thigũkũ. Tũkũrathimagwo na ithuĩ tũtiramarathima kana tiguoi. Reke nao makorwo marĩ part ya kĩrĩa tũrakenerera. Na kũrĩ ũkarehe mũtu ũcio ũmwe, akĩinũka Ngai akamũhe 5. Bwana nĩ arogocwo. Kũrĩ ũgatugana ũguo. Ngoragia na Pastor David Ruci-ini, ndamwĩra atĩrĩ Pastor David, nĩ harĩ ũndũ ũmwe ingĩenda ũnyite na ũtaũkwo ũrĩa ũngĩenda gwĩkĩrwo nawe ĩka atĩa
ikaguo mathani arogoco ndamwira hinde tondu utuikite muciari ni uri expect ukareherwo ni ciana ciaku we ni utwaragira aciari aku mathani arogoco uguo rekei tumathie kirathimo na miena yothe na ni njui Ngai ni guturathima twaga kumeciria ri ni acia ngitwetereire mamecirie njuririe mundu ucio ngi Pastor Moi no ucio ngitwetereire amecirie mathani arogoco na ni njui Ngai ni guturathima na ni egutwika maundu mega ndukirugame ugeithie mundu ni ndakirikireria geithia mundu mwire Jehova arokurathima na kumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake Jehova arogutirira githithi giake na tume ugiage na thayo uguo ari othe wi guku na kanitha wanyu nduma wa theka wa kuria kungi twitikire gukinyia ndumiririo na ni njui Ngai ni guturathima. Thank you. Na nidamu welcome worship experience second week. It will be on date. Pastor David will be on date. Ndorera ihenya ikorogo second week off. Ugo ti Sunday no ni Sunday wengi. Ti Sunday no ni Sunday wengi. Ndorere na ihenya date iyo. Ti Sunday no ni Sunday wengi. It will be on 12. Yeah, ni Sunday wengi tariki 12 worship experience kuria ciariri na nduratwira kuria Theophilus 44. You are so much welcome. Asanteni sana na ndugathie utekugeithia mundu wenda maundu mega wadevire ndakundathima takirima iguru unekuo. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Johana inya muhari wa 23 ekuga atiriri no kai kwi hingo iroka ona riu no nginyu aria ahoi kuna makahoyaga ithe witu na roho na mamuhoyage na ma amune acio ithe witu acaragia matuike akumuhoyaga na nikio Theophilus Church tukoragwo na ihinda ria guthathaia Ngai. Thamakira ngoro ino Ngai, thamakira meciria makwa kigongona kia matu-ini oya ithenya riaku Ngai. Ndikwenda gutungata na mwere na thakame, ndikwenda gutungata na meciria makwa, ndikwenda gutungata na kiburi giakwa. Tonya thiini wakwa, rutorero hawothe wa mwitio thiini wakwa, o nyumba uria ukwenda. Wimona na kigongona kiama, wimona na gaturuma kareriri, nitwagucokeria ngatho kwihindi twanona andu makihinga micii yao, twaheagwo raro tukerwo maume mahinge. Umuthi utwiyokeire cabi mihuko-ini itu, tuhingage gwitu tugatinda na cabi. Amukira goci, gitio ni giaku, hinya ni waku, ni tondu wi Ngai. Thamaka mutheru wa Ngai, ni mahinda maria mothe wanathamaka. Uthamaki wa shaitani wanenyenya, wanaharagana
igoro ria thamaki waku thamaka ruci-ini ruru kuri aria arwaru thamake aria matari hinya thamaka ni tondu wa utugi waku. Thank you for the new grace and new speed anointing iria warekereria kigongona-ini giki tumihitha thakame-ini ya Jesu Kristo tumirigiceria na mwaki wa Roho Mutheru ndikuiywo ni uria muru ndikunduhwo ni uria muru roho wa ndire ni twaurega thengio tondu ni warekia kuthengia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Onayo Theophilus band ndĩrĩtigagwo na thutha tũkĩmũthathaia. Reke tũgũthathaie tũrĩ athingu mũtũra muoyo, reke tũgũthathaie tũrĩ nyihĩtie magũrũ-inĩ maku mũtũra muoyo. Tumekuja katika madhabahu yako. We need to be hid by you, my Father. Oroho tũkanyitanĩra na ArchBishop Githiri agĩtũrathĩra. Ambũkĩrai hinya wa Roho Mũtheru mũkiumagara matũra-inĩ mothe mwĩ mĩciĩ-inĩ yanyu mwĩ mawĩra-inĩ manyu mũgĩthiĩ mabũrũri ma nanja na matũra marĩa matũrigicĩirie. Ambũkĩrai Roho Mũtheru wa Ngai na mũthirwo nĩ guoya wĩra-inĩ wa Ngai, mũgĩe na ũhotani wĩra-inĩ wa Ngai, mũgĩe na hinya wĩra-inĩ wa Ngai na mũmĩrĩrie ngoro wĩra-inĩ wa Ngai. Agĩtũrathima na maguta matheru kũhetũkĩra maandĩko thĩinĩ wa Samueli wa mbere 16 mũhari wa 13. Samueli agĩkĩoya rũhe rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina. Naguo Roho wa Jehova ũgĩgĩkora Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. Ndaheo mũcinga wa ũthĩnjĩri maguta maya thikĩrĩria, tiwe ngwĩhoka thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai hotithia gũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na oho tukarĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani kũhetũkĩra kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa maandĩko Johana 6 mũhari wa 54 kĩrĩa kiugaga atĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa rĩ ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. We nĩwe wamũrire mũgate ũkĩwambararia na igũrũ ũkĩra arutwo aku kei mũrĩ ũyũ nĩ tondũ nĩguo mwĩrĩ wakwa, no kiuga ndũigaine kũnyua ndibei ya mĩthabibũ hĩndĩ ĩngĩ, nĩ tondũ ũrorete ũthamaki-inĩ wa Ithe Ngai na kũu gũtirĩ ndibei ya mĩthabibũ. Ũkĩmanengera ũkĩmera kai mũrĩe nĩ tondũ ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa wamũrĩtwo nĩ tondũ wanyu. Oho ũgĩcoka ũkĩoya gĩkombe na igũrũ ũgĩkĩamũra ũgĩgĩtheria ũgĩkĩamũra ũkiuga, nyuanĩrai ĩno nĩ tondũ nĩyo thakame yakwa ĩrĩa ĩgũitwo mũtharaba igũrũ nĩ tondũ wa mehia ma kĩrĩndĩ, ĩrotuĩka ya kuohora kĩrĩndĩ gĩkĩ, no kĩra arutwo mekage ũguo mahinda marĩ mothe nĩgetha magakũririkanaga. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44 tũthathaie na tũhoe hamwe. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, tũhunjie kiugo tũtare andũ a Ngai, tũhĩgie andũ a Ngai na tũmomĩrĩrie meterere o Ngai. Ũcio nĩguo muoroto na matanya na mwĩto wa Theophilus, kũhunjia kiugo kĩa Ngai, kũmĩrĩria andũ a Ngai na kũmera meikare mehokete na metereire Ngai. Nĩ wageithĩka mũrũmĩrĩri na mwĩroreri na mũrata wa Theophilus Television. Ngai akũrathime nĩ kũrũmagĩrĩra Theophilus tũkĩruta kiugo gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Wĩ hau nĩ ũtũrũmagĩrĩra, na rĩmwe mũndũ nĩ athiaga ngoro yake ĩkainama ĩkorwo nĩ hinya tondũ nĩ mũndũ, no kaigua nĩ ndĩrabatara mũndũ ũngĩhe kĩande gĩake ndĩrĩre, nĩ ndĩrabatara mũndũ ũngĩhoera, mũndũ ũngĩndirĩrĩra.
na ndĩ thĩinĩ wa ibuku no korwo ndigũthoma thĩinĩ wa thamaki wa kerĩ nĩho ndĩ 2 Kings chapter 4 kuma verse 1 no nyende ũthome ĩthiĩ ikũrũkĩte no nĩ ngũgũtarĩria hanini nĩ hegie mũtumia ũyũ wa ndigwa ũyũ warĩ na thirĩ mũthuri wake arĩ na thirĩ na rĩrĩa nĩamũtigĩire ciana igĩrĩ tũhĩĩ twĩrĩ rĩrĩa arĩ na thirĩ rĩ mũthuri agĩkua athika mũthuri wake nĩguo kire mũrandũri wokire ũkĩmwĩra mũtumia ndenda mbia ciakwa agĩkorwo ndarĩ na shekeri angĩamũneire na nĩho mũtumia ũcio mwene thirĩ ũcio oigire ĩhĩ nĩ neo ciana ithiĩ igatuĩke ngombo irute wĩra nginya rĩrĩa ĩkarĩkia mũtumia akĩigua gũta mũthuri nĩ akua njoke ndahwo ciana akĩririkana mũthuri wake nĩ akoragwo agĩtungata thirito-inĩ ya ariũ anabii na nĩho ikũrũkire agĩkora Elisha mena anabii arĩa angĩ akĩmwĩra mũthuri wakwa ararigita no aratungataga gũkũ na rĩu nĩhũkĩte mũrandũri ũkĩte kũrandũra na mũthuri wakwa nĩ akuĩte arenda thirĩ na arenda kũndaha ciana athire kĩgongona-inĩ akĩũrĩra he mũthĩnjĩri Ngai nawe rĩrĩa ngoro yaku yainama nĩ ciana nĩ mũtũrĩre nĩ mũrimũ nĩ ũrigagwo ngorora nako Theophilus ti ithuĩ Ngai no Ngai nĩ atũtuĩte o ta ũrĩa riga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo nĩ atũtuĩte arangĩri na aramati a wĩra wake nĩguo riga thĩinĩ wa Matthew 24 ngwĩciria 45 hau aramati a indo ciake na indo ciake nĩ kĩ nĩwe atwehokeire muoyo waku tũrutage kiugo tũkũmenyithie ũhoro wa kiugo nĩgetha ũkaheo muoyo wa tene na tene na nĩkĩo ta Theophilus tũrakũhe koya kanya gaka tũgakwĩra ngoro yaku ndĩkainame ndũgakue wĩika ndũgathirire hau nĩ ma stress ithuĩ no twage gũgũteithia no nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa ihoya nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa kũgwatanĩra na tondũ mũtumia ũyũ athire harĩa mũthuri wake atungataga nawe rĩrĩa wĩna ũritũ rĩrĩa ũraigua ngoro yakwa nĩ ainama ndingĩhota kwĩhanda rĩngĩ ndingĩhota gũthiĩ na mbere kwĩhoera ndaigua nĩ ndakinya mũico ũtungatagĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũrutaga indo ciaku mũhothi waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ ona hinya waku ũrehete kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũkanaigue thĩna rĩrĩa tũragayana thĩna waku na ithuĩ koguo nĩ wega twarĩrie na namba icio ũraciona screen-inĩ haha wahũra namba yakwa 0721237982 kana ya Bishop 0722470544 nĩcio icio wandĩkĩrwo hau screen-inĩ wahũra namba icio nĩ tũkũhoya nawe na no ũhũre wage gũtũkinyĩra ũngĩandĩka message no to call back tũhoe nawe Ngai akũrathime na gwĩke wega ũririkane aroiga thĩinĩ wa Jakubu 5 ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra warĩo rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke koguo Ngai wamwe akũrathime Ngai wamwe agwĩke wega ũkĩgwatanĩra na ithuĩ nĩgetha tũnyitanĩre tũkũnyitĩrĩre ihoya-inĩ tũrũgame nawe ihoya-inĩ wĩ thibitarĩ nĩ kũrĩ ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩrutaga maũndũ manene rĩgakũhonia koguo kana wĩ thibitarĩ kana wĩ mũciĩ kana nĩ ciana cukuru kana nĩ bills ithuĩ no tũremwo gũkũgaĩra shekeri no ihoya no rĩrute wĩra mũnene koguo hũra namba icio ũraciona screen-inĩ tũhoe hamwe na nĩ njũĩ wetĩkie na niĩ njĩtĩkie harĩa erĩ kana atatũ nĩ ũndũ wa ũhoro wake maũndũ manene nĩ mekĩkaga Ngai ndaneana mwĩroreri wa Theophilus television aya mena mabataro matiganĩte ndamaneana na kũrĩ we ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao ndaria tha cia Ngai igũrũ rĩao ona tũkĩnyitanĩra tũkĩambia ngwatanĩro ĩno ya kũhoyaga thĩinĩ wa rĩera igongona rĩrogũkinyĩra wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na wĩke maũndũ manene kũmarathima ndamarathima na ndahoya ũtungata ũyũ kũgocithie na ũteithie rĩtwa rĩaku itheru thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho amen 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 Ngai wamwe akũrathime na Ngai wamwe agwĩke wega njĩtagwo Reverend Rachel kuria wa Githiri muthuri wetagwo Githiri na ngatĩĩa Ngai na tũhunjagia nake etagwo ArchBishop ndĩmwĩtaga my ArchBishop John Githiri koguo watũhũrĩra namba icio nĩ niĩ ũkũnyita kana ũnyite Bishop na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka wega Ngai akũrathime na Ngai agwĩke maũndũ manene bye bye.
Ngai witũ arogocwo na mbarario mũno makĩria na atũgĩrio mũno makĩria na nenehio mũno makĩria. Nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo, tũkĩambararia Ngai, gũtũgĩria Ngai na kũnenehia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake, wagĩrĩru wake na tha ciake. Niĩ njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Githiri, na makĩria ma ũguo nĩ honokete na ngarekerwo mehia na mawagano makwa, na ngakena. Ũndũ ũcio nĩ ngenaga nĩ ciugo iria Jesũ eririe arutwo ake, mũtikagane nĩ tondũ wa ciama na morirũ gwĩkĩka, ĩndĩ kenai nĩ gũkorwo marĩtwa manyu nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ũndũ ũcio na niĩ ngĩerahĩra nĩ kũmenya rĩtwa rĩakwa nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ndoka gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ mũrata mwega. Ngai akũrathime. We mwĩroreri wa Theophilus, tũgwĩtaga mũrata, ndũrĩ mũrũmĩrĩri, we wĩ mũrata, tondũ Theophilus arĩ mũrata wa Ngai na nĩ mũrata wa Ngai, koguo we wĩ mũrata witũ na tũrĩ arata Ngai. Ngai akũrathime nĩ kwĩroragĩra Theophilus na kũnyitagĩrĩra Theophilus na mbeca ciaku. Ngai arogwĩka wega. We ũkoretwo ũkĩruta tithe thĩinĩ wa Theophilus Television, we ũkoretwo ũkĩruta offering yaku, sacrifice, seed yaku, ũkoretwo ũkĩruta mũhothi waku thĩinĩ wa Theophilus Television. Ngai akũrathime na gwĩke wega na arocokia kĩndũ na kĩingĩ na akũrĩhe irĩhi rĩringaine na igongona rĩaku nĩ tondũ wa wega wake. Ngai akũrathime. Tuona gwĩta nĩ ũtũnyitagĩrĩra gũtũteithia kũrĩha bills, kũhetũkĩra mũhothi ũcio ũrutaga nĩ tũhotaga kũrĩha bills, tũkarĩha thitima na tũkarĩha pang, tũkarĩha internet Safaricom, kũhetũkĩra kwĩrutĩra gwaku, tũkarĩha andũ aitũ a wĩra nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩthiĩ na mbere. Ndoka gũkwĩra Ngai akũrathime. We ũkoretwo ũkĩhingia kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa 1 Corinthians, tareke tũrore 1 Corinthians chapter 9, harĩ ũguo kiugo kĩa Ngai from verse 11. 1 Corinthians chapter 9 from verse 11. Kiugo kĩraiga atĩrĩrĩ, Paulo akĩarĩria Korintho akĩmera, ithuĩ akorwo nĩ twahandire mbeũ kũrĩ inyuĩ cia maũndũ marĩa cia maũndũ ma kĩroho-rĩ, kaĩ akĩrĩ ũndũ mũnene tũkĩgetha indo cianyu iria cia gũtũũria mwĩrĩ. 12. Akorwo andũ arĩa angĩ mena kĩhoto gĩa kũgayagĩrwo ũguo, 12 ĩrĩga atĩ akorwo andũ arĩa angĩ mena kĩhoto gĩa kũgayagĩrwo ũguo nĩ inyuĩ, kaĩ ithuĩ tũtangĩkĩgĩa nakĩo kũmakĩra. Ngai akũrathime. Paulo arĩria Korintho akĩmera atĩ hena kĩhoto, atĩ angĩkorwo nĩ tũhandire maũndũ mega na kũrĩ inyuĩ ma kĩroho, na inyuĩ mũtikaigue thĩna kũgayana na ithuĩ maũndũ mega marĩa magũtũũria mwĩrĩ ũyũ. Na njĩra ĩngĩ ameraga ũhoro wa irio ciao, ũhoro wa mbeca ciao. Nĩ wĩroragĩra Theophilus ũmenyete kiugo kĩa Ngai, macio nĩmo maũndũ ma kĩroho, ũkamenya nĩ ũĩ harĩa ũngiuga aca, nĩ ũĩ harĩa ũngiuga ĩ, nĩ ũĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩgũkũrĩtie na ũrĩa gĩgũtarĩte na ũrĩa gĩkwĩrĩte. Wĩ mũkũrie kĩroho nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũmenyete maũndũ marĩa ũtaroĩ, nĩ ũmamenyete through Theophilus, ũkamenya kiugo kĩa Ngai, ũkamenya ũguũrio revelation, ũkagĩa na spirit ya revelation, spirit ya discernment spirit, ũkagĩa na wisdom na knowledge ya kũmenya kiugo. Na ithuĩ no taguo tũrakwĩhoya, na ithuĩ ũgayanage indo citũ, indo ciaku iria njega na ithuĩ. Haha ũrĩithagĩrio kĩroho, haha ũnyitagĩrĩrwo kĩroho. Ngai arokũrathima ũkĩrehe indo ciaku cinyitĩrĩra wĩra wa Ngai, ithe witũ arokũrũĩra na akũhithe. Koguo Paulo arĩria Korintho akĩmera, angĩkorwo inyuĩ nĩ mũgayaga maũndũ mega kũrĩ ithuĩ-rĩ, angĩkorwo wĩ mũrata wa Theophilus nĩ ũgayaga maũndũ mega kũrĩ Theophilus-rĩ, nawe Ngai akũrathime ũkĩgayana indo ciaku na Theophilus. Ngai arogwĩka wega na akũrũĩrĩre na akũhithe na akuonekanĩre rĩrĩa ũkũruta tithe yaku, rĩrĩa ũkũruta offering yaku, ũkanyitĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩthiĩ na mbere. Tondũ tũtingĩkinyĩte haha korwo ti Ngai gwatha ngoro yaku,
akamiatha ugakorwo kinyitirira wira uyu financially. Ngai arokurathima na gwike wega. Ngai witũ arokurwira na akuhithe. Nayo rĩrĩa ũrenda kũhũthĩra namba citũ, ũthagira namba citũ cia paybill number. Our paybill number ni 400-1981. Uguthi kwa M-Pesa ugelipa na M-Pesa ya gwitia paybill number wandike 400-1981. Wandike muhothi waku niki uratuma ucoke utume kuri 400-1981. Ya gwitia account number no wandike ritwa kana no wandike okorwo ni taithio uraruta, okorwo ni partner, na Ngai akurathime na gwike wega. Namba icio ni ciandikwo hau screen-ini, koguo no cioe hau screen-ini. Angikorwo no wethe kuhuthira namba citu cia thimu, namba yakwa ni 0721 237 982 0721 237 982. Ya Bishop ni 0722 470 544 0722 470 544 na niyo yandikwa hau screen-ini, kana 0720 44 34 64 0720 44 34 64. Ngai witũ akũrathime na kĩo kiugo gĩkĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa 1 Corinthians chapter 9 verse 11 and 12 kĩrokũrathima ũkĩgaya na indo ciaku na Theophilus mũrata wa Ngai. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mwĩroreri wa Theophilus TV we wa online. Ndamuhitha guoko-inĩ gwaku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, manyitĩrĩire wĩra waku, magatũma kiugo gĩaku gĩkinye ng'ongo na ng'ongo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, ndaria tha cia Ngai igũrũ rĩao, ndametĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndametĩria kĩrathimo, marathime riumagarĩro na ihũndũkĩro, marathimĩre njiarwa ciao, marathimĩre wĩra wa moko mao, rathima wĩra wa mĩgũnda yao, rathima mahiũ mao, rathima Ngai rĩrĩa megũkũrongoria marathimage, rĩrĩa megũbatara marathimage. Ndamarathimĩra ũgima wa mwĩrĩ, ndamarathimĩra hinya wa mwĩrĩ, ndamarathimĩra thayũ ihiko-inĩ, ndamarathimĩra wendo ihiko-inĩ, ũtugi waku na wega waku ũmerekere, tha ciaku imerekere nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndarathima ciana ciao ci mathukuru, ndarathima ciana ciao ona ciĩ mĩciĩ, ndarathima ciana ciao iria ihikanĩtie na ikahika, ndarathima tũcũcũ twao na tũguka twao, na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndamarigicĩria na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tũkoiga amen, amen, amen. Ngai witũ akũrathime, Ngai witũ agwĩke wega, akũrũĩrĩre na akũhithe. Thiĩ na mbere kwĩrorera Theophilus Television, tũthiĩ na mbere kwĩruta kiugo gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, na gũtarĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma gũtirĩ ũkona Ngai. Hallelujah, amen. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.